moteine oya muoyo wakwa Jesu ndikanore woi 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 Ngai wakwa mwathani wa igũrũ igua ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ oya muoyo wakwa Jesu ndikanore woi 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 Ngai wakwa mwathani wa igũrũ igua ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ oya muoyo wakwa Jesu ndikanore. Oh yes, na riu nirio rigukorwo na ihoya ritu muthenya wa umuthi ate mwathani aigue ihoya ritu maundu-ini mari mothe uyu wari mucie wotugino tana gunyite ugeni uri haria hothe uri rucini rurwega mahinda make mega kanitha muhotheres giathires gicunjires mehiares mategares irathimo fu wake murikia inoro na jetagwo bwana wa inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiru ni honokete Jesu ni mwathani ni andeithitie ni amenyereire ona kahonokia na gunyite ugeni kihoko nawe wi mwega ni urangeirwo ni wonekaneirwo ni utongoretio ona nike ugaterefo ni mwathani ndoka tutwarane hamwe na tumanirie na twikirane hinya toria tuinaga umana agiriria irugendo-ini endana Ngai muri weru-ini kugikagia mundu kamwamurania mukagia na ugi mutikana tahwo ni tondu ari othe mehoka mwathani ari othe mamwetagirira ari amatwanaga rugendo rumwe marikariko mwathani igaga na tumariko makoigarira andu ari kana tumagomanite ni undu wa ritwa ria mwathani Ngai akoragwo ho Ngai haha kanitha-ini wake murikia inoro rucini ruru na ni kwenda gutwariria na gutumiriria ona nike gutwikira hinya na turatongorio ni mandiko mari thiini wa thaburi ya 91 ati uria utoire uhithitwo hitho-ini uria wi iguru muno ari ikaraga kigunya-ini kia mwene hinya kukiuga ati uhoro wa Jehova ati ni wairahiro riakwa gwataga ikaro giakwa kiirigire niwe Ngai wakwa uria ndihokete ari na ari ithe witu twaikara we hitho-ini wa mwathani twari amuri hari mwathani twakuhereria mwathani muno makiria twaikara wega-ini wake tukikaa katika uwepo wa Bwana tukiketi katika uwepo wa Bwana twaikara hau mwathani ari na ari ithe witu kegunye-ini turionaga kana niwe kegunye-ini kigiragia mundu urugari gucinwo ni riuha gikamugitira mogwati ta imagine kegunye-ini kia mwathani muhari wa igiri ukoiga ati gukiuga ati uhoro wa Jehova ati ni wairahiro riakwa gwataga ikaro giakwa kiirige ni kurangirwo ni kumenyererwo ni guthiururukirio ni kuirigirwo ni mwathani na kumenyererwo ni mwathani ati nike niwe Ngai uria ndihokete ari na ari ithe witu ni wega kwihoka mwathani ari othe mehokaga mwathani ni amokagira ari othe mehokaga mwathani ni amacokagiria mahoya mao ari othe mehokaga mwathani maundu maria merigiriire mwathani ni amekagira ari othe mehokaga mwathani maundu maingi na manene ni mekikaga ari othe mehokaga mwathani ni kwagira gokwagira na mahinda-ini maya turatura mbura koira nene na ndumire cio macaka kuri ari othe marahutirio ni muhiuro na ni ati tuthi na mbere na kwihoka mwathani tuthi na mbere na gwitikia mwathani ati ano megutoria ona mbura ni guthi na mbere na kura ya gutuigana ya gutuguna ya gututeithia ati ya gutunina ati ya gutunuha na ni ati Ngai tondu ni mwihokeku na ni ari hinya ni aguturirikana na ni aririkanite andu ake arokuririkana mwathani rucini ruru arokuruhumbuia wethie na mbere na kumwihoka iru riothe wanoina na iha riothe wanahoya ti wira watu guturagia andu ti tuhu kuinamagia mothio maitu tugathaitha Ngai ti tuhu muru na mwari wa ithe witu kwarahukaga tene kumatha uthio wa Jehova ti tuhu kwiraga mwathani na utheri mwega utongorie mwathani nyita makinya amakwa na nigetha na kuri uguthie na kuri urithiaga agakumenyerera rucini ruru ndoka gukwira ikaraga kegunye-ini kia mwathani na maundu ni mari gukagira mega ni kuriagagira muturire ni uriagagira muno makiria
Ngai nĩ arĩgocithagia nawe, Ngai nĩ egũkũrũmbũiya, Ngai nĩ arĩkũhotanagĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Reke ngũhoere harĩa hothe ũrĩ, nĩtũgũgũtĩĩa, nĩtũgũkũgoca Mwathani, nĩtũkwambararia, nĩtũgũgũkumia. Nĩ wega nĩ gũtwenda, gũtũririkana, gũtũrurumũra, ona Mwathani Ngai gũtũrindoria na gũtũma tũkorwo twĩho rũcinĩ rũrũ. Mwathani, mawĩko maku nĩ makũgegania, ngoro citũ nĩ gũkũinĩra nĩ tondũ wa ũrĩa ũrĩ mũnene. Amũkĩra ngatho kuma ũrĩku-inĩ wa ngoro citũ. Mwathani mũigua tha na mũtugi, ĩtĩkĩra gũtũrekera mehia na mahĩtia maitũ, no tũthambie na thakame ya Gatũrũme. Nĩ thengio Mwathani, ndathimi nyingĩ muoyo na kĩrathimo kĩa mbura Mwathani, kũrĩa yurĩte kũndũ gũtiganĩte Mwathani Ngai. Na nĩ atĩrĩrĩ Mwathani, tondũ gũtirĩ ũndũ kumaga na thutha, nĩ roirire kũngĩrakua andũ, kũngĩrathũkangia indo, na kĩranĩro gĩaku kĩrĩa warĩkanĩire na Nuhu rĩrĩa mbura nene yarĩkirie kura gũkũ thĩ na ĩkĩrambia thĩ yothe Mwathani Ngai, ũkiuga ndũrĩ hĩndĩ ĩngĩ ũkanina andũ aku na maĩ kũgerera mũkũnga wa mbura. Ririkana kĩranĩro gĩaku Jehova, ririkana ũrĩa weranĩire Mwathani. Mbura nĩ yure ya gũtũigana, ya kĩmera, ĩrĩtie haruho, ĩrĩtie hamaitho, tũkorwo tũkwĩhĩtie Mwathani. Ũhitũrekere, ũi Mwathani, tũthambie na thakame ya Gatũrũme, tũiguĩre tha Mwathani, no tuoere, no tuĩrie mbura ya gĩrathimo, na Mwathani no tũhe kĩmera. Rĩu Mwathani, athuri, atumia, anake na airĩtu na ciana, ona ciana cia ngenge twagomana kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ gũkũmathia na gũgwetha Mwathani, ĩtĩkĩra gũtũmũrĩkĩra, ĩtĩkĩra Mwathani kũnyita makinya maitũ, ĩtĩkĩra gũtũtongoria, ĩtĩkĩra kwarĩria ngoro citũ, ĩtĩkĩra gũcinamũra, ĩtĩkĩra gũtwĩkĩra hinya, ĩtĩkĩra gũtũcenjeria mĩtũrĩre, ĩtĩkĩra Mwathani kũigua mahoya maya maitũ, gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua, gĩa kwĩhumba na gĩikaro mĩciĩ yothe rũgamĩrĩirwo. Arĩa arwaru Mwathani ũmahonie, no thiĩ na mbere na kũheana ũgima mwega wa mwĩrĩ kũrĩ andũ aku othe Ngai. Kũrĩ arĩa mena kĩana maithori oro momĩrĩria, no mahe thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa gũtariĩ, na ndũ mahurũke ũhoro Mwathani. Ng'endo-inĩ citũ tũkiuma na tũkĩhũrũka, tũmenyere na tũgitĩre Mwathani, tũtiĩhota tũtarĩ nawe Mwathani. Ririkana mĩtũrĩre itũ, mawĩra maitũ, biacara citũ Mwathani, mĩhuko itũ Mwathani. Ririkana ona ũtungata ũrĩa wĩkĩrĩte ngoro-inĩ cia andũ aku Mwathani, ũhũgacĩrie na ũkũrie. Ngai mwega, ririkana bũrũri ũyũ witũ na ũtongoria waguo na maũndũ mothe mawĩgiĩ. Kĩambĩrĩria kĩerũ nĩkĩo tũkũhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũthamaki waku ũke wĩkwo Kenya o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Ũkorwo tũthamakĩre, ũkorwo tũtongorie, ũkorwo tũrĩithie, ũkorwo tũmenyerere Mwathani, ũkawĩikaranie na ithuĩ kũrĩa guothe tũgũtinda Mwathani, kũrĩa guothe kĩoya gwĩkũhunjia ũkorwo rũgoco-inĩ rwa andũ aku. Honokia arĩa matahonokete na manokete matũrie kĩhonoko. Ririkana ona arĩa menja wa bũrũri Mwathani, kanitha wa Kĩmũrĩ rĩu ndahoneana, Roho Mũtheru wa Ngai gĩa hamwe na ithuĩ, thakame ya Gatũrũme gĩa igũrũ ritũ, na ni ndungata yaku ũhũthĩre Mwathani kwarĩria na gũkinyĩria andũ yaku ndũmĩrĩri, makũmenye na makwende, ona ũhũthĩre Mwathani Ngai ta ũrĩa ũtarĩ wa hũthĩra hau gabere Mwathani. Ndĩ magũrũ-inĩ maku amatio Masirod Mwathani Ngai, tha ciaku irogĩa hamwe naniĩ, tha ciaku irogĩa hamwe na ithuĩ rĩu Mwathani. Ĩtĩkĩra gũtwarana ithuĩ kuma rĩu nginya rĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria kanitha Mwathani. Tũriuga nĩ tũkuonete, tũriuga nĩ wĩkĩte, tũriuga Mwathani Ngai nĩ wĩkaga. Ũrogocio, ũrokumia, ũrotio, ũrwambarario gatagatĩ-inĩ ka macio mothe ngumo na ũgoci gũcokerere. Ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, nĩkĩo twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Karibu sana. SMS ni 22989, kuria kwa X ni @Inoro Kiaikana @Muturwa Muiru, kuria kwa Facebook ni page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai Muturwa Muiru, blessed and favored. Ona to ũguo ningĩ ona arĩa me diaspora, thengio mũno kwa YouTube ya Inoro FM. Karibu sana, tutwarane hamwe. Uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Kanitha wa Kĩmũrĩ tukahoya Mwathani, twagũtĩa, twagũtũgĩria, twakwambararia, tukagoca Ngai live. Andũ arĩa athingu na holeri
ngoro njega ciyũire tha. Tugathoma Siraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya, no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena. Mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua, no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega. nĩ mũndũ ũngĩgwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩgwĩka naĩ. Ngerekano nayo. na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus, na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita. Mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ, thikĩrĩria ngwĩhoro, tondũ rĩngĩ no ngwĩhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova munene wa ita kuga atĩrĩ, thutha wa kahinda kanini nĩngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na mũturi wa mũirũ. Mũikari wa Embu na matũra marĩa marigicĩirie, wĩ mũnyiti ũgeni mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Ũngĩenda kwanĩrĩria kĩmenyithia o gĩothe, ũka wabici itũ Embu Town, Mama Kagao Hardware Shop. Tũhũrĩre thimũ 0721 648 385 kana 088 317 32. Warie na Samuel Jeru, mũikari wa Embu. Karibu mũciĩ ũyũ wa Ũtugi na Ũtana. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ, na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ Ũtana witũ, naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Inoro. Mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Inoro. Mũikari wa Gĩthũngũri na matũra marĩa marigicĩirie, ceceni ya Inoro FM rĩu nĩ gũkinyĩria ũtungata wayo oro kũu kwanyu. Tũcerere Gĩthũngũri Town, Jerusalem House, hakuhĩ na gate ya Gĩthũngũri Township Primary School. No ũtũhũrĩre thimũ 0725 603 262 warie na John Dangwa. Oho twĩna wabici ĩngĩ kwa Michael Town, Vumilia House. No ũtũhũrĩre thimũ 0722 297 587 warie na Pauline Bogwa. Inoro. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ngata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Marũngo matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Irũngo rĩa mbere, wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ, ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe, kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Ni nagũtangĩre ũguo igĩrĩ gũkwĩra karibu sana. Twambĩrĩrie kanitha ũyũ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ngetwo bwana wa Inoro nĩ honokete. Jesu nĩ mwathani. Tũtwarane wega kwa SMS nĩ 22989, kũrĩa kwa X nĩ ati Inoro kĩa Ikanati mũturi wa mũirũ, wathi kũrĩa kwa Facebook nĩ page ya Inoro FM na page ya ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, blessed and favored. Ona arĩa mwĩ diaspora, ona silent listeners, karibuni sana. Atũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya ona twĩhoke mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Ona kwa YouTube ya Inoro karibu sana, na nĩgetha tũmanĩrĩrie nake ũraikaraga hitho-inĩ wa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, ũrĩa mwathani arĩ we gĩikaro gĩake kĩirige, arĩ mũmenyagĩrĩra akamũgitagĩrĩra. Ona kũrathimwo nĩ ũrĩa wothe wĩhokaga mwathani, nĩ tondũ maũndũ make nĩ magagĩrĩra na mũtũrĩre nĩ wagagĩra, na nĩ kwagagĩra nĩ tondũ arĩa othe mehokaga mwathani na arĩa othe metagĩrĩra mwathani. Ngai witũ nĩ okaga, Ngai witũ nĩ arũmbũyagia andũ ake, Ngai witũ nĩ akinyagĩria andũ ake, Ngai witũ nĩ amoinagĩra mĩguĩ. Wetagwo Jane Muthoni ate mũnyunĩri mĩguĩ nĩ ndagũtua, mũnyunĩri mĩguĩ nĩ ndagwĩta. Mwathani ayothe marĩ mĩtambo-inĩ gũkũ kwĩna mĩguĩ gũthĩrĩrĩka na ĩtwarĩrio na kũrĩa ĩrĩ, ũmoinĩre mĩguĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Oh yes.
kamehorora Kayoria unyunagira migwini gwada gutua Nimeona githiririkite ijerekeire Kayoka nitoka miunaga no kamehorora Kayoka nitoka miunaga no kamehorora Nimeorutite ngoro yakwa kwigitaga migui Nigetha ndigatihangia yoro nĩ hinya Ndagũthaitha ndũkanehere mbere yakwa Ngai Ndũkanathiĩ kũrĩ Ngai wakwa nyonwo nĩ thũ Ndũkanathiĩ kũrĩ Ngai wakwa nyonwo nĩ thũ Ngai we Ũrĩa ũnyunagĩra mĩtĩ nĩguo ndagũtua Nĩmĩona gĩthiĩrĩrĩkĩte ĩnjerekeire Kayoka nyitoka miunaga no kamehorora Shesheni hakuwe nawe. Ate munyuneri migwe niguo ndagutua mwathani munyuneri migwe ayothe kungikorwo mwathani he mundu he mugura mwerekera wa kumwagagia kumuthinia wamenya maro mitandi ukona mirimo Ngai ndakuhoya utorio turaga muoyo
mashirika yakwa kanitha wake Mũrĩkia Inoro umaririkane umonekanire umarũmbũiye umanyamarũre umahatũre umareithagie nogomane na mabataro mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu na nĩkĩo twagwĩta Mwathani mũtunĩri mĩguĩ nĩguo twagwĩta na nĩgetha Mwathani mĩguo nayo kaithĩrĩrĩkĩte na kũrĩa tũrĩ Mwathani ũgatunĩra Mwathani ũgatũrũgamĩria Mwathani ũgatũhotanĩra Mwathani ũgatũkinyagĩria wega waku gũkagĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo kana tiguo mũhunjia Mwangi Macembe ũrĩ kũrĩa mwena wa Gĩthabai Francis Gachira nĩ ndakuona asante sana ona Nancy Nyambura asante sana Joyfrey Kamatu wa kũrĩa Gĩtekera onake nĩ eta mũmunĩri mĩguĩ nĩgetha munĩre mĩguĩ Njoroge Kaimenyi makanika Samuel Mushiri ona Shiromiri Kanjugu na asante sana tũgĩthiĩ na mbere rũcinĩ rwega na gũthaitha na kũgoca watheru na kũmwĩra nĩ wega kuona ũmũthĩ gũkorwo twĩho na gũtũtigithũkania na makiri maingĩ arĩa marĩ ũkiri-inĩ ũyũ Ngai nĩwe tũgũtũrĩra ũyũ Ngai nĩwe mwĩhoko witũ atĩ ũcio nĩwe ngũtũrĩra tondũ nĩ mũtugi atĩ na mana titherũ na ningĩ nĩwe Alpha na Omega kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro kĩa mĩtũrĩre itũ twamwenda twamwĩhoka na twamwĩrekereria Ngai ũyũ no egũka na tũrũmbũiye maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na mũkũ-inĩ wa Baba wa kũrĩa gĩbathithikaga athekio mũno makĩria tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩkĩrwo na kũgoca watheru thaburia ĩno ya naite wanu nĩ thiĩte na mbere na kuga atĩrĩ mũhari wa ithatũ tondũ we nĩwe wa gũteithũra tondũ we nĩwe wa gũteithũra gĩkerenge-inĩ kĩa mũtegi ogwata mũrimũ-inĩ ũrĩa wa mũmitũko na anoka mĩingĩ covid nĩrĩki na Mwathani no wa gũtũtebũra arĩkũrutagĩra kana arĩkũgitagĩra na njĩra ciake cia mĩhĩko rungu rwa mathagu make nĩho arĩgitagia mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ rungu rwa mathagu ma Mwathani nĩ ekũndongoria Mwathani na niĩ nĩngũkena mũno nĩ tondũ rungu rwa mathagu make nĩho ndĩgitagia ũhoro wa ũma wake nĩ ngo na nĩguo gĩthuma nĩ kũmenya ma na wamenya ma kiugo gĩaku Ngai gĩtũraga na hinya nĩkĩo gĩtongoragia harĩa metĩkĩtie na gwaikara ũguo mũhari wa ithano ndũrĩtigagĩra itebebia rĩrĩa rĩngĩ ũkotukũ kana mũguĩ wa gũthĩrĩrĩka mũthenya ona kana mũrimũ ũrĩa ũcerangaga na nduma kana mũthiro wa kũgũmania o mĩaraho tũtirĩ makaga na tũtirĩtigagĩra nĩ tondũ ndingĩtigĩra na ndingĩmaka tondũ Jesu arĩ hamwe na niĩ ndĩna Mwathani no ngarathimwo tondũ Jesu arĩ hamwe na niĩ atĩ rwera-inĩ rwaku no kũringa thĩ andũ no kũringa thĩ ngiri ng'ima mwena waku ũrĩa magwe 10,000 no we ndũngĩkuhĩrĩrio nĩguo haleluya atĩ we no kwĩrorera ũrĩroragĩra maũndũ ma Jehova ũkahũthĩra maitho maku ũkona wone ũrĩa arĩaganu makĩgwata kũrĩ hũru hao mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ Mwathani arogathwo arokũrũmbũiya arokũhotanĩra arogwĩkĩra maingĩ na manene na atũrĩ arĩ Mwathani na mũrĩithi mwega atũrĩ akũmenyereire na akũgitagĩra ona mahinda-inĩ maya atũmenyerere na atuonekanĩra ona mũiyũro wa maĩ woka ona itebebia rĩrĩ kũrĩhoka nĩ arĩtũgitagĩra ona ningĩ gwata gĩkerenge-inĩ kĩa mũguĩmi kana tiguo Edith Wairimũ na Helen Muthoni yes na tu live kũrĩa kwa YouTube ya Inoro FM ona live Facebook-inĩ ya Inoro FM page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai mũturu wa mũiro President Favored ona kwa X at Inoro K kana ati mũturu wa mũiro SMS 2989 Akidei dora, akegua, ira
niendane kora ndegeterekeine hatire mundu no mokia hono kirie ruo rwa ngoro na maithori muthenya mumera wakwa womete manigukaya we muruthi wa Juda ukirarama mashegera magoma magitwekaga riu kinyithetie magoro makwa igoro ria ihiga riu ria koinene ria Jesu komanikirie mugwe na ndamisire nona wakinyira ngoro ndakinyeire muoyo Jesu aunagire giterege kia mugwe akiteithora akegua iroda gomatigete niahone newega nekonia gombanikie mugwe na ndamisire no Jesu newega ona wewe korete hatikaine nene gotire dikwatake gokinyira maithori matwikite ni moirio ciaku kinya ndumeranaga uyu ni arumirwo ndokana waira Jesu ni ahotaga weka ore mundu wathiare mumunegere mwisho waku kwire niho kiambereria giake ore wothe wa mwihoka ndagaconoka komanikirie mugwe na ndamisire nona wakinyira ngoro ndakinyeire muoyo wakwa Jesu egiterege kia mugwe akideithora akegua iroda gomatigete niahonetie hindi ria thu ciatũbangĩire tũkore hatĩka-inĩ tigagaya rĩmwe na witũ tũkĩana hote mĩrimũ yanatũgomera nginya tũgakwithio nĩ andũ tigagaya rĩmwe na witũ tũkĩana hote ririkana gwitũ kwarĩ kĩonereria kĩa mathĩna tigagaya rĩmwe na witũ tũkĩana hote haleluya haleluya tũtũirio nĩ thana wendo tigagaya rĩmwe na witũ tũkĩana hote komanikirie mugwe na ndamisire nona wakinyira ngoro ndakinyeire muoyo wakwa Jesu aunagire gĩterege kia mugwe akideithora akegua iroda gomatigete niahone komanikirie mugwe na ndamisire nona wakinyira ngoro ndakinyeire muoyo wakwa Jesu aunagire gĩterege kia mugwe akideithora akegua iroda gomatigete niahone Oh yes, ni mairoda gomatigete niahonetie thekio rwimbo rwa gĩterege kia mugwemi Jessica Wairimu buda wa mahai ona suwaja asante sana ona ndrona kuria live ya Inoro FM Facebook na nsenya burani ndrona wajeni wa Githiga John Wamba Eldoret ona toguo ningi wa Kamanu wa Kirere Kezia Gitau James Marufu ane guthina mbere na kwambararia watheru na kwihoka mwathani na gweterera watheru ni tondu ni arithona barire mahugu thekio muno makiria ona wa Beni wa Matara thekio muno kanjira twi hamwe muno ona erio dijogo na hutia asante sana tukiambararia watheru tukira watheru ni wega tukira watheru ni agireire tukira watheru ni wa kwihokwo tukira watheru ni aritha ni ari hinya ni mwega ni mwihokeku na ni mutugi na ni aguturirikana na ni aguturuirira maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ni tondu kumwihoka na kwihoka mwathani na kwenda mwathani na gweterera mwathani na kumwitikia maundu-ini mari mothe ni okaga na akahotanira andu ake arogucerera kwerwo atia kwanyu maundu mahana atia nginya Samuel Mushire igawora song asante sana Shix Kapienga ona Arano mpenda mamake ona Muiruri Rio de Gashehe we Dubai na Ngai amumenyerera mwe kuria Middle East na mavururi-ini maria make anavuna kuria kungi Ngai witu aroririkana andu ake na monekanira na tuonekanira na turubuye maundu-ini mari mothe turio haria thaburia 91
rĩu twĩ mũhari wa kenda tondũ we nĩ ugĩte Jehova nĩ we irahĩro rĩakwa we nĩ wotuĩte ũrĩa wĩ igũrũ mũno gĩtũũro gĩaku nĩ tondũ wa kuuga ũguo rĩ nĩ tondũ wa kwĩhoka Mwathani rĩ nĩ tondũ wa gũkenera Mwathani rĩ nĩ tondũ wa gũtua ũrĩa igũrũ mũno gĩtũũro gĩaku rĩ mweri wa 11 wĩna macokio waikara ũguo atĩ gũtirĩ ũru ona ũrĩkũ ũgĩkũnyita gũtirĩ itũhũhũ rĩngĩ gũthengerera hema yaku haleluya atĩ ona gwaikara atĩa kana gwaikara atĩa atĩ nĩ gũkorwo nĩ agathara ikake nĩ ũndũ wake nĩ ũndũ waku makũmenyagĩrĩra ikĩro-inĩ ciaku ciothe haya atĩ marĩ gũkuaga ndaya na hĩ ciao ndũkae gũkahĩngwo kũgũrũ nĩ ihiga haleluya ũgakinyĩrĩria mĩrũthi ona nduĩra ngati iria nyana kĩo gwata ndamathia rĩ ũitereme na magũrũ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ta imagine gũtua Mwathani gĩikaro gĩaku gũtua Mwathani irahĩro rĩaku gũtua Jehova mwĩhoko waku gũtua Jehova kĩrĩgĩrĩro gĩaku maũndũ maingĩ na manene nĩ marĩhanĩkaga kũrũĩrĩrwo kũmenyererwo kũgitĩrwo kwehererio ũru gũthemio ũru na gũtungatwo nĩ Mwathani ona gagũtũmĩra araika magũtungate na makuohotanĩre ona toguo ningĩ gagũkĩrĩ ũndũ ũngĩ tiga kũina rũrũ agĩkũina rwa hece ndũngũ rwa kĩgunyĩ-inĩ haleluya akorino othe halaria warea na akorino arĩa angĩ watu binotana.
nayo. Kimurikia Inoro FM ni Mohodiles, Hishuchiles, Mategales na Giadiles. Atendei karaga kegunye-ine kiore hinya na ndamukaira ndangiaga kunjokeria ati oyani ukuheo niguo hire ngoro yako akena no canjamuke ni mana ti theru ni tondu kwi Ngai matu-ini wikaga maundu manene rekei tuhoke Ngai uyu ona gutari uria gutari Ngai no mwega na no mwihoke kuna mbura no irathi na mbere na guthandana kundu gutiganite tukimihuthire wega na twimenyerere wakora kundu kwina mai maingi tiga kugeria ona ko wi ngari ni gutwarithia kana nawe na reke ngwire ndiandi kuikagio kamuti ni wega wambe ogerie uriku na mai matikire itheru na tukiririkane na tukihoere aria marahutirio ni mutino wa mai andu endo marakua angi matire maroneka ona indo ciao irathukangio na gukarituha muno na nikuheu muno andu makihumbe wega na thiru ni gunyu wega tukihuthire mbura no wega na mundu kwota gutahirira mai maya ma mbura riu ni ihinda riega muno na nigetha riria gukara ukoiga mbura hindi ria hoirire ngari undu ndekire ndiamihuthirie uguo ni ndagocithirie mwathani kana tiguo Ruseveva Ndinyaga na Nancy Muge na mundu gwitwo Bethi Nduguti ithe tiguo kuri na gutangire gwikira ukora mora wa shosho ndakuona we kuri agathwariga murajira tu hamwe na game kuri live page ine ya Facebook ya Inoro FM kibisho igate iguru murera coffee na AIPC kibisho ikomotha itu hamwe ne Samuel mwana wa shosho ni ndakuona thekio muno no rathimo ni mwathani tugithina mbere na kanitha uyu wa Kemuri kia Inoro ona Samuel Mushira kajira Amref University is well represented ona John Geshoke wa Masto Nyiri ajira Nyiri ni marahuka thayo Ngai arogathwo maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ona kuria YouTube ya Inoro FM shirika ni marahukite na marajira me mitambo-ini na Ngai aromurathima akina Francis Gashira akina Kevin Skawariga ona Niki wa Goi John eni umuthi Mothering Sunday umuthi muthe wake mabũrũri wa atumia no Mother's Day ria yo ikoragwo ya May asanti sana na Kevin Wariga ukajira kuria gaf uko mitamboni Moses wa hinya waraneti uko igathaburia na itawanu igwakite muno recho jega family yothe ajega wa Gothome mwena wa Gatundu South marathimo muno makeria asanti sana tugithina mbere na kwambararia na kugosha watheru na kumwira ni wega na gutongorio ni thaburia 91 tumirire ta kothi ituteithie ne tugune ne tucenjerie muture ne tugarurire maundu ni tondu twehoka mwathani twetikia mwathani twerekereria mwathani Ngai no ariokaga Fausia jira andu a gaf ne muhoere Ngai aromuririkana ari othe mwi gaf amukire amumenyerere amugitire ona gutire itharaita kana ithiririka kana itafevia kana nduthuki kana misaero kana hihi itharaita ringi riothe ringihuthirwo rimukinyire kana rimutafevie kana rimunine ugitiri wa Jehova roge iguru rianyu riu na hingo ciothe tene na tene
uga amen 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 Ngai agatho maundu-ini mari mothe thaburi ino ya naita wanu tugithie na mbere mweri wa 14 na wa 15 na wa 16 turikiririe yuga kuona ni anyitetie wendo hari nie tondu ucio ni ndimuhaturaga hate-ini ndimuigaga handu haraya na iguru ni undu ni amenyete ritwa riake uria wothe urihithaga witho-ini wori uri hinya ati Ngai ni ari muigaga handu haraya na iguru ati ari ngayagira nani ngamwamukira ta imagine ari ngayagira ngamwamukiria ne ndirikanaga nake hingo ya menyamaro Ngai ucio ni waratwira Ngai ututuragira ati ari ikaraga na ithuĩ ndi ya menyamaro ari tutharaga hario na gututeithia tuteithia uroteithio ni mwathani rucini ruru uroheo gwitikirika muru na mwari thiini wa ritwa ria Jesu mwari 13 kumuturia matuko maingĩ nginya kaigania ndimuonagio honokio hakwa muru na mwari wa ithe witu urotura muno ni tondu wa guthikiriria Inoro ni tondu wa kwihoka mwathani ni tondu wa gwitikia mwathani urotura muno no ririkane muturi muno ndagaga mwathani arokuririkana in Jesus name kana tiguo Wanjiru wa Ngugi na Ruja wa Nyama na Sami wa Naivasha ona rwi haha rwa St. Catholic Muthure hitha kigunye-ini giaku na wale wa Mukurino ni ndakuona na Mugo wa Bidani ni ndakuona na hena family haya muthuri wetagwo Douglas Njuguna wa kuria Mutuya ithe wa Thuku Mwaura wa Ng'ombe Njoki poreni sana ona Kamau poreni sana na gagithikwo Friday mweri 13 mukigia na thao na muumiririo ni mwathani handu-ini hakwa poreni sana na ndona Njoki wagora kejera family yo pore ona ni ndronete Joyfrey Gacoga wa muthuri gutwo Francis gia kejera Kamau na family yao riu matigitwo ni baba wa Muze Douglas Njuguna Ngai amahe thayo na momiririe no kage kumurora maundu-ini mari mothe ona ria giothe muracakaya Ngai aromuririkana wagakio family mbarikiwe sana na Mungu awatende mema na makuu ni na manene Gladys Wanjiku Ngai arokuririkana na kuhonie in Jesus name amen suwaja amen Makinya
Ng'ando wa Muthure Kanyarire Muguga eka ithano Wakige kuria Banana Rwaka kuria Kathibati kuria Kawaida na matura maria mothe marigiceirie. Asante sana murathimwo na niguthura Inoro FM muciari wotugi no tana na mwathani athi na mbere ithuothe gutuhitha kigunya-ini Kiore hinya ona Shiromirika Esther. Asante sana na mwathani agitire andu akiona Simon munene nende na muona akijire mitambo-ini ni murathime muno makiria ona ndirago wafam ko asagana ni ndakuona thekio muno na nitugithiite wega ona JM ge. Asante sana tuthi na mbere na kwihoka mwathani ona wa Dennis wa Fresh kuria Rajera Dennis ni wa Best Option Animal Feeds kuria Mutuya Stores Rajera gekira family ya Douglas Jogo na Mora Mutuya Village. Pore sana wa Dennis anogeithanie kuria Mutuya na matura maria mothe makirigiceirie na family ya Francis Jega wa Kamau na ni ahurukite ndiari dikoni wako agitungata de elder na ni ati agathi kwa muthenya wa gatatu ngorikana umuthi kwina memorial service kuria PC unit kuma thaa 9:30 na kure Mrs Virginia Jega na ciana. Poreni sana mahinda maya maritu makiha ona maithori ona ari angi murituirwo ni muturire Ngai aromuririkana wa marwaidi-ini Kagara rithekio muno makiria no geithania PCK Mathaja mena harambia gwa kanithano wa marwaidi-ini Kagara riadirikania Catholic ya Ikino mena harambia kuria gwa Father Michael ya guthina mbere na gwaka kanitha. Tareke turingithie ru nigetha ndacoka gweka nyogoshe mwathani rwa Merikei ni my neighbor kuria nyumite Ikino gicagi na rathimwo muno makiria wawiri ndukahituke ona ndukahitukwo ni mwathani ona ni mwathani ndagatuhituke asikupite asinipite asitupite mazi. Oh yes nigetha ndacoka gweka nyogosho wa theru thengio we othe oraturora mitandao-ini na gututhikiririe mukomwe ciao kadonero kaga kumahonokia ngwitho ciao nogikora kwina gikondo gikirereria na kuhunduka mahitũkwo nĩ irathimo nĩndahera wĩhia na waganu wakwa maũndũ marĩa makĩgirĩrĩria ũndathime ndambia there ũndathime kĩyũkĩra thimana ũmũthĩ ndũkahĩtũke kĩyũkĩra thimana ũmũthĩ ndũkahĩtũke nĩ mwana waku nĩngũbataire nĩ mwana waku nĩngũbataire. Ni mwana wa
Siga koraya na idwe Awadathi wa papa nekoke Shama Yokera dimana omode doka yetoke Yokera dimana omode doka yetoke Ni mwana waku nikofata ile Ni mwana waku nikofata ile Shama Yokera dimana omode doka yetoke Yokera dimana omode doka yetoke Ni mwana waku nikofata ile Ni mwana waku nikofata ile Mwathani ukirathima no muthe ndukahituke ndi mwana waku ni ngubataire tagwo Mary ndakae gutuhituka mwathani na thina mbere na guturathima na gutuonekanira maundu-ini mari mothe kwerwo atia aria hothe uri ni ida ringi ni kanya kangi kuhe ugoco wa theru wira wa theru ni agiriire maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ni tondu ni wa kwihokwo ona ngeithirio mutungatiri murata wakwa gwitwa Musyoka ni wa AP Chapel kuria Kiambu no muthe makiri na harambe kuria Kiambu AP Community Chapel no the best my brother na Ngai amuonekanire maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe na ni ati riu ni kanya ugoco wa theru na kibungo kugerera 0722200720 na 0735989989 ni ritwa na wi mwena uriku ugacoka ukaruringithia na maundu magire agocwo mwathani ni ni kwambararia na kwira mwathani nditigaku we baba ni wega tondu ni unjui mbere uri angui hello Aroedukata Ngai Mũturi wa Mũirũ ndi mwega ndirĩ na ũru Wathani agocwo akumia muno Jesu wakinya turi moro karibu sana Beni Githuro ringithie Ngai wakwa njĩtĩka rĩrĩa kũgũkaĩra ndagũthaitha ikũra ũthatie nĩ kwerũha ndatũra kũgocaga ndũkatige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgayo mũnene wa gũkũ thĩ ndegaire mwathania gĩtĩka igai rĩakwa ndatũra kũgocaga ndũkatige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ Ngeithia mũheo iria mirima mitatu ndungata Ngai Mũturi wa Mũirũ na Pastor Francis ndĩrakũaha sana. Thank you asanti. Asanti, thank you. Ini Ngai atwĩtĩke tũkĩmũkaĩra. James Mbogua nĩ ndakuona nawe raiga mwathani akĩrathima na ndagae ũkũhĩtũka nĩ ida rĩa kũgoca wa theru. Hello Inoro. Ndungata. Nĩ kwega ndirĩ na ũru. Ũcio nĩ wa Kigogo-inĩ tetũ Nyĩrĩ mwathani agocwo. Akumia mũno Jesu. Reke ndĩrũringithie rũringithie wĩhoke mwathani rũgendo-inĩ ũmũmenye wega ndarĩ nganja ona wona thĩna tiga guoya wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo mũndũ witũ tiga kuoyanĩria thamaki wa roho na wa mwĩrĩ ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha igana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo. Reverend Mũturi wa Mũirũ nĩguo wanyonera HSC OGW Dr. Pakio nĩ mũrĩithi wa Kang'ara mũthuri tũhete gĩtĩ warĩ harĩa Kĩrĩnyaga rĩ nĩguo ũmũgairie mũno na mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Kĩbicho na Fantastic Jesse Michael Njagu nĩ wa Kigogo-inĩ rathimwo mũno ndungate tũrĩ Inoro. Thank you asanti sana tũgĩthiĩ na mbere na kũgoca wa theru na kũmwambararia na kũmwĩra nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe nĩ tondũ nĩ wa kwĩhokwo. Hello Inoro. Hello. Hello. Kwana ndungata yake. Ndĩ mwega ndirĩ na ũru. Nĩtwa Dama Makaratu. Karibu Dama wa Karatu rũringithie. Amen. Nikonera ndakwanĩrĩire Ngai akiuga nĩ ndĩranegena mũno nakĩoĩ nĩ ũteithio wakwa wokĩte na ndingĩkũrekereirio ũguo ũrĩkũnjĩkĩra we Ngai ndareke ũrĩkũnjagĩta na irathimo na tikĩo kana kwĩrutanĩria ĩgaũnjigĩrĩrio kanduothe iria andũ othe agĩtega
karara karatu. Thank you, asante sana Dama. No turathi na mbere na kugosha Watheru na leo ni ate maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe Ngai ni mwega. Ona Bishop Wachira Rukemire ndamuona njira kiugo kiu ni kia gorogoro-ini citu viva iguru ria kuonani ngihariria guthie mucatha. Thank you. Hello Inoro. Oturwa moiro. Ne kwega ndire na uru. Ndi na uru Ndio wanga sheri kuma oromagawa kinangofu. Karibu itha wagaceri rurikithie. Ndio uriki. Aduri atuvia anake. Aire tuona ciana iria nyinyi. Ale othe tũrathiĩ rũgendo. Nĩtwĩtuĩka Joshua na ndoke. Joshua kĩrũgama kĩhĩta. Niĩ na nyũmba yakwa yothe. Tũrĩtungatagĩra Ngai. Ona inyuothe mwarega Ngai. Thank you, asante sana. Tugithi na mbere na kwambararia Watheru na kugosha Watheru na kumwira nima na titheru ni agiriire ni kaga nane kana ni egutwikira ni tondu ari othe mehokaga Mwathani Ngai no kaga. Hello Inoro. Good morning. Good morning to you. Na urue. Ya wakinya haru bisio na afra of us ne Jaliman. Karibu sana rurigithie. Rurigithie. Yo no keire ko ira itana dia gukuru ithia no agubatithirie iria tekerire kwirira na kaya ta kwirire ate watho ni ureme ata nore watho na irera ukana kuri Ngai theru urauga haleluya kaigwa inya gukwira amen jamenyo ria wikaga kaigwa inya gukwamukiria Otokotageyo ona koro no kuhorore Jehova ni mutheru ithuĩ no nginya tũtuĩke atheru mũturwa mũiro. Neguo Jathiman. Atumiro kĩng'ori wa magumu ndakĩarahũke. Asante. Arecho njenga. Thengio tugithi wega na mbere na kugosha na kwira Watheru ni manati theru ni agiriire ni mutugi ni ari hinya na tumwihoke na tumwende muno makiria. Hello Inoro. Ne kwagandire na uru. Kanyaro wa Tiboroa. Karibu Kanyaro urigithie. Angaza msimamo ewe mtu wa Mungu, ili tujue wewe umesimama wapi, ni kwa Mungu ama unamtumikia nani? Angaza msimamo ueleweke vyema, wahubiri mchana usiku wa Teresa, mchana magopana utatoka kwako wewe, ushuhuda umekwenda sasa uko mwilini. Tangaza msimamo ueleweke vyema. Ile brother mturu wa Mungu. Neguo Kanyoro. Ujara urire bora dinikora zinga ngale hara mwana wachagaia. Neguo. Na asira le hara karioko mugumo ile. Tangaza brother mturu wa Mungu ndio hamwe muno. Thank you, asante sana Kanyoro. Tangaza msimamo ueleweke vyema, mchana wahubiri usiku wa Teresa. Waibona waigia kwa mwiri. Ndio yadekira gutongorio ni mwiri tondu amathiana mwiri matithiaga haraihu aria matongoragio ni mwiri na rio ritwa ria Mwathani rigoco. Riu hatiri undu ungi turaingira irungo ria keri na tondu twi mweri wetatu na twi March na hindi ya kanitha wa kurikiria kiumia giki nitwaritie maundu maingi muno matacokia maria tubatie gutacokia mweri wetatu. Riu mothe mweri wetatu March ri Ngai arenda tumenye atia, Ngai arenda twirute atia ona tukirora maundu maria mekuo arenda atia ikara uria muri haha nie neguka na kumenyithie na bereo nitukorwo tukinyitanira na muru wa ithe witu James Ng'ang'a of Joroge is back and back and back and back. Yes. And congratulations. Asante sana Reverend. Neguo. Baba Wayne naigira riu. Baba Wayne, hai, Baba Wayne. Naigira. Baba Wayne Rune. Oh yes. Baba Woza. Gorota Baba Woza, Wayne Waza. Oh yes. How are you Baba? Unasikiaje? Riu niguigua ta ngwenda kwariria bururi riu. Unasikiaje? Na the state of nation address. Yes. Nigetha riu uigwe. Ndikuo ni njokete. Niguo. Nagacokeria Ngai ngatho. Ameni. Ni hamwe na nyumba yakwa tugakenu muno. Amina. Na tugate ya Ngai. Amina.
nigo turathima na kijana na ithuĩ tũrĩ akenu mũno thani gwĩtwo guka to ũguo being called a grandmother is not that simple. It is not something later. It is not tiodo mũhũthũ niona kĩrĩa. Not something later. How are you feeling being crowed over the whole night? At crowed kile kirae kana crowed ni cried over the night. No ria reka ri arari na moderator tabule no moderator ni hega thank you arathimwo akore thank you muno niguo na kinenehaga na nginya mamu ogima wa mwiri imeni ona Ngai akwa indo cia kumurera. Hallelujah. Amina. Hau arikia na hore hau ni ho muno cia mukire indo cia kumurera niguo na njira ria yagirire cia kumuthomithia na muno makiria kumuonithia njira ya Ngai niguo ucio niguo wa bata muno na wakora ndukana tuike murigo kuri we acha ndikitikira riu no yoya asante sana ndirakena muno niguo ng'ang'a ni thina cia rucini karibu sana mucie naguo ni wotugi no tana Inoro FM. mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM ona muroka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Inoro FM Inoro Oroshine. Thinacara cia rucini ngumenyithie mamwe ma maria turi namo twambĩrĩrie kũrĩa gĩcũa-inĩ kũrĩa etĩkia ndini ya Gĩithĩramu nĩ morĩtie honge cia ũgitĩri ithiĩ na mbere kũgacĩrithia thayũ wao rĩrĩ marĩ mahoya-inĩ ma mweri mũtheru wa Ramadhan. O ningĩ no matarĩirie bata wa gũtambũrũkia ũtana kũrĩ andũ arĩa hinyĩrĩrĩku matũũra-inĩ ĩrĩ ta njĩra ya kuonania wendo. Etĩkia marĩtie marĩ mwena wa Mombatha hĩndĩ irio cia hwaĩ-inĩ cia iftar ndĩrĩa hanĩkĩte barabara-inĩ ya Moi Avenue kũrĩa Mombatha ta ũrĩa mwandĩki witũ Francis Madi aratũmenyithia. Hĩndĩ ya ndĩno ĩrĩa tafanĩtio barabara-inĩ nene ya Moi Avenue gũkũ Mombatha, etĩkia ndini ĩno ya Gĩithĩramu nĩ morĩtie Kenya gũkorwo na ũrũmwe na kũgayana na arĩa matarĩ thĩinĩ wa matũũra mao nĩguo kũhunjia wendo guothe bũrũri-inĩ. Ũyũ nĩ Mohamed Salim, mũikari kaunti-inĩ ya Mombatha. Nia na madhumuni ni kwamba kuonesha tuko na umoja na watu wanapendana, dini zote, kabila zote. Katika iftari hii ukikaa uweze kuambia wewe si Muislamu, wewe kaa chini tule pamoja tuweze kufurahi kama watu wa Mombasa, kama taifa moja, kama ndugu moja katika dunia nzima na ulimwengu mzima, na sisi hapa Kenya naweza kuweka amani. Mathiĩte na mbere na kuga ndĩno nĩ ya kũrehe mũingĩ wa gĩcũa-inĩ hamwe, magĩthiĩ na mbere na kuga no megũthiĩ na mbere. Ũyũ nĩ gavana wa kaunti ya Mombatha niwe Abdul Samad Sharif Nasir. Sio hafla ya leo peke yake. This is just to bring in that spirit of togetherness. The organizers work together with the department na wameweza kuyafanya yale makombe yamefanyika. It's just an issue of bringing people together. And that's the spirit of Ramadan. Muslim, non-Muslim, sote tunafungua mwadhini pamoja. Kaida-inĩ kau no morĩtie arĩa othe makoretwo magĩkuruhania na ciĩko cia wĩkinaĩ macokerere Ngai mũno makĩria hĩndĩ ĩno ya mweri mũtheru wa Ramadhan. Kuonesha watu mifano bora, tuweze kuweka uhuni kando, tuweze kumwogopa Mungu, na wale watu ambao wasiosikia tunawaomba waweze kurudi kwa Mungu. Huu ndio mwezi wa ibada, wasahau kabisa na warudi moja kwa moja, wasiweze kufanya ukora. Mathiĩte na mbere na kũria honge cia ũgitĩri citigĩrĩre nĩ ciathiĩ na mbere na kũgacĩrithia ũgitĩri kũrĩ etĩkia ya mũno makĩria hĩndĩ ĩno ya mweri wa Ramadhan. Na polisi watupe nafasi tuweze kuabudu masaa 24 kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wasisumbue wazee, wasisumbue watu wetu kwa waumini. Siku za mbele zinazokuja watu waenda msikitini usiku kwenda kwa tahajjud. Tunaomba watu waende kwa amani, warudi kwa amani, na Mombasa ibaki na amani. Hatutaki kuona vurugu na tunataka kuona fujo ndani ya mji wetu wa Mombasa. Hĩndĩ ya iftar ĩno mũingĩ nĩ ũgĩte na kanya ga kũrĩa irio cia ũthweri ta tende, mahamri na njui cia ukwaju. Ramadan is about sharing, it's about kindness, it's about showing up for the community, for your neighbors, and ensuring that we are all able to have a meal to break our fast. So with the same concept, Mombasa as a community is able to share different plates with your neighbors and share mahamri, viazi, mbaazi and all that. So we're embracing the same concept to do it at a large scale and have all the community members, from corporate partners to government officials to
community partners to individuals to street families that have no place to break their fast to be able to share this together. Andoine ha Inoro FM kuma goko gicoine kaunti ya Mombasa nie njĩtagwo Francis Madi. Tuthie Nyandarua kuria gikundi kimwe kia mbeũ njithi kuma wa njohi kuria Kibeberi kaunti ya Nyandarua na kianjĩrĩirie tabarĩra ya mwanya ya gũkũria mboga na mĩngũrwa ya mĩtĩ. Mbeũ njithi acio mahũthagĩra mĩhuko ĩrĩa ĩteagwo thutha wa kũhũthĩka kũhandĩra mĩngũrwa ĩyo ĩrĩ ta njĩra ya gũthĩngĩcĩra marĩa matũrigicĩirie. Moigĩte matacũkĩtie mwerekera ũcio thutha wa gũikara matukũ maingĩ matarĩ na mĩeke ya mawĩra. Mwandĩki witũ Simon Ngure nĩagomanĩte nao na akahũndũka na riboti ĩno. Mwena wa Wanjohi Kibeberi kaunti-inĩ ya Nyandarua hakuhĩ na rũĩ rwa Wanjohi nĩho mbeũ njithi acio marokaga o mũthenya na gũtungata mĩũngũrwa ya mĩtĩ mĩthemba ĩtiganĩte o hamwe na mboga. Rĩciria rĩa kũhandĩra mboga mĩhuko-inĩ ĩrĩa mĩhũthĩku rĩkiumana na gũkorwo mĩgũnda nĩ yakunderire na gũkinyĩria rĩu nĩ marerahĩra gũkorwo meyandĩkĩte wĩra. Ithuĩ twĩ mbeũ njithi twecirie skimu ĩno tondũ nĩ handũ hanini no nĩ hota kũhũndĩra andũ aigana ũna mũndũ akona mũtu wake, no rĩu ithuĩ twĩ mbeũ njĩthĩ twecirie atĩrĩ handũ hothe kũiya kana gwĩka kĩ na kĩ ithuĩ tũke tũrĩme na twarĩma kanyamũ gaka manager itũ nĩ ya kĩndũ kĩnini na nĩ kuma ha ndauma ha thaa 8 ngorwo ndĩ makanika na thia wĩra-inĩ wakwa. Arĩa magũraga mĩũngũrwa ĩyo nĩ andũ kĩũmbe na ikundi cia gũthĩngĩcĩra marĩa matũrigicĩirie. Wagi wa njĩra cia kwenderia thirikari mĩũngũrwa na ngarama nene ya kũmĩkũria arĩ ĩmwe ya mĩhĩnga ĩrĩa ĩmagũmĩire. Nĩ tũkoretwo na challenge ĩmwe ta rĩu mĩtĩ itũ nĩ mĩnene na nĩ twagĩte thoko. Tũraigua thirikari nĩ ĩrekereirie mbeca nyingĩ cia kũhandithia mĩtĩ. Kaiguaga nĩ kwarutwo billion 16 na tũtikinyagĩrwo mũtĩ ta ũyũ ũgathukĩra natharĩ nĩ twagĩte market. Mũtĩ ta ũyũ ũkanenehera natharĩ twagĩte maratathi na nĩ tũiguaga thirikari nĩ heanaga maratathi ma not for sale ma gwĩkĩrithia mĩtĩ. Koguo tũkoria ko tuona support ya thirikari nĩgetha tũhote gũkũria wĩra ũyũ no tũkene mũno. Mendekithĩtie thirikari ĩhotithie rũhonge rwa kũramata mĩtitũ bũrũri-inĩ KFS kũgũraga mĩũngũrwa ya mĩtĩ kuma kũrĩ ikundi cia mũingĩ hatarĩ mũtaratara mũritũ nĩguo itanya rĩa kũhanda mĩtĩ bilioni 15 rĩkinyanĩre. Ngĩcokeria ikaria Nyandarua ngatho na ikaria Waya na ikaria Kibeberi nĩ ũrĩa mathiĩte na mbere na mũno na kũhanda mĩtĩ. Koguo mathiĩ na mbere na kũhanda mĩtĩ challenges tũkoretwo twĩnayo mahinda maya ũguo nĩ ũndũ wa nĩ thirikari tondũ mauga nĩ mekũhanda mĩtĩ ndĩhandagwo kũringana ũrĩa batiĩ gũkorwo ĩkĩhandwo na mĩtĩ mĩingĩ ta rĩu mũrona mĩtĩ ĩno ĩhaha ũguo natharĩ ĩthukagĩra haha natharĩ atokaga make ũndũ challenges twĩnayo mahinda maya ũguo nĩ challenges ya thoko na ko thirikari atwethera thoko no tũthiĩ na mbere na kũhandithia mĩtĩ na njĩra nene tondũ ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thinacara ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa ĩmwe rũcinĩ rũrũ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ kwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. wa kimuri tukahoya mwathani twagũtĩa twagũtũgĩria twakwambararia tukagoca Ngai live andũ arĩa athingu na holeri ngoro njega ciyũire tha tugathoma ciraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena. Mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega. Nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ. Ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita mũrata wa akũrĩ harĩa ũrĩ thikĩrĩria ngũĩ ohoro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na mũturi wa mũirũ.
Hapa Shabiki.com, lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by PCLB license number PGA 0001082. Mwikari wa Nakuru na matora maria marigiceirie we munyite ugeni mucio wotuginotana Inoro FM ugienda kwanirithia kimenyithia o giothe ukawa afisi to Nakuru Town Muthaite Complex ground floor room 1 Padit Neru Road tuhurire thimu 051 221 3922 kana 0722 391 256 warie na mwaka mwikari wa Nakuru karefo mucio yo wotuginotana Inoro shesheni hakuhe nawe Inoro shesheni hakuhe nawe tugite ni ithu nawe tagikwa na mukungugu na nikio tukaga hari uri we guguthikiriria ona kuonana nawe Inoro ni rathondeka muraia wa kawaida wakinya ni utana witu naguo nduri githimi mucie wotuginotana ni githomo kia urimi mugambo wa murimi ni githomo kia mabuku uhoro wa dini na witikio iyo na unduire witu giko ona biashara Rono ya wojoria tabarira citu ni cia gugucanjamura ona kuhe mieke kuri andu othe na tutinogete ona hanini ucio ni uhoro wa ma Inoro FM ni mucie wotuginotana Inoro mucie wotuginotana mwikari wa Nyahururu na matora maria marigiceirie we munyite ugeni mucio wotuginotana ugienda kwanirithia kimenyithia o giothe ukawa afisi itu Lex Communication Service iria inya Darwa House direct opposite Baron Hotel Nyahururu Town na kurigania na Clean Shelf Supermarket hura thimu 0720842210 warie na Alex Inoro shesheni hakuhe nawe kanitha wa kimurikia Inoro ngata ya Ngai muturi wa muiru marugo matano ma kanitha wa kimurikia Inoro irongo ria keri wi bara wi nyumba wi mukawa-ini ona kana wi wira-ini o wothe kiumia rucini no kanitha wa kimurikia Inoro ni nagutangirio gwikire gukwira karibu sana to irongo ria keri mwathani agocwo kwerwo atia kuri ore na maundu maikaire atia mbura no irathandana tumihuthire wega na twimenyerere tuikare twi maitho na mwathani nake atuhe mbura ya gutuigana ritwa ria mwathani rigocwo na ngunyitio geni riu na nginya kuria gwitu kwa YouTube ya Inoro FM karibu sana ona to uo Facebook ya Inoro FM na page ya Ndungata ya Ngai Muturu wa Muiro Blessed and Favored ona kuria kwa X Inoro kia kana Muturu wa Muiro SMS ya 22989 tutwarane hamwe kimenyithagia maundu maikaire atia kurathi atia Sunday no rucini uraigua atia urehoka mwathani iguru ria maundu mariku na Ngai arogwikira Paulo makomikario kithekio muno kajira PCA Jerusalem wendo parish mwe mitambo-ini thekio muno makiria na watu madirikana mutungatiri uria munari nake ugwetwo Reverend Janet Mathenge ari kuria PCA Jorrock parish akigeithia muno na richo Jenga ni ndamuona ani arokire guku tene ni gutwana na mundu gwetwo Joseph Jenga thank you muno makiria asante sana tugithina mbere na gwihoka mwathani na gwitikia mwathani na Michael Jogu wake viregwe ni ndamuona mwarimu Giteru Ndaigana Nyuki Joseph Degwa wi kuria Seattle USA na ugeithirian kumuoria na Gilbesio magaithia muno shoshoaru yona kuria Boston asante sana na ria mekuria governor turamuririkana tukamoera Ngai aromuririkana Ngai aromuonekanira na aromuhotanira maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ni tondu ni wakwihokwo ni tondu ni mwega na ni mutugi na aroturirikana Ngai ambaniria na ithui irongo riri akeri utwarane na ithui ayothe me mitambo-ini na othe meguka umeke maundu mega ugomane na mabataro mao kuma aria akuru aria agima aria ethi aria nini ona ciana cia ngenge itikira gutuigua itikira guturumbuya itikira gutuonekanira itikira guthi na mbere na gutwariria ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Murio na ria Roho Mutheru uga amen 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 twi mweri wa March na mweri wa March ukoragwo na MARCH ni ndemo ithano riu March ino ri mweri uyu wetatu mwathani ni enda gutwariria na tukamugatha ni gutukinyia ho na tukamugatha ni maria mothe atwikire na tukamugatha ni kumenya ati gutiri undu mumaga na thutha na tukamwihoka ati ni gukwagira mweri uyu wetatu riu ri emu ri ino ya March ri
iraturirikania na mwathani aturirikania we have to move in faith. No muhaka mweri wetatu tukorwo tugiturwo muthenya na witikio, tuture o muthenya na witikio. Na ni atiriri ugithoma marwa maria Paulo andikeirie Korintho ma keri murango wa 5 muhari wa 7, 2 Corinthians chapter number 5 verse 7, anaturirikania kana maraturirikania atiriri ni gukorwo mithiire-ini itu tuthiaga na uhoro wa gwitikia, ti uhoro wa kuona na maitho. Muru na mwari wa ithe witu no muhaka umagare na witikio, no muhaka mweri wetatu uture na witikio, no muhaka undu wothe ugika uikare na witikio, no muhaka ugie na witikio mweri wetatu. You move with faith, kana you move in faith. Iwo ikinya ria gwitikia Ngai biu makiria. Njorogera hingurire wira na hingura wira, ndurari wira munene na aingira mweri wetatu ndaraguragirwo muno, ona toguo ningi mathiri arari na maingi, no handu ha Njoroge kuhinga wira uyu wake uria arekire aratuire itua ria kuhoya ria gwita mwathani, ona ningi maundu make ona arathi na mbere na kuhingura wira wake ndana uhingo muthenya. Na ni atiriri muthenya uyu matuku mathiangite matari haraya ri kurokire mundu aramugurira indo, we thitoko nene, we reke ngwire Njogeri witikio wake aramuteithia. Ona ine guo ndenda gukwira ndugakue ngoro, itikia biashara yawe nayo na kodirathi wega ndukamihinge, hoya Ngai na witikie. Undu ucio kurituhire, hoya Ngai na witikie. Ni kurwara urwarite, hoya Ngai na witikie ni ukuhona. Ni wira uretha, hoya Ngai na witikie ni ukuona. Ni undu uriku urenda mwathani agwikire, ni mwana urenda, hoya Ngai na witikie ni ukugia nake. Hi no korwo we muritu we mwari wa ithe witu, hoya Ngai na witikie ni ugatanahirwo wega na ni ugutanahirwo wega thiini wa ritwa ria Jesu na muture na mwana waku. Ni mucii waku utevevete, itikia Ngai maundu ni mekwagira, itikia Ngai utigane na thina, ni ari kuona agia maundu mega akwehererie mothema aria moru, ugie na igai ni undu wa Jesu. Itikia Ngai, itikia Ngai, itikia Ngai, no mwihokewe. Move in faith, ohe ikinya ria witikio muru na mwari wa ithe witu. Ona okorwo hihi ndurona mbere uria kuhana, itikia tu, gia na uhoro wa gwitikia, ni tondu witikio rutaga wira riria woya ikinya. Paulo akiandikira Korintho murango wa 5 muhari wa 7 ati ni tondu tutithiaga na maundu maria turona, no tuthiaga na witikio, ni gwitikia Ngai muru na mwari wa ithe witu. Twero we move in faith, wihoke mwathani rugendo-ini, ino mumenye wega tari nganja, ona wona thina tiga guoya, wi guoko-ini gwake ndukahotwo. Thamaka ni Jehova urathamaka, ona yo ira nene ona gwathi uria guthiite akuri no haleluya. Uyu ni Moya Sara wa boy wake munyi. Oh yes. Kitoraria me maondo, ye maratwana na maido, alavi kumatoraga, itondo awetikia Ngai.
ciakwa agukena nĩ arĩa metikania ũhoro wako na matonete arĩa arwaru rĩu nĩ moige nĩ ahonu arĩa beni rĩu nĩ moige nĩ athũku arĩa marũtĩtwo moige rĩrĩa methĩna ta marũgaime tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Maria Mary, Mone Mama, and I go out to Manidaya. And I'm Maria Matone to Mario. And I'm all in the way. In the Aulu. And I'm in the way. In the Adogu. And I'm all to Moya. And I'm not a Maro. I don't need Jehovah. Kubarikiwa nayo. Nĩ mane Jehova ũrathamaka arĩa arwaru nĩ moige nĩ ahonu arĩa athĩnu nĩ moige nĩ atongu arahoka na uge nĩ mwathani ũrathamaka na arathamaka mũtũrĩre-inĩ waku na wakwa na witũ ithuothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu uga ameni nĩ tondũ Ngai nĩ waku wĩhokwo nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ mũigua-tha ũrĩ harĩa hothe ũrĩ nĩ ndona ona Sara Njũgũna ona toguo niki ona Shiromilka Njũgũna Nancy Muge James Bogwa Josephine Kahora na Omigeta asante sana tuthi na mbere na kwambararia wathe na kwĩhoka mwathani ona team president Favored Jose Mũkũri wa Mari Waithĩ Kagarari ngani wa Shagweke Anita Garo Olivia Kevas asante sana tuthi na mbere na kwĩra watheru nĩ manatitherũ nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ mũigua-tha ona nĩ aririkanaga andũ ake rĩu na hingo ciothe tene na tene ona nĩ ndakuona mĩrĩngo iri wa kive ukajua nĩ mwahurũkirie Irene na mwathi na mbere kwĩra Sani yake Rani na famĩlĩ ĩyo amagie na thayũ na Ngai athi na mbere kũmahe hinya na kũmomĩra Sanixon Ibũrũ wa Ndugĩre wa kũrĩa Kĩndaruma asante sana kwĩhoka Ngai ta mũndũ kĩũmbe nĩ kĩndũ gĩa bata mũno ũtige mathangania thengio mũkũrĩma wa mũrũngarũ ũgakĩnjĩra mĩtambo-inĩ na ndũrĩ na kaũru na mũgo Bida ina gĩtaũro Magogo avance meitha wa Chege othe mageithĩke rũnja wa nyama kwanyu kwerwo atĩa gũikaire atĩa maũndũ marathiĩ atĩa nĩ wega kwĩhoka mwathani na gwĩtĩkia Ngai nĩ ekũhotanĩra andũ ake ona evangelist ũgwĩtwo Peter Chege wa kũrĩa ACK Gatũra Parish Fraternity mũrathimwo mũno mũno nĩ mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe ona Reverend Deacon John Macari wa Mũgambi kĩnjĩra mũthĩ IPZ kĩandegete mwĩna cai wa hiki pre-wedding wa youth ya New Wilson Gĩkonyo Mũturi na Joyce Jerry Kĩhara thengio mũno makĩria na ndaririkana Njũgũna wa Mũrũgami etagwo Gacũgũna wa Mũrũgami etagwo John Njũgũna Mũthĩga na mũndũ wake Elizabeth Wangeci Kĩhara mothe mena ũhiki mũnene kũrĩa kanitha wa Kũrinũ warĩ Muru Mũrengeti Holy Ghost Church of East Africa kĩndũ thainya all the best Njũgũna na mũciĩ mwega na kĩhiko kĩega na maũndũ mega na magĩrĩre kwagĩra mũno makĩria Benikania Ruvananiki geithania by the way thogoto kwĩmbura geithania na matũra marĩa mothe makĩrigicĩirie na Ngai agathwo ũndũ wa kerĩ mweri wa March leta M nĩ twamĩrora leta A ĩroiga abide in me and I abide in you nĩ gũikara thĩinĩ wa Kristo mweri ũyũ wa ĩtatũ tũrĩ mũri thĩinĩ wa Kristo tũrĩ mũri thĩinĩ wa mwathani
Tuikareta Johana 15 muhari wa 4 yugaga ikaragai thiini wakwa na nie njikare thiini wanyu. Ni mwathani uratwira mweri weta tuikaragai thiini wakwa na nie njikare thiini wanyu. Moikara thiini wakwa na nie ndaikara thiini wanyu. Ni murigiaga maciaro, ni murigiaga maciaro muru na muhari wa ithe witu. Mweri ono wa guikara thiini wa mwathani. Tutikahane muini umwe wakwa yari na mugambo mwega muno na mugambo muthaka na mugambo wari cama na woimaga wega na ainaga reke kwire ni thauti iria uiguaga na manati theru na ni ati muini wakwa yagikinya handu agitiga kuhoyaga ona ndathomaga kirikaniro na ringi agaga guthie ngwataniro ona gutuika ni ari na tarata ikeno giake ikihwererekera kia muini uyu na ikanathi takamucemania kionania hitanitie rwagithina mondo muvira rorire kumugaruruka agicoka magomano-ini ma njira akiambia guthia ngwataniro akiambia guthomaga maandiko akiambia kuhoyaga muno makiria na ngwataniro yake na mwathani igithii na mbere na gucokereria wega muno makiria ona uini wake akigia na hinya mweru ahoire akiuga nataka power nataka power ongeza power power ya Holy Spirit ati ari waku ati ongeza mawe nataka power onawe era mwathani nataka power ndirada hinya mweru ona akigia na thayu muru na mweru wa ithe witu na agituika muhini kuna muhini jorua muru na mweru wa ithe witu tuikara thiini wa mwathani na akikara thiini witu tutapata power toka mokera hinya. Je, wewe unataka power? Nyokwenda power, hakuna kuongeza mawe. Holy Spirit ama natitheru muru na mweru wa ithe witu tungeikara atia tunyitithanitie na mothe tungeikara atia thiini wa Kristo otiga tuhoyagire muno makiria otiga tuthomagire maandiko otiga tutumwathekeire muno ari na ari ithe witu matunda ma roho mutheru moimanaga na ngwataniro itu na mwathani toratu ina ngwataniro ama hatari itheru itu na navi na tumwa Jesu ibara ne kugwatiria ngoro iyo ireruo na kwirigirira hatari itheru ni muoyo tweteirwo riri awetirwo na twagia na power si tunataka power tuthikohana ruhonge rumu kana tigwa akiwa resres twaikara thiini wa mwathani na kaikara thiini witu tutikoma Inoro shesheni hakuhe nawe Yoro ni bara na buererio nyinge ithikiria kundu kwingi na waganu uyorere na riu no gukuana uria wothe akaima thiini waku ucio ndagitura muoyo ni tondu ndari na kindu ahana ruhonge rumu kaigane we muthabibu ithuĩ na ithuĩ tũrĩ onge tũngĩtũra thĩinĩ waku tũrĩrehaga maciaro ũrĩa wothe akoima thĩinĩ waku ũcio ndangĩtũra muoyo nĩ tondũ ndarĩ na kĩndũ ahana rũhonge rũmũ kubarikiwa nayo.
gũkwĩthĩ nĩrũgarũkoma onaguo honokio noguo ũrĩa wothe ũkoima thĩinĩ waku ũcio ndangĩkũra muoyo nĩ tondũ ndarĩ na kĩndũ ahana rũhonge rũmũ ũrĩa wothe ũkoima thĩinĩ waku ũcio ndangĩkũra muoyo nĩ tondũ ndarĩ na kĩndũ ahana rũhonge rũmũ. Ukamakora maria onamo maciaro mao ugakora muimithĩtie ũrĩa wothe ũkoima thĩinĩ waku ũcio ndangĩtũra muoyo nĩ tondũ ndarĩ na kĩndũ ahana rũhonge rũmũ. Kĩmũrĩ kĩa Inooro FM nĩ mũhothiles, gĩcunjĩles, mategales na gĩathĩles. Ũcio ndangĩtũra muoyo nĩ tondũ ndarĩ na kĩndũ ahana rũhonge rũmũ. Anabii na tũmwothe marathire ihinda rĩrĩ ona muonokia witũ onake akĩaria ũhoro ũyũ nĩ bara na mbugĩrĩrio nyingĩ ithingithia kũndũ kũingĩ na waganu ũiyũre thĩ na nĩguo rĩu kũhana ũrĩa wothe ũkoima thĩinĩ waku ũcio ndangĩtũra muoyo nĩ tondũ ndarĩ na kĩndũ ahana rũhonge rũmũ. Ate twaikara thĩinĩ wa mwathani nake mwathani arĩikaraga thĩinĩ witũ. Nataka power na sio ya kuongezwa mawe. Power ya Mungu. Magiwambo Olivia Kevas, asante sana. Tũgĩthiĩ na mbere na kwĩra mwathani nĩ manatitherũ nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ marĩ mothe. Twaikara thĩinĩ wake nĩ tũrĩciaraga maciaro, nĩ tũrĩciaraga matunda. Na tiguona na Bũcage Ng'ang'a, thengio mũno geithania kũrĩa ka mwanya. Gĩthũngũri no kanjĩra pore family ya Wajeni akaurugio ka mwanya Gĩthũngũri mũthenya wa kerĩ. Ona ndona John Kĩhiti kanjĩra njĩre mzee Jora you are immediate neighbor nĩ gũtigwo nĩ mũirĩtu wake gwĩtwo Mũthoni na nĩ thutha wa ihinda rĩtakĩrĩte mweri kuma atigwo nĩ sani yake. Mũkamuthika wa gatatũ next week. Pore sana kũrĩ family ona arĩa angĩ maragerera moritũ. Ngai witũ amũririkane na amũkinyĩrie wega wake na amwĩke maũndũ mega. Ona mũhunjia Mwangi Macembo wa kũrĩa Gĩthabai-inĩ ndakuona mũtungatĩri Kahora wa KAG mũrũ wa Kiwerũ ageithĩke mũno mũno makĩria. Asante sana. Tũgĩthiĩ na mbere na Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwe. Ona nĩ ndona mũndũ gwĩtwo mũtungatĩri Kĩgathe wa kũrĩa Mwĩhoko kanjĩra ngeithie Bishop Peter Jenga. Asante sana. Na tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka mwathani na gwĩtĩkia mwathani. Tegũtungata mwathani nĩ kũrĩ umithio, gũikara thĩinĩ wa mwathani nĩ kũrĩ umithio. Mũndũ gwĩtwo Pastor George Gacanja Gathai wa St Worship Assembly kũrĩa Joska Town. Andũ akũrĩa Kamuru Ngai agĩ hamwe na inyuĩ na mũgitĩre na kũrĩa kũgĩkwarahĩte maĩ. Na nĩ njũĩ na ndaraca ya thĩ maĩ mũthenya wa ira nĩ maraihũrĩte makautia igũrũ na nĩ wega tũgĩikare twĩkũraine mũno mũno makĩria. Ruthui Kenya waigane imeni. Tũrathiĩ na mbere na mweri ũyũ wetatũ harĩa hothe ũrĩ we ũratwamũkĩra nginya kũrĩa gwitũ online ya Inooro FM, Facebook ya Inooro FM na ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ Blessed and Favored ona silent listeners ona arĩa mwĩ diaspora ona kũgerera YouTube ya Inooro FM. Ngai witũ aromũrathima na aromũkinyĩria wega wake na mũtũrĩrie kĩrĩgĩrĩro na muonekanagĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ndĩrona kina John Boki wa Gataka-inĩ, ĩno nĩ Facebook ya Inooro.
no kira ikipeji ono miforo na Johnny Murani ni damuona ona sa Erico Superman thegio muno Jenjeni areke vishoi ona Lisa Miles ona Max Maish ona Fauru Mwagi Muya na Irini mamake na Geshoke Maina GM na Musa Bao ona mudogo wetu mutonyi wedonyi thegio muno makiria ng'awa matha thegio muno tuthina mbere na gwitikia mwathani kumwihoka maundu-ini mari mothe riu turi hareta al thiini wa March ni mweri wetatu turarora riu retara nayo muruna mwari wa ithe witu leta ino ara iraturirikania uhoro wigie release your worries to God. Rekereria maundu maria maraguthenia mwathani, rekereria maundu maria maragutanga, rekereria maundu maria uratangikira kwe mwathani. Release your worries. Rekereria mashida hayo yanakusumbua iachirie mikononi mwa Mungu. Rekereria mwathani maundu maku mothe ni tondu na manatithero no ori matangikagira no ori marumbuyagia ni ori rumbuyagia horo ucio waku na Petro akiandikira andu othe marua make ma mbere murango wa 5 muhari wa 7 na mumurekagiririe maundu mothe maria mutangikagira tondu no rumboyanagia na maundu manyu. Mweri weta turekereria mwathani maundu maria uratangikira, rekereria mwathani mothe na maku mothe, rekereria mwathani maundu maku mothe, rekereria mwathani arumbuye maundu maku, arumbuye mathina maku. Jesu ni oe mathina maitu, ni ari tutongoragia, gutire na muratata Jesu gutire ona umwe tondu twanakorwo tugitanga, twanakorwo tugithenia, twanakorwo tugithumbura muruna mwari wa ithe witu heno ndura guthumbura wandike handu ambiriria kuhoera, ambiriria kwira mwathani, ambiriria kuririkania mwathani marua ma Petro wandikeirie andu othe mambere murango wa 5 mwari wa 7 utwirite tukurekagiririe mwathani unjirite ngurekereria undu uyu no ungiite murimu uyu no ungiite thina no ungiite mwathani uyu rumbuye ukaunjehererie thina uyu ukaunduhirire ukaunyamarure ukamwathani undeithie ngie na mbia ici ndihe thire ndihe runi ndikie kuriha school fees jake biashara yakwa gacire na maundu maria mange gutungati ona ndungati aria oi mwathani uguo niguo undirikanitie toro turekereria mwathani maundu maria matuthinagia ni tondu na manatithero merigo itu ni huthagio ni mwathani. Mwathani ni atuthagiria merigo itu muruna mwari wa ithe witu. Mathina maku matue mahoya, rekereria Ngai wihoke ni akurumbuyagia na ni ari kurumbuyagia na ngwira na githungu atiriri anxiety decreases when trust increases. Uguo ni kuga atiriri githagathago na mathina ri ni kinyihaga riria twehoka Ngai muno makiria arogwikira urwekirwo brother, urwekirwo sister ni tondu kwe Ngai mwihoke kuna mutugira muiguatha ona nikio vile zibuthi araingira mitambo-ini ya Inoro FM na rwimbo rwitagwo mwihoko witu. Ni tondu Ngai niwe mwihoko witu na niwe tukwihoka muno makiria aturumbuye na tuhotanire thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Murio na ria Roho Mutheru. Amen. Mathameire bũrũri wa kũraya mũthuri wake na ciana magĩkwĩra kuo nao mĩetheneire bũrũri wa kũraya. Nĩwe mwĩhoko witũ ona rĩrĩa gũtũmanĩte mũno ona rĩrĩa ũtarĩ na mwĩhoko Ngai ona hĩndĩ ĩyo tũkwĩhokaga Ngai igatũthira tũkwĩhokaga
ceceni hakuhĩ nawe nĩ kanitha wa kĩmũrĩ kĩa Inoro. Wonere withu nĩ twĩhokete Ngai, ona twagerio mwaki-inĩ no tũtuĩkanagia, ona rĩrĩa tũgũmĩirwo nĩ mĩtandĩko, kũu nĩ Ngai witũ tũtharaga, kũu nĩ Ngai witũ tũrutaga. Nĩwe mwĩhoko witũ ona rĩrĩa gũtumanĩte mũno, ona rĩrĩa gũtarĩ na mwĩhoko Ngai ona hĩndĩ ĩyo, tũkwĩhokaga nganja igatũthira, tũkwĩhokaga ngoro ikahorera. Nĩwe twĩrĩire kũhonia bũrũri witũ, na tũgagwĩtĩkia we ndũrĩ wa maheni, ndũtariĩ ta mũndũ wothe wĩricũkwo we, nĩkĩo mwĩhoko witũ no kũrĩ we, nĩkĩo ũteithio witũ no kũrĩ we. Nĩwe mwĩhoko witũ ona rĩrĩa gũtumanĩte mũno, ona rĩrĩa gũtarĩ na mwĩhoko Ngai ona hĩndĩ ĩyo, tũkwĩhokaga nganja igatũthira, tũkwĩhokaga ngoro ikahorera. Nĩwe mwĩhoko witũ ona rĩrĩa gũtumanĩte mũno, ona rĩrĩa gũtarĩ na mwĩhoko Ngai ona hĩndĩ ĩyo, tũkwĩhokaga nganja igatũthira, tũkwĩhokaga ngoro ikahorera. Nĩ manatithero tũkwĩhoka nganja igathira, tũgakwĩhoka ngoro ikahorera. Mũthĩ ũyũ wa International Women's Day na atumia othe arĩa hothe mũrĩ, God bless you and do you good. Thank you Fires Buthia na rwĩmbo rwĩtagwo wĩtĩkio mwerũ, na nĩ manatithero twĩhoka Mwathani nganja ikahorera, twĩhoka Mwathani nganja igakinya mũthia, na nĩ manatithero tũrekererie Mwathani maũndũ marĩa matũthĩnagia, nĩ tondũ nĩwe ũrũmbũyanagia na mathĩna maitũ marĩ mothe. Fred Kinyozi, thank you mũno makĩria, ranjĩra kwanyu na mũrathimĩtwo na mbura icare ndahunjirie kũrĩa PCA Kiseri, na twĩ na Fred Kinyozi, na Fred Kinyozi ũrathimwo mũno no geithanie gĩthĩria na ashirika othe ya PCA Kiserian, wote wabarikiwe, nginya mũtungatĩri Manuel Goitiko othe, nginya ona mũinjilisti Mbũgua Jehia, ona to ũguo ningĩ na ashirika othe. God bless you and do you good, na mwĩke maũndũ mega. No mũthĩ kanitha-inĩ wa PCA nĩ mũthĩ wa Christian Education Sunday, na ndakĩmwendithĩria mahinda mega na mũtongorio nĩ Mwathani, na Ngai akorwo hamwe na inyuĩ. Gĩthaiga thome wacira wathome mweya, onawe ũrathimwo nĩ Mwathani, na Ngai agwĩke maũndũ mega na motugi na magegania. Rĩu tũtikĩrĩre ta si tũthire nĩ mweri wa Machi ũrĩa Ngai arenda tũikare mwaka ũyũ wa 2026 March. Nĩ atĩ si choose obedience, nĩ gũtua itua, nĩ gũthura. Ũthure, watua gũthura ũndũ, ũthure gwathĩka, ũthure gwathĩka na gũikara wĩ mũndũ wathĩkĩte. Johana 14 mũhari wa 15, maandĩko ma mbuku theru ya Ngai matwĩraga, akorwo nĩ mũnyendarĩ mũrĩmenyagĩrĩra maathani makwa. If you love me you keep my commandments. Akorwo twendete Mwathani nĩ tũrĩathĩkagĩra maathani ma Ngai. Nĩ ũhoro wa gwathĩka. Mweri ũyũ rekei tũtuĩke andũ a gwathĩka, rekei tũtuĩke andũ megwathĩka wega mũno makĩria, na tũtuĩke andũ a gwathĩka. Gwathĩka nĩ kũrũmĩrĩra ũrĩa kũrĩ, ũtekũregenyũka mwena, ũtekũregenyũka ũrĩa ũngĩ, ũgathĩka o gwathĩka o gwathĩka o gwathĩka. Mũndũ wĩho wandĩkĩtwo wĩra kambuni fulani, tũtegũtinda tũkĩgweta, na agĩthinĩkĩrĩrio mũno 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 mũno, agarũre rekondi, ahenanie, ogomie karamu, ogomie kĩrore, nĩgetha akenio ũrĩa warĩ mũnene wake. Na reke ngwĩre mũndũ ũyũ akĩregana gĩtĩo kĩnene mũno makĩria, ona akĩiga wĩra wake hatĩka-inĩ nginya kũbutwo. Na nĩ atĩrĩrĩ, thutha-inĩ rĩ, gũgĩkwo mathabu, gũkĩonwo hĩndĩ ĩrĩa arĩ kuo rĩ, nĩ gwathiaga wega mũno. No hĩndĩ ĩrĩa eririo nĩ tondũ nĩ agire gwĩka ũrĩa mũnene endaga rĩ, maũndũ nĩ mathũkanire biũ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Na nĩ ũndũ ũcio rĩ, rĩtwa rĩake rĩ, wĩra wake na igweta rĩ, ũgĩtuĩka wa gũtĩĩka. Tũreno angĩkorwo twendete Mwathani tũmwathĩkagĩre. Mweri ũyũ nĩ wa gwathĩka, na gwathĩka rĩ, rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ nĩ gwathĩka, it costs kĩndũ gĩtagwo comfort, kana mũndũ kwa gũkorwo aiganire. Gwathĩka nĩ igai, gwathĩka nĩ igai. Ona hĩndĩ ya kwĩna ũritũ rĩ, thura gwathĩka, thura ũigĩrĩrĩku, tuĩka mwathĩki, athĩka biũ. Gwathĩka gũkĩrĩte igongona, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ athĩka, athĩkagai,
ne kayori ore hinya athika brother na sister haria hothe ori ona twikura ni twera guhoro wa gwathikira aciari uhoro wa gwathika ona gwathika na kurumirira mawatho na mitaratara gurumirirwo ni wega gwathika muru na mwari wa ithe witu ni wega gwathika mweri wetatu athika uria werwo wike wathike aikorwo ni undu uria wagirire no uria ubatie athika biu athikai brother and sister athikai ni tondu kwe Ngai munene matuini na ni okaga na ni egwika na ni egutwikira na Ng'ang'a wa Njoroge ni eguka ithaa rikihanda. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkireherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Na mamwe ma marĩa Ng'ang'a wa Njoroge aratuharĩria nĩ atĩ namba ya andũ arĩa marakuire kumana na hathara ya mbura ya mũiyũro gũkũ Nairobi ikinyĩte andũ 28. Arĩmi gũtetia thirikari nĩ kwaga kũmakinyeria bataraitha ya raithi rĩrĩ marĩkĩte mĩgũnda-inĩ kũhanda na ũmũthĩ nĩ mũthĩ wa gũkũngũĩra atumia thĩ yothe handũ ya rũma macio na mangĩ maingĩ. Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũka atũhinyerie ithaa rĩkĩhanda. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatari, ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Torosi you choose obedience tuthure gwathika gatoine rorwa Beni Ndung'u tarora mwathani ona gatagati-inĩ ka mbura ĩrĩa ũroira ũturĩrie gũtũigana ũturĩrie mbura ĩtegũtũnina ũtũirĩrie mbura tũkũhũthĩra na tũteithie na twekere kĩmera na mabata makwange iturura amundu no gagioni niona ingi gwitanorimu ni uyuago kanjokeria na ugi kubarikiwa nayo ndokahariwe ni unumbu yagia irondoko hano gakiririria kuhe thayo ngiuma hau honetie guothe guothe tarora utugi waku uria unyingihiire tarora niugegagia ngoro yakwa muthenya niugegagia ngoro yakwa muthenya ingiriganirwo ni wĩra ũrĩa we warutire kalivari-inĩ guonye ndũre muoyo ndagĩrĩirwo nĩ gũkua we ũkĩng'ũra na thakame meya mothe ũgĩkua ithenya rĩakwa tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora niugegagia ngoro yakwa muthenya niugegagia ngoro yakwa muthenya
gitaroro tugiwa kuria unyigiheire ni ugegagia ngoro yakwa o muthenya mwathani ritwa ria mwathani irirogocwo kanitha ni wake muri na nituthiete wega ngetwo bwana wa Inoro na Ngai arogathwo maundu-ini mari mothe na ni ati tumarikwesi cia mahoya kugera SMS ya 22989 kuria kwa X ati Inoro kiaikana ati muturu wa muiro kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai muturu wa muiro President Favor na kwa YouTube haria hothe uri mwathani arogathwo rureta H ni Hope in the Road utwarikia retwa match Hope in the Road ugiena mwihoko ugiena kirigiriro thiini wa mwathani tondu ari othe mehokaga mwathani ni ameruhagiria hinya Isaia 40 muhari wa 31 magathie na magoro matinoge magatengera ona makomboka na mathaguta nderi o muru na mwore wa ithe witu ndugate mwihoko ndugate kirigiriro ndugakue ngoro ndukorwo ni hinya mweri we tatu wihoke mwathani eterera mwathani etikia mwathani urwamukira gucokerio hinya waku urwamukira kiria giothe ubataire Ngai arokurekera Ngai arokwerekera na kurumbuie maundu-ini mari mothe gia no shamba gia na hinya mweri uyu ndakuhoera kuhotanwo ni mwathani ni tondu muru na mwari wa ithe witu aria metagirira mwathani oi Njoroge wa Ndunduri ni mahutagia ngoro ya Ngai yes ini toina ithuothe koro muthiru hinya ni ucio ni wenjetagirira metagirira mwathani ni mahutagia ngoro ya Ngai tarora wone Ngai akifura mumwana mundu mukuru muthiru hinya aria metagirira mwathani ni mahutagia ngoro ya Ngai tarora wone Ngai akifura mumwana mundu mukuru muthiru hinya ucio niwe njetagirira na ti mundu wothe aenanie kana ugiandu agekuingia Ngai wakwa ucio niwe njetagirira ucio niwe njetagirira na ti mundu wothe aenanie kana ugiandu agekuingia Ngai wakwa ucio niwe njetagirira anake makorwo ni hinya ona kunoga ni makanoga no aria othe metagirira Ngai wakwa uhoti ni uri mongagirira anake ni makorwo ni hinya ona kunoga ni makanoga no aria othe metagirira Ngai wakwa uhoti ni uri mongagirira ucio niwe njetagirira Ngai wakwa na ti mundu wothe aenanie kana ugiandu agekuingia Ngai wakwa ucio niwe njetagirira ucio niwe njetagirira na ti mundu wothe aenanie kana ugiandu agekuingia Ngai wakwa ucio niwe njetagirira ndigwa niwe ciroraga atumia ndigwa ni mateithagia wamukirira Ngai niwe ukurua nawe niwe wakiri wa andu aria uthu ciana cia ndigwa niwe ciroraga atumia ndigwa ni mateithagia wamukirira Ngai niwe ukurua nawe niwe wakiri wa andu aria uthu ucio niwe njetagirira na ti mundu wothe aenanie kana ugiandu agekuingia Ngai wakwa ucio niwe njetagirira ucio niwe njetagirira na ti mundu wothe aenanie kana ugiandu agekuingia
ucio niwe njatagirira mundu muthingu ndangiriganira ona ngionwo tatire muyokoe tondu na muti ungitinio ni uthundukaga ringi Ngai ndakariganirwo niwe mundu muthingu ndangiriganira ona ngionwo tatire muyokoe tondu na muti ungitinio ni uthundukaga ringi Ngai ndakariganirwo niwe ucio niwe njatagirira na ti mundu wothe aenanie kana ungiondu agekuingia Ngai wakwa ucio niwe njatagirira ucio niwe njatagirira ndi Njoroge wa Ndunduri mache twerwo tutwarirwo na tugie na uhoro wa witikio ona toguo we abide in Christ neo tuikare thiini wa Kristo undu wa gatatu turekererie mwathani maundu maitu mothe undu wa kana twerwo twathike na wa gatano tugie na mwihoko uguo mweri wetatu rothondekwo na tugie na witikio tunyitithanie na mwathani twerekererie kwi mwathani twathike ona ningi tugie na mwihoko na mwathani no egutukira nake DJ Maki George Musapiri ini the Mikizi ogituma request cia mahoya anasema ni anadu amwe na kona tia kenu riria maundu makwa maragithie wega nawe Ngai ni ukenaga riria ngugacira munyenderi maundu mega ni ndagutua aya witagwo Ngai mono boya DJ Mac George in the mix. Munyenderi maundu mega ukajoya matigaga ni ndara atene ndainoka munyenderi maundu mega ukajukiria witagwo Ngai ihotie mono boya otene wanene witagwo Ngai haleluya munyenderi maundu mega witagwo Ngai munyenderi maundu mega ni Ben Githai K.A. wa Daisy ikare na haha mitambo-ini ni tukuhoya request ciaku cia mahoya ni ndiraciona no thina mbere na kurathimwo ni mwathani gacoini ndamwona njira oda Maritha oda Peter Kagesho na Ashirika PCA mothe makirathimwo muno kigoci ni ndakuhana asante sana na shosho arohio thengio tukuhoya ona tuthome siraki na tuhoke mwathani na twitikie mwathani maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe guku ni kwa Inoro muciĩ ni wotuginotana muthio wake mabũrũri wa atumia thĩinĩ wa thĩ yothe na nĩ ũndũ ũcio ndũgathiĩ haraya ikaro haha twĩhoke mwathani twĩtĩkie mwathani na tũmweterere na Ng'ang'a wa Njoroge ari gũkũ karibu sana James Ng'ang'a of Njoroge. Oh yes, asante sana aka Baba Woza. Wene woza Oh yes. kwero atia woza hau hena ki tondu nĩ hagwĩkĩrĩrwo mũno. Baba Weni karibu sana. Asante sana. Thank you mũno. Rĩu rĩ mũthenya nĩ mũthenya mũnene mũno, nĩ mũthenya wa atumia nĩguo na tũgoke makũngũĩra othe nĩguo handũ marũma nĩguo atumia othe tũtegũthutũkania oro na ũmwe nĩguo ũmũthĩ nĩ mũthenya wao ĩni na nĩnguonete my reverend Mwarĩri nĩguo akĩnjĩra ekuo mũno nĩguo na ona Father Patrick Waweru aranjĩra onake ako ndani kabisa karibu na no amatwara wega mũno amenyithia ciĩgiĩ mweri ũcio wa gatatũ kana mweri wa March nĩguo nĩtwaigua wega mũno amina rĩu nĩ thaa ĩmwe cia rũcinĩ nĩguo reke twarie na bũrũri aya itanarĩkia rĩ nĩndĩrona na Reverend Wanderi tungatĩri wakwa wa kũrĩa AIC Ngong'u nĩguo onake thĩinĩ nĩguo nĩ thaa ĩmwe rũcinĩ nĩguo asante sana
uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende. Inoro Oroshine. Namba ya andũ arĩa marakuire kumana na hathara ya mbura ya mũiyũro gũkũ Nairobi ĩkinyĩte 28. Arĩmi gũtetia thirikari nĩ kwaga kũmakinyĩria bataraitha ya raithi rĩrĩa marikĩte mĩgũnda-inĩ kũhanda, na ũmũthĩ nĩ mũthĩ wa gũkũngũĩra atumia thĩ yothe hande ya rũma. na mbura nĩ ĩratũcitũkĩire kura rĩu nĩ ĩraurire naguo ĩratũcikĩra rĩu kwagĩrĩire thirikari ĩgerie ũrĩa yahota bataraitha ĩkorwo ĩ nyingĩ tondũ rĩu gũtirĩ kĩndũ twetereire no kũhanda thaa ici no rĩu nĩ tũrona mbura nĩ ĩraura ũguo nĩ twanjĩtie gũcimba mĩgũnda itũ ũguo mwaka ũyũ nĩ tũrona twĩna mwĩhoko tondũ mbura yatwanjia handũ hega tũtathiĩte mũno tondũ he hĩndĩ tũthiaga tũkona mbura ĩkiura mweri wa ĩtano. Nĩ mũĩ mũtumia aihũragĩra ciana ciake irio cigathira akakoma atarĩ. Wacheni tujiamini na hata huku mashinani tutokeleze. Umetega turĩrie mũndũ maru na ni ndĩmwĩre hakinya hau nĩho ndaugire ngũinũkia mũndũ na Ngai atigwo arĩ o Ngai tondũ nĩwe tũhoyaga. Thaa ĩmwe cia rũcinĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyĩte ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Namba ya andũ arĩa makuĩte kũrũmĩrĩra hathara ya mbura ya mũiyũro gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi rĩu ĩkinyĩte 28 nĩ thutha wa mĩeri ĩngĩ 5 kũhithũkio hwaĩ-inĩ wa ira hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũcarania na arĩa marathererio nĩ maĩ ma kĩguo ũtukũ wa gũkĩa mũthenya wa ira na kuo kũrĩa kaunti-inĩ cia Lamu na Kware kũu nĩ gĩcũa-inĩ. Andũ erĩ nĩ marakuire mũthĩ wa ira thutha wa kũgũthwo nĩ ngwa meyũĩte mbura, na mwandĩki mũnene wa gĩkundi kĩa mũtharaba mũtune gũkũ bũrũri-inĩ Ndagĩtarĩ Ahmed Idris akuruhanĩtie thĩna wa mũiyũro wa maĩ gũkũ Nairobi na wagi wa mĩbango mĩega ya ũkũria wa matũra arĩ nĩ hamwe na mĩtaro ya kwerekeria maĩ ma gĩko gũkorwo ĩrĩ mĩthingĩku. Mwandĩki witũ Sam Njuguna agĩtwambĩrĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Ithabu rĩa andũ arĩa mathinĩkanĩtio nĩ mũiyũro wa maĩ no rĩthiĩte na mbere na kwambatĩra gũkũ Nairobi, namba ĩyo ĩkĩambatĩra kuma 23 nginyagia 28 thutha wa mĩeri ĩngĩ 5 kũhithũkio ituri-inĩ itiganĩte gũkũ Nairobi. George Zeda niwe kamanda wa borithi Nairobi. Ngine pia unajua kuna mali ngine along the hiyo banks hatujafika yote mpaka mwisho. Utakuta ngine pia ilikuwa imetupwa mali. But officers bado wako nje. Rũhonge rwa ũhonokania rwa mũtharaba mũtune nĩruo Red Cross rũkiuga ituri-inĩ ingĩ cia bũrũri kũrĩ na ikuũ igĩrĩ ciandĩkithĩtio kaunti-inĩ ya Lamu na Kware ĩndĩ cirĩ cia andũ kũgũthwo nĩ ngwa. The case in Lamu was specific. It is relates to the rain, but the death is not as a result of a flooding. As I said, it's a lightning strike. The same for one other death that was recorded in Kwale, which was a lightning strike. Red Cross kũhĩtũkĩra mwandĩki mũnene wayo nĩwe Ndagĩtarĩ Ahmed Idris ĩkiuga thĩna mũnene wa mwaraho wa maĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ wagi wa mĩbango mĩega ya kunithĩria maĩ kũrũmĩrĩra gũthingĩkana kwa mĩtaro ĩrĩa ĩbatiĩ kunithĩria maĩ macio. Nairobi has just been a victim of its own development, so it's the problem of urbanization. It is the idea of the urban problem meeting with the weather phenomena that has resulted in this mass flooding in the entire city. Ndagĩtarĩ Idris akĩaria na njĩra ya mwanya na ceceni ya Citizen TV augĩte harĩ bata wa watho na mĩtaratara gũthingatithio na nĩguo gwĩthema hathara ta ici. There is one thing for it to rain, there is another on where the water goes, and I think we need to work actively on that question of how do we have a better clearance for the water, better drainage system, not from a construction perspective.
I don't think we can construct drainage between now and the end of the rainfall season, but clearing the existing drainage system. Afitha huyo no atariria namba ici cia ya kwambatira uria mbura ino iraura na uria mathiete na mbere na kunyitithia thinga mihango ya uhonokania. Ihinda-ini riu onao a Kenya magithingatwo gukorwo mari na umenyereri makiria. Joyfrey Ruku niwe minister wa utungata wa muingi. And Kenyans are advised to evacuate to high grounds immediately if waters rise. Also, we request Kenyans in affected areas to boil or treat drinking water and maintain hygiene. Then mvua ikianza kunyesha, people should just take precaution. We should avoid tempting dangerously, because you see when other vehicles, they were slowly being submerged. Na wenyewe they still continue to drive. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi, nie njitagwo Sam Jogona. Turike migunda-ini kuria arimi moigite mari na mwihoko wa kwandikithia magetha mega mwaka uyu thutha wa mbura ya kimera kuringa mweri umwe mbere ya haria yuragira gicigo-ini kia Moro kuria kaunti-ini ya Naikuru. Arimi marikite migunda-ini kuhanda waru, mbembe, minji hamwe na irio ingi iria ciikaga wega gicigo-ini kiu. Na ataramu wa urimi ni mathingatite arimi metheme kuhuthira bataraitha nyingi na dawa cia mimera, makiuga ni irathukia ururu wa tiri na kunyihia magetha. Mendekithĩtie ũhũthĩri wa thumu na dawa cia kĩmerera iria cikũgitĩra tĩri na kuongerera ũnoru wa tĩri toria mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna aratumenyithia. Mbura nene ya kĩmera kĩa mbere kĩa mwaka ũyũ nĩ ĩrĩkĩtie kũringa thĩ. Arĩmi nao makĩrika mĩgũnda-inĩ nĩ ũndũ wa mĩhang'o ya kũrĩma na kũhanda. Kahinda gaka nĩ tũreharĩrĩria mũno nĩ ũndũ wa kũrĩma mwaka ũyũ. Nĩ tũronire kwĩna ukame mũingĩ na tũrendete gũkua ngoro, no rĩu nĩ tũrona mbura nĩ ĩraura, ũguo nĩ twanjĩtie gũcimba mĩgũnda itũ. Ũguo mwaka ũyũ nĩ tũrona twĩna mwĩhoko to mbura yatwanjia handũ hega, tũtathiĩte mũno tondũ he hĩndĩ tũthiaga tũkona mbura ĩkiura mweri wa 5 na 6 hau, no nĩ tũrona kwĩna dalili njega mwaka ũyũ. Nĩ mĩhang'o ĩrĩa yũkĩte rĩrĩ arĩmi makoretwo magĩkaya kumana na hathara ĩrĩa makoretwo makĩona ũrĩmi-inĩ wao. Aingĩ makiuga hathara ĩno ĩkoretwo ĩgĩũka kumana na kũhĩnja gwa tĩri mĩgũnda-inĩ yao. Kwa njĩtagwo John Mungai, mũrĩmi wa waru kuma gũkũ Moro. Rĩu kĩrĩa kĩratũhĩngĩca mũno nĩ gũkorwo atĩ mĩgũnda itũ nĩ yahĩnjire mũno na ona bataraitha ĩrĩa tũrageria kũhanda nayo ĩgakorwo ndĩrĩ na umithio mwega, nĩ tondũ nĩ twahinyĩrĩrĩkire mũno kĩmũhuko, rĩu nginya kũndũ tũtahota kũgũra bataraitha ĩrĩa njega, no rĩu tũgakĩbindĩka tũhũthĩre ona ĩno ĩroneka. Ataramu a ũrĩmi maugĩte arĩmi nĩ macangĩire hanene harĩ gũthũkia tĩri mĩgũnda-inĩ kumana na ũhũthĩri wa dawa na bataraitha citakinyanĩirie ikĩro. Mũtaramu wa ũrĩmi kuma Moro Elijah wa Ng'ombe agĩtara arĩmi njĩra iria mabatie kũhũthĩra nĩguo gũcokia ũnoru wa tĩri. Gĩa na ihinda rĩa gũtũma mũgũnda waku ũkorwo na cover crops, ũguo nĩ kuuga ko nĩ mbembe nĩ itige kũhandwo to mbembe itikunĩkaga tĩri wega, itige kũhandwo ciĩ ciki. Mũgũnda ũrĩa wekĩrwo mbembe, kũu rungu rwa mbembe nĩ gũkorwo kwĩna indo ta mboco, indo ta minji, ona kĩndũ ta rusani kũrĩa gũkũraga rusani, nĩgetha tĩri ũtige gũkorwo wĩ njaga. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa bata mũno nĩ gũtigĩrĩra atĩ mahuti marĩa mothe maroimire thĩinĩ wa mĩmera ĩrĩa tũragethete nĩ magĩe na rita rĩa kũhumbĩra tĩri. Akorwo nĩ mabebe nĩ marekwo maikare mũgũnda mabuthĩre kuo, angĩkorwo nĩ mahuti mangĩ marĩa mangĩhota kuonekana nĩ magĩe na ihinda rĩa kwarwo thĩinĩ wa mũgũnda nĩgetha tĩri witũ ũtuĩke wa kũhumbĩrwo. O arĩmi nĩ matarĩtwo gwĩkĩrĩra kũhũthĩra bataraitha na thumu wa kĩmerera ithenya-inĩ rĩa kũgũraga bataraitha cia nduka na iria kaingĩ icangagĩra harĩ kuongerera ũrũrũ tĩri-inĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Tuikare ro mĩgũnda-inĩ kũrĩa mbura nene ĩgĩthiĩ na mbere na kuura icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri. Arĩmi kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ macakaĩtwo wagi wa bataraitha kana thumu wa kũhanda maroiga makoretwo magĩkinya makombe-inĩ ma thirikari ma irio nyũmũ NCPB, ĩndĩ no thumu mũnini ũronekana na gũcũngĩrĩria amwe yao kũhanda matarĩ. Ndeto ĩhanĩkĩte na thengia ya mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi Kiprono Rono kwĩranĩra mĩhuko milioni 12 ya bataraitha ya kĩmerera kana kĩmera kĩa mahanda mwaka ũkĩrokire gatene thutha wa mbura kura mweri ũmwe mbere ya harĩa ĩtanyagĩrwo. Mwandĩki witũ Salome Mũrugi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria.
arimi aya aria maritie guku Eldoret marauga ati ona gutuika mbura ni iraurire tene kaunti-ini ino marerĩgĩrĩire gukora thumu wa kuhanda wa kuigana makumbi-ini ma thirikari ma irio nyumu no makauga ati kuri na unyihu wa thumu wa kuhanda na magetigira mahota gucererwo kuhanda na uguo makoria thirikari gutangikira thina ucio. Bataraitha iyo iroka thaici ni nyinyi muno itondu iroka kuri mangi magathi matari nayo na mbura ni iratustukiire kura iraurire na ruo iratustukira ikwagirire thirikari igerie uria hotae bataraitha ikorwo nyingi tondu riu gutire kindu tweterire no kuhanda thaici tori mweri wa kuhanda ni ukinyire mweri wetatu uyu ungihotekana o mukurima thia kona bataraitha ni wega tondu bataraitha gutire irathie hengire itarendekana muno no riu irendekana ndironekana irahurio igacoka mwezi wa 3 imeanza na mvua imeanza tena kwa vishindo. Hata kama imekuwa hivyo, natarajia serikali pia wajipange vizuri kwanza kuhusu mambo ya mbolea, kwa sababu wakati huu wengi hawajapata mbolea, na wale ambao wanatarajia wapate pia NCPP ama serikali wahakikishe kwamba ile mbolea ambayo inatakikana na wakulima kwa wingi kama ya OCP, please ensure hiyo ndio inapatikana, kwa sababu huwezi amulia wakulima ni gani wanahitaji. Kiajiri-ini gia kiumia giki mwandiki mukaru ministry-ini ya urimi Kiprono Rono ari icera-ini riake kaunti-ini ino yarutite kiriko ati thirikari ni ibangite kurehe makunia milioni 12 ma thumu wa kuhanda guku bururi-ini niguo gutigirira ati arimi matikugumirwo ni unyihu wa thumu wa kuhanda. Tuliwaahidi mbolea na tumepanga kuleta mbolea milioni 12.5 ya kusaidia wakulima 950 kg bags, na hiyo mbolea niyo bei ya 2500. Kama kawaida hapa hii county hawangekuwa wameanza kupanda kama vile imekuja. Hii climate change imechange haraka sana. Kuma kaunti ya Uasin Gishu yetagwo Salome Murugi. Inoro shesheni hakuhe nawe. Ito gitigana na icio ni ati thirikari ni yuritie rehe ngarama ya hathara onjoria ria maramemendeirwo biacara ciao mwena wa Roysambu guku Nairobi. Mubunge wa gicigo kiu Kamande Mwafrika no aheanite uhoro ucio akiuga ni kia kuona onjoria marahika ngirinya niyo maratigirwo matari na mieke ya mawira. Umomori ucio watabanirio muthenya wa Aramithi kiumia giki ni maragita maruhonge rwa kuramata barabara irene guku bururi-ini Kenya. Onjoria acio makirikana marakite ndere-ini cia barabara. Jathani Kamau wari na uhoro uyu makiria. Makiri maonjoria ria mahutirio ni Momori mwena wa Roysambu utuku wa Aramithi riu marenda thirikari kumariha hathara ya guthukirio kwa indo ciao cia wonjoria. Oni thutha wa indo ciao guthukangio ni maragita ma thirikari undu wa matigira magitara hathara ya mamilioni ma mbeca. Yakwa ndina hathara nene muno ndeka-ini ino ndiratara tondu ona nie ndinahota gusave oro nake riu ni ndirarigwo riu na nginya ingika ate tondu gutire kindu kingoro ndihokete tika biacara kau nditaga riu ni gwako gwategemeirwo gwakwa ndi hali hakigirora ngai ne tuhiteirie no ndimihoe tu ndu compensate ona ukorwo no handu hangi gututwara tondu gutira handu hangi ha uwithie. Na wenye walikuwa wameanjiliwa hapa, kuna mwingine alikuwa nakulia hapa, ataenda wapi na ana kwa kuenda. Tumeachwa open, ni kama kuambiwa tutoke Nairobi turudi nyumbani. Tunarudi nyumbani tuende tukafanya nini? Na sisi wote hatuwezi toshea ushago, wenye wako ushago hawezi toshea Nairobi. Lazima sisi tutafute unga pande hii na wale wengine watafute unga pande ile, tupatane katikati. Tafadhali mwananchi wa kawaida ni hivyo tuko tunyitithanitie na tukanyitira bururi tunyithanagie economy na itonga. Tafadhali tigai gutunina tigai gutuhinya ithio tutire ya kindu kiene tuka tukona tuindo tumwe mwagituhura ri tuguthii na kura tuthimite mucie ni mwago twaimite mucie tuketwega kanyamu kanini tungiria. Nderetana renyititwo mbaru ni mubunge wa Roysambu Kamande Mwafrika akiwa thirikari ni ifati kumariha mbere ya mathamitie. We had to say that we are also demanding the compensation of all hawkers whose businesses have been destroyed. They started with Githurai, over 4,000 hawkers. Their businesses were pulled down. They came at Roysambu roundabout, over 3,000 hawkers. Their business were pulled down. We are asking the government to use the Nyota Fund to compensate all these hawkers, because the government cannot purport to be supporting 20 people on one hand using Nyota Fund, and at the same time on the other hand they are destroying businesses. Mosma kwa starehe na Mark mweje wa Embakasi West ni makomithitie thukangi wa umomori uria thirikari iratafania guku Nairobi. We know there are people who are trying to grab land and they're using some of these demolitions, and these people work in government and they're trying to acquire some of those parcels. That's an issue that I have in Molem and I cannot support. In 2024, you remember there was demolitions all over Nairobi. If you visit those areas that were demolished,
launched in the year 2024. Nothing has been done on the ground. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Tũrĩkia ũteti-inĩ kũrĩa nditimũrano ya gĩũteti no ĩthiĩte na mbere gwĩthegea gatagatĩ-inĩ ka atongoria moho wa thirikari na mũng'ethanĩro na kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia. Atongoria athiriti ya President William Ruto nĩ morĩtie mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua kana nĩ mamuorotete makĩmũcũkĩra mahĩtia ma ũcogeri na ũkabira. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Laikipia ya irathĩro Mwangi wa Kĩonjũrĩ moigĩte Gachagua nĩ arahĩngĩca mũingĩ ũrĩa ũnyoteire tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Riboti ĩno ya mwandĩki witũ Gĩthũi wa Wĩrimũ mĩamũkĩre mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra ũramũkĩra mohoro maya ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Inooro rũcinĩ. Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tũgũtirihe na ciĩgiĩ mothe wa atumia na ũmũthĩ nĩ mũthĩ wa gũkũngũĩra na gũtambũra itemi rĩa atumia thĩ yothe handũ ya arũma. Nĩ mũthĩ ũrĩa waigirwo keheri-inĩ nĩguo gũtambũra na gũtũgĩria wĩigĩrĩrĩki mũnene ũrĩa ũkoragwo cianda-inĩ cia atumia. Na mũmbunge mũtumia kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua Faith Wairimu wa Gĩtaũ nĩ akũmithĩtie ngero iria ikoretwo igĩtũngio airĩtu a ũkũrũ mũnini kaunti-inĩ ĩyo. O ningĩ nĩ orĩtie atumia guothe bũrũri-inĩ matigetigĩre kũrika kũmatha iturwa cia ũtongoria rĩrĩ twerekeire ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Kuma kũrĩa Nyandarua mwandĩki witũ Simon Ngure arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kitogo mwena wa Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩkuo atumia maragomanĩte gũkũngũĩra mũthĩ wa atumia thĩ yothe na ũrĩa ũkũngũagĩrwo mwaka tarĩki 8 mweri wa gatatũ. Atumia makĩenda ũrũmbũiya wa mwana wa kairĩtu gwĩkĩrĩrwo mũno kuona ciana cia tũirĩtu nĩ cikoretwo cigĩtũngio ngero nyingĩ Nyandarua. Uguo nĩ tũrehoya mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo na ũgitĩri mwega ũhoro wa aciari nĩ ũndũ wa kũgitĩra ciana citũ. Make sure nĩ mwanyitana na neighbors. Teithanĩrĩriai kũgirĩrĩria waganu ũrĩa wĩkuo. Nĩ tondũ kũgirĩrĩria waganu ũrĩa tũronire kairĩtu karoragirwo o rĩrĩa kaingĩra na kwao. Mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Nyandarua Faith Wairimu wa Gĩtaũ augĩte nĩ ũndũ wĩ gĩconoko kuona kũrĩ ndũrĩrĩ citarĩ ciatiganĩria ũndũire mũhĩtũke nĩ mahinda na ũrĩa ũtũmĩte mwana wa kairĩtu kwagĩrwo kĩene mũtũrĩre-inĩ. Kwĩna atumia macokereire ndeto iria ciarĩ cia tene cia kũruithia twana acio maugĩre ibu. Na ũngĩona mũciari ũrorete maũndũ-inĩ macio tafadhali sema na tuombirwo na ciĩga citũ na tũgũikara nacio. Oho atumia nĩ mathingatĩtwo kwĩyumĩragia na kũhũranĩra iturwa ngũrani cia ũtongoria kuona marĩ na ũhoti wa gũtongoria bũrũri ikĩro-inĩ citiganĩte. Nĩ mũĩ mũtumia aihũragĩra ciana ciake irio cigathira akakoma atarĩ. Wacheni tujiamini na hata huku mashinani tutokelezee. Na wamama tushikiane, tushike wamama wengine. Mũndũ arũgama gĩtĩ rekei tũthure atumia onao nĩ mathurwo nĩo moĩ kũruta wĩra. Tuchague wamama kwani atumia meyumĩrie marũgame itĩ matige guoya matige gwĩtigĩra arũme. Gũtirĩ gĩtĩ kĩa mũndũ, gũtirĩ gĩtĩ mũndũ atangĩrũgama. Ndũgetigĩre kũrumwo kana kũnyũrũrio, umĩra onawe. Atumia wothe ũrĩa ũkũrũgama ithuĩ twĩ thutha wake tondũ ithuĩ tũrĩ atumia na tutiombirwo turugage ithuĩ. Aca tutiombirwo no gukumutha thaburia na waya. Aca tuombirwo na ithuĩ no tutongorie. Ithuĩ tũrĩ a gutongoria. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Riboti ĩyo nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inooro rũcinĩ thaa ĩmwe na njĩra ithiranĩte. Nĩ ngũhũndũka na matemo wona ciahanda thaa 2. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inooro mũciĩ wa tũginotana.
wa Kimuri. Kanitha wa Kimuri. Tukahoya. Mwathani twagutia twagutugiria twakwambararia. Tukagosha Ngai live. Andu aria athingu na holeri. Engoro njega ciyuire tha. Tugathoma ciraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya, no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena. Mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua, no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega. Nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ. Ngerekano nayo. Na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus, na campus ĩno mamũhĩra makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita. Mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ, thikĩrĩria ngũhe ũhoro, tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo, ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ, thutha wa kahinda kanini nĩngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kimuri kĩa Inoro. Kimuri kĩa Inoro na mũturi wa mũirũ. Rĩu wĩka shopping yaku kwa Jumia nĩ kũhũthĩtio makĩria. Amũrabatara o kũhũra thimũ tu, ũreherwo shopping yaku duka-inĩ ya Jumia ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe, ona kana o download app ya Jumia. Angĩkorwo ndũngĩhota gwĩtia kĩrĩa ũrabatara kuma kwa Jumia na thimũ yaku, no ũcere ceceni-inĩ o yothe ĩrĩ hakuhĩ nawe gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, mĩena ya Nyĩrĩ, Karatina, Meru, Embu kana Murang'a, wĩtie kĩrĩa ũrabatara. Agents aitũ marĩ matũũra-inĩ na nĩ meharĩrĩirie gũgũtungata. Etia kĩrĩa ũrabatara ũmũthĩ, ũreherwo nginya duka-inĩ ya Jumia ĩyo ĩrĩ hakuhĩ nawe. Download app ya Jumia kana ũhũre 0711 011 011. Jumia, for you the star. Tuko mtaa yako. Tupike fortified maize meal. Sembe mloshibisha, sembe rangi oriji, sembe nutrition fit. Shikia keda, biza mablok, kujipanga na Cobank ni rahisi. Kabla tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Inoro Muikari wa Nairobi na matora maria marigiceirie we munyiti ogeni muci wotu ginotana Inoro FM ukienda guturehera kemnyithia giaku kana ndomereri ya wonjoria tucerera wabici citu nyumba ya Logonot Place gorofa ya kana farafara ya Kijabe Street thimuni 02033166333 kana 02022180044 Karifu mushuyu wotu ginotana Inoro shesheni hakuhe nawe tugitane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ watu ginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio iyo na ũndũire witũ gĩkũ ona biashara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa tuginotana Inoro mũciĩ wa tuginotana Muikari wa Nyĩrĩ na matora maria marigiceirie ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM rĩu tũkĩte o gwakuja nĩ ũndũ wa kwanĩrĩrithia imenyithia ciaku ciothe tucerere Nyeri Town Osman Al Building kũrigania na Jambo MM Computers no ũhũre thimũ 0612030845 kana 0722813840 warie na Morris Mwangi wa Rũingĩ. Inoro shesheni hakuhe nawe kanitha wa Kimuri kĩa Inoro ngata ya Ngai
muturi wa muiru marugo matano makanitha wa kimuri kia Inooro irongo ria gatatu wifara wi nyumba wi mukawa-ini ona kana wi wira-ini o wothe kiumia rucini no kanitha wa kimuri kia Inooro ni nagotangire gwingira gukwira karibu sana tu irongo ria gatatu ni tukuhoya ni tuguthoma siraki haria hothe uri ndirakuona David Wathua Webu. Asante sana na Jenu wa Gario na mudu gwetu Muthaka Waziri. Asante sana wanaria mekuria kwa YouTube ya Inooro FM, kina Ruse wa Jema, kina Paul Kamau, kina Agnes Wanjiko, wakinya Mohe Pi the Gio muno makiria ona maina moini the Gio rathimo urikuria Zimmerman Power Star no kajira mwemeta boine na muri arathimio kurathimo muno makiria ona kuria Facebook ini ya Inooro FM na adugata ya Gai muturu wa muiro blessed and favored. Asante sana na Happy International Women's Day atumio the ado mwaruma ona maito nyina wa mwarare kuria kino na watani ya my wife tumio the ginya vice chair Mrs. Gathoni Macharia tumio the hado ho the muri Happy International Women's Day. Asante sana ona nedona wadu akejera mamu wa Ruse Gathoni wadu na mutumia wake Susan wake ni Happy International Women's Day ni muthe wake mafururi wa tumia muthenya wa muthe jimikirohe nenda kuona geitheka muno makiria na mutungatiri gere nenda kuona na yua mam nyina wa John kuria githukuri na andu othe retired aria mahurukite wira Ngai amarathime na meke maundu mega wa mutonya wa kuria Aprats kanjira shirika iria inekaga na demo ishira Christian Sunday jaga no uriuka thegio muno mageitheke. Asante sana na John wa ka headman ona gashuguna wa murugami jogona wa murugami mwena modo wa Elizabeth wa Geshi mwena hiki omothe kuria kanitha-ini wa Korino ri muru muregeti Holy Ghost Church of East Africa omothe mweri nyanya kwa bia thainya na mugia na muthenya mwega na mutinde wega na murathimirwo kihiko kianyu. Dagitari kama wara net ni ndakuona kirwa home wa gikonyo ni turarora ndeto yothe ngio muno makiria Moses Kehara the ngio muno makiria ajamwe kanitha wake muri well represented kuria na Rumoro onagurikana jawe kuria Karen the ngio muno. Asante sana tugithie na mbere na kwihoka na gwitikia mwathani na gweterera mwathani na ni ati maundu-ini mari mothe kwagira o muno makiria ni tondu twehoka mwathani tweterera mwathani na twetikia mwathani no ariukaga mushiru wake manine ndakuona athegio muno na Charles Maje mutigetwa ni kazi ni ndongo wa nyina wa Kahuhu wira-ini wa miako Kimende na mwake muhurukio wake mweri 13 kuria mai mahiu mukigia na thayo na family ya Douglas Jogona haria mutuya-ini ikino Ngai amumiririe na muhe thayo mahinda ma marito makihana maithori na kehurukio muthenya wa Friday mweri 13. Pore sana kuri family ona ria giothe maragera mahinda marito. John Githungo geithania Mombasa geithania APC Makande Cathedral ayua Mam Rose Githungo akirai mahigo na kiageitheke muno. Asante sana tena sana Mrs. Mohadi ne ndakuona kajira Cristiano ACK Kinaba makena Sade jagamona mshamani ACK St Stephen mutugatiri here na area Dean Leverett Donu. Asante rĩu ndenda tuigire thiini wa mahoya tuithagathage tuigire thiini wa mahoya tuigue kiugo gia gututongoria tucoke tuhoe nginya na aria mekwenda kuhonoka twire mwathani aturirikane na tuiguire tha ni tondu ni ari hinya ni tondu ni mutugi ni tondu ni mwega ni tondu tha ciake ni cia tene na tene. Amen. Ngai uria utumaga mbura yure teno eringanite tumuturire na hinya no hoti akomiurie kaura ikaneneha ona kuria gutuigana ona kuria gutuguna. Yo ne Rosi Dabirio Joroge Ngai uria utumaga Mathamugatha Joseph Gathu Shiro Mirika Jogona Johnny Getimo Susan Jesse na Happy International Women's Day Korea tumio the hado the maruma International Women's Day. Jehova Gai monene waita wenewe mobi waido shiode watire wako ananionawe tene na tene mutikagea Gayora tomaga bura yure Gayora
tomaga wariare Ngai ũrĩa ũtũmaga kũgĩe nduma ũcio nĩwe niĩ ndĩhokete Ngai ũrĩa ũtũmaga mbura yure Ngai ũrĩa ũtũmaga riũa rĩare Ngai ũrĩa ũtũmaga kũgĩe nduma ũcio nĩwe niĩ ndĩhokete Komaga kana gashoga Ona kana kaeto ne toro Oshio morori wa Israeli Akorago ari hamwe nani Gayore tomaga bura yure Onaga tomaga Gayore tomaga riware Gayore tomaga kogedu Oshionewe niĩ ndĩhokete Gayore tomaga mbura yure Gayore tomaga riũa rĩare Gayore tomaga kũgĩe nduma ũcio nĩwe niĩ ndĩhokete Shagaga Mageshariare odiadiku Negoshidia que maro erera Neguare tuare que nego shago Gayore tomaga bura yure Gayore tomaga riware Gayore tomaga kugere Oshionewe niĩ ndĩhokete Gayore tomaga mbura yure Gayore tomaga riũa rĩare Gayore tomaga kũgĩe nduma ũcio nĩwe niĩ ndĩhokete Inoro Shesheni hakuhĩ nawe Oshionewe niĩ ndĩhokete Gayore tomaga mbura yure Gayore tomaga riũa rĩare Gayore tomaga kũgĩe nduma Oshionewe niĩ ndĩhokete Atĩraga ndĩmũka yagĩre Oshionewe niĩ ndĩhokete Gayore tomaga mbura yure Gayore tomaga riũa rĩare Gayore tomaga kũgĩe nduma ũcio nĩwe niĩ ndĩhokete kubarikiwa nayo
Ngai ũcio ũtũmaga mbura yure, Ngai ũcio ũtũmaga riũa rĩare, Ngai ũcio ũtureirie mbura na rĩu nekaneneha mũno makĩria. Ngai ũcio niwe tũkwĩhoka, niwe tũgwĩtĩkia, niwe tũgweterera maũndũ-inĩ marĩ mothe. Mwaci Jeremia the Medweke Mofaya, God bless you. Aithanie kũrĩa Kayore Central. Na rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda tũigue ciugo cia gũtũtongoria nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ irĩ thĩinĩ wa Mika 7 mũhari wa 7. Mika 7 mũhari wa 7. No rĩrĩ niĩ hakwa rĩ ndĩrĩcũthagĩrĩrio Jehova, Ngai wa ũhonokio wakwa nĩwe ndĩrĩetagĩrĩra, nake Ngai wakwa nĩ arĩnjiguaga. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ itua na nĩ itua rĩa atĩ nĩ ũhoro wa kwĩhoka Mwathani, ũhoro wa kũmũcũthagĩrĩria, ũhoro wa kũmenya ũteithio witũ umaga kwĩ Jehova, ũhoro wa kũmenya tũkũgunĩkĩra harĩ Mwathani. Na nĩkĩo mwandĩki aroiga atĩ arĩcũthagĩrĩrio Jehova na akahe Ngai marĩtwa, koiga atĩ Ngai wa ũhonokio wakwa nĩwe ndĩrĩetagĩrĩra. Atĩ ona gweterera nĩ gweterera Mwathani, hena ũhoro wa gũcũthĩrĩria na ũhoro wa gweterera. Nake Ngai nĩ arĩtũiguaga, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ ũhoro wa gũcũthĩrĩria Jehova, Ngai wa ũhonokio witũ tũmũheterere. Ona tũgĩthiĩ na mbere na kũhoya tweterere Ngai atĩ mahoya maya nĩ egũtũhingĩria, na nĩ atĩ nĩ egũtũigua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru Ngai meni. Harĩa hothe ũrĩ rekei twĩtĩkanĩrie hamwe tũhoe twĩrekererie kwĩ Mwathani. Njoke hoe na arĩa mekwenda kũhonoka rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩtũgũgũtĩa, nĩtũgũkũgoca Ngai, tũkwambararie, tũgũkumie we wĩ igũrũ mũno, we ũtũraga, we wombire indo ciothe, na ũhoro Mwathani waku mũnene na wa magegania. No kĩona atĩ harĩ indo icio ciothe womba ũgĩcoka ũkĩũmba mũndũ, na nĩgetha ironage na nĩgetha atũrage gũkũ thĩ. Ngai mwega na Ngai mũtugi we ũtwendete no tũrũmbũyagia no twĩciragia. Nĩtũrĩkĩtie kũmenya atĩ we nowe Ngai ũrĩa tũrĩcũthagĩrĩria. Nĩtũrĩkĩtie kũmenya we nowe Ngai ũrĩa tũrĩetagĩrĩra, nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ka Mwathani ũrĩtũiguaga. Thengio Mwathani nĩ muoyo, thengio nĩ mũthenya na mathaa na mahinda maya, thengio nĩ mweke ũyũ Mwathani ona ihinda rĩgũkorwo twĩ haha Mwathani. Ngoro citũ ciĩna gĩkeno, ngoro citũ ciĩna ngatho nĩ mawĩko maku maingĩ na manene ma kũgegania. We mũrũi mbaro nginya gĩturi kĩayo nĩ ũtũrũĩrĩire, nĩ ũtũtigithũkanĩtie na maũndũ maingĩ na moritũ maingĩ na mathĩna maingĩ na mogwati maingĩ, tũgakorwo twĩho Mwathani Ngai, na nĩgetha tuone wega no tugi waku Mwathani. Amũkĩra ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa athuri, atumia, anake na airĩtu na ciana na ciana cia ngenge arĩa marĩ kanitha-inĩ wa kĩmũrĩ kĩa Inooro rũcinĩ rũrũ Mwathani. Tũkĩte na ũndũ ũmwe tu wa gũgũcũthĩrĩria Mwathani na gũgweterera, nawe wĩtĩkĩre gũtũigua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengio nĩ ndathimi nyingĩ Mwathani, mbura nĩ ũturĩirie na ĩkoira na ĩkaneneha na ĩgakĩra njano Mwathani Ngai, ĩgathingithia na ĩkenyenyia mĩthingi, ĩkanina, ĩkoraga, ĩgathũkangia indo Mwathani. No rĩo gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Ngai, nĩ wega, nĩ kĩrathimo kĩa mbura ona ĩno yurĩte Mwathani, nĩ we gĩtũmi gũtirĩ ũndũ kumaga na thutha. Mwathani ĩtĩkĩra gũthaithĩka na gũtũigua na gũtũririkana Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Ĩtĩkĩra Mwathani gũturĩria mbura ya gũtũigana na ya kĩmera. Ĩtĩkĩra gũturĩria mbura ĩrĩa ĩtegũtũnina na ĩtũnine biũ Mwathani Ngai. Ĩtĩkĩra gũturĩria mbura ĩrĩa Mwathani ĩkĩgunyia na ũnyotore ũmbi waku, mũrehũnie ũmbi waku Mwathani. Amũkĩra ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ Mwathani, kũrĩ arĩa ngoro ciao cinamĩte nĩ endwa wao gũkua Mwathani, kũhĩtũkĩra mũtino wa maĩ Mwathani, ma mbura ĩrĩa ĩroirire Mwathani ya munĩko. Ona arĩa angĩ endwa wao matarĩ maroneka, na arĩa angĩ indo ciao irathũkĩra mbura-inĩ ĩyo Mwathani, ũyũ roho maririkana Mwathani Ngai. Na tondũ irathimo ciaku itiumagwo thutha nĩ kĩeha kana maithori Mwathani Ngai, ĩtĩkĩra kũririkana aya na kũmeka maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũndũ nĩ ũrĩ gĩtũmi, na mũno mũno ririkane Mwathani kĩrĩkanĩro kĩrĩa mwarĩkanĩire na Nuhu Mwathani, thutha wa mbura ĩyo irathĩ yothe Mwathani, ũkiuga ndũrĩ hĩndĩ ĩngĩ ũkanina andũ aku na maĩ Mwathani. Ndũgatũnine rĩngĩ, nĩ twagũthaitha Mwathani. Tũgĩkorwo nĩ kwĩhia twĩhĩtie, nĩ twahera mehia na mahĩtia maitũ, ũtũrekere, ũtũthambie na thakame ya gatũrũme, no ndũgatũnine na maĩ Mwathani Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tuohere mehia na mahĩtia maitũ. Wĩtĩkĩre Mwathani kũigua ihoya
ihoya riri na igokona riri gukinyira mwathani Ngai nituonete nduma nituonete mathina nitunyamarikite na tondu we ni wotheri witu uko tumurikire mwathani uko twike otheri witu uko tumurikire uka mwathani ututungate uko tuhe gia kuria gia kunywa na gia kwihumba mwathani Ngai tukirugamia ihoya riri tuongerere witikio na nigetha undu wothe tukuhoya mwathani ni ugutuhingiria thiini wa ritwa ria Jesu uruwe kuo nigetha mwathani ugocwo mwathani urotuhingiria ngumo na ugoci gucokerere mwathani rora mĩciĩ itũ na ritho rĩa tha mwathani Ngai rora iko na ritho rĩa tha rora rĩa single mothers na single fathers na ritho rĩa tha mwathani rora rĩa mwathani na matarĩ ciana na ritho rĩa tha no marathime nacio rora rĩa ritũ na ritho rĩa tha nĩgetha atumia acio ihinda rĩa kuoka mohoke wega na matũre na ciana itũre rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩhambarario mwathani ririkana mĩciĩ itũ gĩa kũrĩa gĩa kũnyua gĩa kwĩhumba na ũikaro mwathani Ngai ũmenyereri na ũrangĩri waku mwathani tũkwenda gũikara kĩgunya-inĩ gĩaku mwathani twĩgitie harĩ we mwathani Ngai atĩ na rĩrĩa kwarũa na rĩrĩa kweha nĩ ũrĩkoragwo hau ũgatũrũĩrĩra mwathani Ngai ĩtĩkĩra gũthaithĩka ĩtĩkĩra gũtuonekanĩra ĩtĩkĩra gũtũrũmbũiya ĩtĩkĩra kũririkana na arutwo rĩu me thukuru mwathani mamenyerere no monekanire no mahotanire no meranie na mogwati meranie mwathani na maũndũ me magigi arutwo na arĩa agima mwathani Ngai na wacia kurevia johi maundu magizim na lesbianism mwathani Ngai na maundu make maingĩ ma Illuminati na miriri wa mĩhianano na miriri wa Ngai ng'eni mwathani Ngai guthi kwarogi na aragũri mwathani Ngai roho cio twaregana naguo we nĩwe tũkũrũgama nawe na nĩwe tũgũcũthĩrĩria na tũkwĩhoke mwathani nawe tũkĩre no tũrũĩrĩre mbara ciothe mwathani ĩtĩkĩra gũthaithĩka Ngai tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi tũgitĩre tũrangĩre no tũmenyerere twaria thakame ya gatũrũme mĩhaka-inĩ ya bũrũri witũ na matũra maitũ na kuria tuturaga mogwati-inĩ maingĩ mwathani Ngai horohia mbara na ĩrĩa nyitĩte thing'a gatagatĩ ka bũrũri wa Irani Amerika Israel mabũrũri ma Arabu Russia Ukraine mabũrũri marĩa mangĩ kwĩ mbara ririkana andũ aku mwathani meranie na mogwati-inĩ twaregana na ũtheri wa matharaita moru ma nuclear mwathani twaregana na ũikanĩrio wa ndũthũki ũikanĩrio wa missile mwathani ũhagũri wa ndege na maũndũ marĩa mangĩ nĩ twakũhoya mwathani ũrehe thayũ hathĩ tũtũre na thayũ waku ũrĩa ũtangĩmenya kũrĩa ũtariĩ ũikarane na andũ aku mwathani Ngai kwĩna andũ ona mamakĩte thaa ici maũkĩte no mĩrĩro ya rithathi na matharaita maraigua mwathani Ngai ũyũkana nĩgetha ũrehe thayũ na mbara kinya mũthia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ririkana mbirarũ ririkana birithi ririkana arangĩri mwathani no tumenyerere maundu-inĩ marĩ mothe no tuonekanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwathani we twĩhokete na we mwĩgitio witũ mwathani tũgũthaitha ũririkane arĩa matarĩ mawĩra magĩe na arĩa mena mawĩra marute wĩra tarĩ ũraku mararuta mawĩra mao mone umithio mone baita mwathani monage agũri monage customers mwathani Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na arĩa matarĩ magĩe mwathani arĩa mekĩte interview meteire moimĩrĩro mahotanĩre arĩa meteire gũthiĩ gwĩka interview mahotanĩre mwathani ũtũteithie tũgĩe na mbia twĩgomanie mũtũrĩre ũyũ tũrĩhe mathirĩ na tũrĩhwo mathirĩ tũrĩhane mwathani Ngai tũgũtungate na tũrũmbũiye arĩa matehotete ĩtĩkĩra gũthaithĩka Ngai tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi ĩtĩkĩra gũtuonekanĩra mahinda-inĩ maya mwathani tũgwetereire ina mũrangoro cia morĩtwo nĩ hinya na makenyita rũthĩa makarigwo nĩ atĩa mwathani Ngai oi mwathani twakũnengera arwaru othe nĩ tondũ we nĩwe ũhonanagia mwathani Ngai twarie kiugo kĩa ũhonio marĩ ICU marĩ HDU marĩ wodi makĩrigitĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri mĩrimũ ĩrĩa marwarĩte ya kũmakania ya kũguoyohia ĩna ruo rũingĩ mwathani ona angĩ nĩ ciũria nyingĩ na mathĩna maingĩ na kũnyua ndawa hĩndĩ ciothe mwathani ndatũma kiugo gĩaku kĩa ũhonio kũrĩ arwaru othe makĩrigitwo gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri mamũkĩre ũhonio moe ibarĩ ciao na metware thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thengio Ngai ũgĩtĩkĩra gwĩka na ũkĩririkana arigitani othe na othe mehokeirwo ũrigitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai mwega na Ngai mũtugi nĩ tondũ wa tha na tondũ wa hinya waku mwathani Ngai ĩtĩkĩra gũtuonekanĩra maũndũ-inĩ maitũ mwathani Ngai ĩtĩkĩra kũrũmbũiya arutwo rĩu me mathukuru ĩtĩkĩra kũmamenyerera ĩtĩkĩra kũririkana arutani aciari na areri mwathani Ngai ona twaririkana atumia othe mũthĩ wa kĩmabũrũri wa gũkũngũĩra atumia ũmonekanĩre ũmamenyerere ũmagitĩre mwathani ũmarũmbũiye na ũgomane na mabataro mao ũmahe gĩkeno gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai mwega na Ngai mũtugi ĩtĩkĩra gũthaithĩka
tikira kuririkana bururi witu no tongoria waguo mahinda ma moteti muhingi mahinda ma mwathani Ngai kwena maundu maingi roho waku ngumia kuhuthira uru indo cia muhingi guitanga indo cia muhingi oro wa kwendariria guoya nyitano cia kimugwate mwathani unyamarania witahiri wa ngundu cia muhingi mwathani uthukangia wa indo cia muhingi mwathani Ngai riu kwena morito maingi mwathani Ngai ukana nigetha wonekanire bururi uyu ututhamakirie ututongorie no ririkane mwathani ara mahetwo tongoria ukorwo hamwe nao maturutire wira na maririkane mwathani ndaniriroka ngano na thawani ninge tucokeire veini mwathani ugatuteithia tutue matua mangi mega na mabata mwathani Ngai tondu ri turikitie kuona nungi turutira wira na nutangi turutira wira bururi uyu mwathani nungi tutongoria na nutangi tutongoria ni turikitie kuona mwathani Ngai maundu na morito maria makoretwo kuo mwathani itikira guturirikana itikira kuririkana bururi uyu itikira kuonekanira Kenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu wĩ Ngai wĩtha na wĩ Ngai wĩ hinya na wĩ Ngai wa magegania mwathani ĩtĩkĩra kũrigicĩria bũrũri wa Kenya na thakame ya gatũrũme mwathani ririkana arĩa mena macira kĩoto nao maironekana mwathani Ngai ririkana menjera na rũmande mwathani Ngai ona thero mwathani ũkoririkane andũ aku naguo roho wa ũiti wa thakame njũragano maũndũ me magigi nĩ twaregana namo maroho moru mĩtugo mĩũru na maũndũ moru nĩ twaregana namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩwe tũcũthĩrĩirie nĩwe twĩhokete nĩwe twĩrĩgĩrĩire mwathani ririkana na me mabũrũri-inĩ ma mũrĩmo mamenyerere no magitĩre mwathani Ngai ũngĩona ũru makorwo mahithe mwathani ũmonekane ona bamĩrĩ ciao na monage umithio wa mawĩra mao mabũrũri-inĩ mogeni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũka mwathani nĩ tũgwetereire nĩ tũkwĩrĩgĩrĩire nĩ tũgũtanyĩte mwathani Ngai nĩ tũkwenda kuoera ng'endo citũ mwathani ũtũkinyie thayũ tũkinye wega tũmenyereirwo tũgitĩirwo nĩwe tũkĩgera maĩ-inĩ tũkĩgera thĩ nyũmũ ukihũthĩra mĩgithi tũkĩgera rĩera-inĩ Ngai nĩ twaregana na mĩtino nĩ tũiga tũriumagara tũkaũndũka tũmenyereire mwathani atwahora retha matũithagia indo iria tũkuagwo nao mamenyagĩrĩre mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩwe twĩhokete na nĩwe twĩrĩgĩrĩire ririkana arĩa othe me mawathe mwathani ũromarũmbũiya na ũromonekanagĩra na ũromahotanagĩra no matũragie maũndũ-inĩ marĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai wĩtha na wĩ mũtugi na wĩ wa magegania nĩwe mwĩhoko witũ nĩwe thayũ witũ nĩwe hinya witũ mwathani tũtongorie tuhotanire mwathani Ngai na maũndũ marĩa matũgia meciria-inĩ maitũ mwathani twaure mĩrigo mĩritũ mwathani ĩrĩa tũritũhĩirie ũtũteithie nĩ tondũ watwĩra we nĩwe ũrũmbũyanagia na maũndũ maitũ ta ũrĩa tũrandĩkĩire andũ othe marũa ma mbere mũrango wa 5 mũhari wa 7 rĩu mwathani Ngai nĩ tũkwenda kũhoera mwathani kanitha waku ũririkane no wĩke maũndũ mega kũrĩa andũ kumeko magomanĩte nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku ũkorwo ho hamwe nao ririkana ndungata ciaku na ũtũũrie wega-inĩ waku mwathani honokia arĩa matahonokete na manokete matũũrie kĩhonoko nĩ wega mwathani ũgĩthiĩ na mbere na gũtũrĩithia na gũtũnyita na guoko gwaku kwĩ hinya nĩ wega mwathani ũgĩtũrũĩrĩra nĩ wega mwathani ũgĩtũmenyerera nĩ wega mwathani ũgĩtuonekanĩra nĩ wega mwathani ũgĩtũkinyĩria wega waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ wega mwathani ũgĩũka na mwathani Ngai no teithio waku nĩ wa magegania tondũ tũgũtũũria na tũtobore mwathani tukuririkana na kaburi na roho media meririkane mirugamie wega mihande wega mwathani kumachia manu Dr. SK Masharia Vice Services Masharia na family ya utura Ngai na mwathani na matoria na mumamenyereri mamwega wa mwiri uingi wa matuko hotani na thayo no gashiru mwathani na indo ciothe njega irotura iguru riao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ wega nĩ tondũ wa rũgamĩrĩri wa roho media kuma MD witũ wa Shira wa Rũrũ na arĩa angĩ othe mahetwo rũgamĩrĩri ũmaririkane ũmeke maũndũ mega ũmonekanĩre no matongorie ona arĩa othe mathamaka gũkwa roho media mwathani nĩ wega nĩ aruti wĩra othe a roho media ũromaririkana mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa matũthikagia ũkwa inoro ũgomane na mabataro mao no marũmbũiye no marathime thengio mwathani ona wongerere angĩngĩa gũtũthikĩrĩria nĩ wega mwathani nĩ mũnjĩtagĩria ũkwa inoro matheremie magacĩrie mwathani no maramĩrie mĩhaka na biacara ciao mwathani na wongerere angĩngĩ mwathani Ngai memereke inoro maririkane na bamĩrĩ ciao kũrĩa mũndũ arĩ mwathani no meke maũndũ mega ngumo na ũgoci gũcokerere nĩ wega mwathani nĩ tondũ wĩtha na wĩ hinya nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũhotaga nĩ wega nĩ tondũ wa request citũmĩtwo cia mahoya kũgerera SMS ya 22989 kũgerera kũrĩa kwa Exat Inoro Kĩaikanat Mũturu wa Mũirũ kũrĩa kwa Facebook page Inoro FM na ndungata Ngai Mũturu wa Mũirũ Blessed and Favored na kwa YouTube mwathani ya Inoro kũrĩa guothe andũ aku marĩ maririkane no meke maũndũ mega monekanĩre no mahotanĩre monekanĩre no marũmbũiye monekanĩre no makinyĩrie wega waku mwathani arĩa matigĩtwo nĩ andũ ao magirie maithori no mahe thayũ no mahotithie gũthiĩ na mbere na mũtũũrĩre na andũ ao mahurũkie ũhoro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu
mwathani maundu maitu mothe niwe turehoka niwe turetikia niwe twetereire niwe twirigireire mwathani ni tubatairio niwe mahinda mothe na mathaa mari mothe ni tugwetereire mwathani Ngai ukana nigetha wionanie ukana nigetha uringe kiama ukana nigetha mweri wetatu tugithi na mbere na gutura twarane na ithwe mwathani ari macio na maria mangi tutana hoya mwathani Ngai ona silent listeners tuhingirie twaguthaitha thengio mwathani ona kimeke mbere tugitwarana na ithwe no githi na mbere na guturumbuya twanyiha twetereire mwathani utuhingirie no twikire tutire githithi gya kugia tume tugie na thayo ona ningi uturathime ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai the na ria Murio na ria Roho Mutheru twahoya ona twacokia ngatho uga amen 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 uri haria hothe uri witikie no wahingirio ni mwathani no wacokerio mahoya maku ukorwo we ona ndwine na mwathani ni ukwenda kuhonoka ukuga thutha wakwa Ngai mwega na Ngai mutugi ni nyonete mehia na mahitia makwa waganu wakwa onjikairio mbere ni ndoka kuhera na kumbura tharia ritwa riakwa ibuku-ini ria gikuo unyandike ibuku-ini ria muoyo kuma riu guthie na mbere nie hau hani wikire ritwa riaku ni ndahonoka na ndaumbura Jesu ni mwathani thengio Ngai ni kuhonokia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndahonoka na ndaumbura amen amen thengio Ngai ni awahonokio maturie kionoko-ini matuko maherio ko kama hemuyo wa tene na tene aria mahonokete marotura kionoko-ini aria matahonokete mahonoke yo aria witikio thiini wa ritwa ria Ngai the na ria Murio na ria Roho Mutheru haria hothe uri uga amen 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 no rwekirwo we wahonoka witheme itindo cia ria terio thio kiumbura Jesu ni mwathani uthomage maandiko ma buku theru ya Ngai uhoyage muno ndukae gukinya magerio-ini ona niki kanitha wethe kuria Ngai ahunjagio nama na Ngai aroguturia na kurathime tukiinaga ruru rwa Mose worshiper Ngai uyu ine mani tondu nima oh yes shanga yotare ware munyundo mugambo wakatumaga ire masharagane narerea gwako gwake gwanda gwatamburuka utumaga thata yongi nyengi nyokoro-ine nare korongoro-ine ishushekete shanjibwa imweta mugaruri maondo makagera kayoyo ndarigagwo ure kugarurane ndariaga hakuingerera shingimanu nanyo kugarura nyagoga ikarawega inoro ushi watu binotana kubarikiwa nayo uraga kiriyo mugonda kwamba wazi watoyo nyagoga ikara Ngai mugarurania kiona mugarurire ahikio nimbo wazu mugondo tweke wake make kondo toire wengombo kayoyo ndarigagwo ure kugarurania ndariaga hakuingerera gioka kugarurania agera kinya kuria gushingimanu nanyo kugarurania gugaikara wega akora gone meidesha mukuna dushito magethie gotoruma gathora nemesiao agatoma matora thimiona matekwenda akare katwinokio hotani mundekoine nikinio egocenjia gikwaga gitomoyo nyaroka giandorohe kondokora ireruo kayoyo ndarigagwo uria kugariari ndariaga hakuingerera gioka kugarurania agera kinya kuria gushingimanu nanyo kugarurania gugaikara wega
Ngai uyu niwe kugarurania gugaikara wega muruna mwari wa ithe witu mwihoke no mwende umucuthagiririe no mwetagirire na no ariukaga uga imeni na ndona ruse rugoro ari kuria kwikimati ya buruburu akijira Happy International Mother's Day kuri mamu wa Janet kana nyina wa Govo wa mutate gatondo South na kamucokeria gatho ni tondu wotungata wake ona ningi ukorwo ari kirathimo muturire-ini wake in Jesus name amen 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 tukihoka mwathani muno makiria ona mungora mama branches integoro ina Virginia wajiru wa mugwe South Sea shima eni na muthe wake mafururi watumio the Ngai ameke maundu mega ni ona mudogo wetu wa Githaiga na district ciothe cia PCA Sharo muthenya mwega na district Sunday atagotio nchi maneno dagita una town district maracemania kwa Ndang'ang'a Kenya jui magie na muthenya mwega wa district Sunday. Asanti sana sana ana mukirathi mukaja wa murago kwerwo atia urathimwo muno makiria yo mamu wa Ivo Women's Happy International Women's Day yatumia othe mukigena muthe mwega wake mafururi ona mundu gwetwo Richard Kiabi arajira Abusoromu ari kuria mwiteithia Abusoromu gathungu wa mena Abusoromu gathungu wa Naruana na wa mureithi vaite wa muhika wa Kariuki tumia othe mwiteithia na kuria gugwetwo atia Ruben IPCA makige na muthenya mwega thegio muno makiria tugitwarana hamwe tukihoka mwathani na hena family tigitwo ni kana kao agetagwo Eriana wa Ngari Ng'ang'a na pole kuri John Ng'ang'a Kanyoro kuna Zipora wa Goinyoto ona nige aria magicianirwo nake Simon Wanyo Ikeng'ang'a na Miriam nige na Ng'ang'a na kana kangathi kuria gugwitwo Gitomboko Muthai Githunguri Kiambu muthenya wa gatatu mweri 11 makigie na thayo arahurukire no kurwa mieri 3 na nuthu pole sana kuri family no na Eriana wa Ngari Ng'ang'a ahurukie horo ni na Ngai agithina mbere na kumireria aria maragerera morito na thina mbere na guturuirira uyu ni Kariuki Karish mundu ireri etha ngicoka njoke na Siraki Florence Mukami Becky Mama Kerweji Tiwa Esther Murangeri wa ngoro yakwa niwogiragia kuguru gwakwa gutiruke umurikeri njira-ini ciakwa muhei hinya wa guthie na mbere tiganiwe Ngai urari wa mwana wakwa rirari wakwa rigikira weru-ini mundu wiriri muhei hinya wa guthie na mbere uhonokagia muoyo wakwa ndigakue na ukanyonia wendani na tha unagia ona maundu mega ora muthenya tiganiwe Ngai urari wa mwana wakwa rirari wakwa rigikira weru-ini mundu wiriri muhei hinya wa guthie na mbere Kariuki Karis na Happy International Women's Day kuria atumia othe akuria PCA Kayore Parish, PCA Kayore Church, PCA Shalom Church na PCA Macedonia. Asanti sana na mukirathi muno atumia othe nginya tutaga nao wira guku mugia na muthe mwega muno wake mafururi wa atumia muthenya wa umuthi ona mutungatiri Kifue enda mona Kejiraisi Keigathanga magia na muthenya mwega wa International Women's Day ona mundu gwetwo Ashira wa Mithanga muthi ono wa International Women's Day Mother's Day ni ya May na kuria PCA Mianzini Turimoro okajira mzee Joseph Mithanga Ritadel dahone na yenyare mushie Turimoro pia John Mugia Kariuki akiendelea kupona pare umoja akiona na ihenya theinie waritwa ria Jesu Kristo na nituthiete wega na tugatwarana wega na Ngai ni mwega na ni mwihokeku maundu-ini mari mothe ona Ng'ang'a wa Njoroge ari kundu guku. Asante sana Reverend Dirio haha. Karibu sana Baba Wayne. Wewe ndio alikanirwa muno. Hau ni waikarage kuririkana. Baba Wayne wanza. Oh yes. Ati
nĩ horo mũnene na nĩ ũgeithĩtio mũno nĩguo no amba tũmenyithie Siraki ĩroiga atĩa rũcinĩ. Siraki 21 mũhari wa kenda ĩroiga atĩ ũngano wa andũ arĩa matathĩkaga ũtariĩ ta kĩrũndo kĩa ngũ gĩcokanĩrĩirio na othe makaheo hamwe atĩ batoni ũngano no tũmĩte batoni kana ũngano kana mũrũrũngano. In fact ĩno rĩtwa Mũngĩkĩ nĩ kuga andũ macoka nĩ andũ aingĩ mũno mũno nĩ wacio mararia ũhoro wao hau arĩa matathĩkaga ti nĩ ta kĩrũndo kĩa ngũ nĩ ũrakĩona kĩrũndo kĩa ngũ gĩcokanĩrĩirio icokanĩrĩirio cia mũtamaiyũ rĩu rĩ kana cia mũbaũ kana cia mũthithinda mũbariti na mũbariti mũbariti nĩ ũĩ ndĩ ũĩ nĩ ũrĩkũ wĩho mũbariti rĩ mũkĩma wĩho kũraga mĩgũnda-inĩ na mathangũ maguo makoragwo me thumu mwega mũno magwa mũgũnda-inĩ rĩu acio othe rĩ rĩu andũ acio othe tũmaturanĩire hau rĩ makahea hamwe makahea othe aremi aregenyũki makahea hamwe othe matuka-inĩ nĩguo ndahoya gũkorwo ndĩ ũmwe wa arĩa mathĩkaga nĩguo nĩgetha tũtikara gũcome hamwe kĩrũndo kĩu kĩa ngũ ngũmakĩte irũndo nĩ nyingĩ nĩ mĩthemba mĩingĩ nakĩo mũndũ nĩ mwĩtĩkĩrie ciria ũrĩa kwenda gwĩciria twĩna wĩyathi wa gwĩciria ũrĩni rĩu rĩ nĩ ũgeithĩtio mũno ndageithĩka nĩ Reverend Muchemi nĩguo atungataga na makanitha maitũ ma Full Gospel kũrĩa Ori Magogo mũtungatĩri mwega mũno nĩguo twarĩ nake handũ mathiko-inĩ kũrĩa gwitũ Ori Magogo na agĩtũtungata wega mũno na akĩnjĩra nĩ akenaga mũno nĩguo tondũ kuma rĩrĩa wambĩrĩirie gũtungata nĩguo ndũrĩ watiga nĩguo thutha wa kũrĩkia mahoya maku nĩguo gwĩtana altar call amen hau nĩ hamũkenagia amina yanjĩrire handũ-inĩ ha cirika othe ya kanitha wa Full Gospel kũrĩa Ori Magogo nĩguo gũcokeria ngatho mũno Ngai arogatho ageithie mũtungatĩri mũrata wakwa mũno wĩtagwo Pastor John Mĩcino nake no mũtungatĩri kanitha-inĩ wa Full Gospel nĩguo na ningĩ ona mangĩkĩona Reverend Kimani kũrĩa Full Gospel ya Mũrũngarũ onake ageithĩkire oro hau asanti rĩu rĩ nĩ thaa 2 cia rũcinĩ mũciĩ nĩ wa Ũtugi na Ũtana Inoro FM Ithione Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tugucanjamũre na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mogene Motare Inoro Oroshine. Thaa 2 cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Nditimũrano ya gĩteti no ĩthiĩte na mbere gwĩthegea gatagatĩ-inĩ ka atongoria mwaho wa thirikari na mwaho wa mũng'ethanĩro na kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia. Atongoria thiriti ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ morotete mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua makĩmũcukĩra mahĩtia ma ũcogeri na ũkabira matongoretio nĩ mũmbunge wa Laikipia ya irathĩro Mwangi wa Kĩonjũrĩ moigĩte Gachagua nĩ arahĩngĩca mũingĩ ũrĩa ũnyoteire tabarĩra cia ũkũria kuma kũrĩ thirikari. Gĩthũi wa Wairimũ arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Atongoria ya marĩtie mwena wa Soliu kaunti-inĩ ya Laikipia magĩtetera thirikari-inĩ kĩrĩa ĩhingĩirie mũingĩ wa gũkũ gũkinyĩria rĩu. Ũngĩkona kĩng'ang'i kiumĩte rũĩ gĩũke gĩkwĩre nguo nĩ ndwaru, ĩtĩkia nguru ĩyo nĩ ndwaru tondũ nĩcio cikaranagia maĩ-inĩ. We nĩ ũgĩkoragwo ku bara ĩno ya yuthũku rĩ ndokĩra rĩ na mũthikĩrĩrie wega mbere ya mwaka ũyũ ũthirĩte rĩ nĩ ngũmĩaka tondũ ndĩna mbia cia kũmĩaka. Mũmbunge wa kaunti ĩno Jane Kagiri nĩ ateteire itua rĩake rĩa kũnyita mbaru kũhagũrwo gwa Gachagua. Ũmĩte ngaturĩrie mũndũ maru na ni ndĩmwĩre hakinya hau nĩho ndaugire ngũinũkia mũndũ na Ngai atigwo arĩ o Ngai tondũ nĩwe tũhoyaga. Ongereire atĩ athiriti a Gachagua marathingata mũingĩ gũtirika thirikari nĩ amu matũra mao marĩ na tabarĩra nyingĩ cia ũkũria. Andũ acio maroka gũtũruma ko nĩ nyũmba 9 harĩ 10 cikoragwo na thitima. Koguo na ithuĩ rĩ nĩ matwĩtĩkĩrie rĩrĩa mateithĩka nĩ thirikari gũtirĩ mũndũ amerire meherere. Koguo na ithuĩ nĩ kahinda ka Laikipia gũteithĩka na thirikari. Koguo na ithuĩ matigatwĩre tweherere. Ona ithuĩ andũ aitũ nĩ mambe mateithĩke na rĩo hĩndĩ ĩyo nĩ tugakinya handũ ha kwaria.
nake mũmbunge Mwangi Kĩũnjũrĩ erekeire mũng'ethanĩro akiuga atongoria aguo marĩ thirikari-inĩ na onao no mekire maũndũ marĩ magigi o ta marĩa makoretwo magĩkĩka bũrũri-inĩ. Wale tunaletewa kama ni Kalonzo Musyoka. Sisi watu ya Mount Kenya region tukumbuke Kalonzo Musyoka alikuwa organizing secretary wa KANU, na akiwa KANU ndio Kibaki alikuwa anataka kuwa rais. Yeye alipigana na Kibaki, akapigana na Matiba, akaongea ubaya wa Kikuyu. Unatuambia tuchague Matiang'i, ukasema ni kwa sababu Matiang'i ni mzuri sana kuliko Ruto. Sijui Ruto aliua vijana ya Gen Z. Sasa wewe ndio ulituambia rafiki yangu Rigathi ati huyu Matiang'i ndiye alikuwa anaua vijana anapeleka Yala River. Sasa kama huyu alipeleka Yala River, uzuri wake ni gani kuliko hao wengine? Githui wa Wairimu, Laikipia. Ito kiuma kaunti-inĩ ya Laikipia tũharũrũke gĩcũa-inĩ kũrĩa etĩkia ndini ya Gĩithĩramu nĩ morĩtie honge cia ũgitĩri ithiĩ na mbere kũgacĩrithia thayũ wao rĩrĩ marĩ mahoya-inĩ ma mweri mũtheru wa Ramadhan. O ningĩ nĩ matarĩirie bata wa gũtambũrũkia ũtana kũrĩ andũ arĩa hinyĩrĩrĩku matũũra-inĩ ĩrĩ ta njĩra ya kuonania wendo. Etĩkia marĩtie marĩ mwena wa Mombatha hĩndĩ ya irio cia hwaĩ-inĩ nĩcio iftar ĩrĩa ĩrahanĩkĩire barabara-inĩ ya Moi Avenue kũrĩa gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Mombatha. Francis Ndino ya mwandĩki witũ kũrĩa maĩ-inĩ. Hĩndĩ ya ndino ĩrĩa tabanĩtio barabara-inĩ nene ya Moi Avenue gũkũ Mombatha, etĩkia ndini ĩno ya Gĩithĩramu nĩ morĩtie Kenya gũkorwo na ũrũmwe na kũgayana na arĩa matarĩ thĩinĩ wa matũũra mao nĩguo kũhunjia wendo guothe bũrũri-inĩ. Ũyũ nĩ Mohamed Salim, mũikari kaunti-inĩ ya Mombatha. Nia na madhumuni ni kwamba kuonesha tuko na umoja na watu wanapendana, dini zote, kabila zote. Katika iftari ukikaa uweze kuambia wewe si Muislamu, wewe kaa chini tule pamoja tuweze kufurahi kama watu wa Mombasa, kama taifa moja, kama ndugu moja katika dunia nzima na ulimwengu mzima, na sisi hapa Kenya naweza kuweka amani. Mathiĩte na mbere na kuuga ndino nĩ ya kũrehe mũingĩ wa gĩcũa-inĩ hamwe, magĩthiĩ na mbere na kuuga no megũthiĩ na mbere. Ũyũ nĩ gavana wa kaunti ya Mombatha niwe Abdul Samad Sharif Nasir. Sio hafla ya leo peke yake. This is just to bring in that spirit of togetherness. The organizers work together with the department na wameweza kuyafanya yale makombe yamefanyika. It's just an issue of bringing people together. And that's the spirit of Ramadan. Muslim, non-Muslim, sote tunafungua mwadhini pamoja. Kaida-inĩ kau no morĩtie arĩa othe makoretwo magĩkuruhania na ciĩko cia wĩkinaĩ macokerere Ngai mũno makĩria hĩndĩ ĩno ya mweri mũtheru wa Ramadhan. Kuonesha watu mifano bora, tuweze kuweka uhuni kando, tuweze kumwogopa Mungu, na wale watu ambao wasiosikia tunawaomba waweze kurudi kwa Mungu. Huu ndio mwezi wa ibada, wasahau kabisa na warudi moja kwa moja, wasiweze kufanya ukora. Mathiĩte na mbere na kũria honge cia ũgitĩri citigĩrĩre nĩ ciathiĩ na mbere na kũgacĩrithia ũgitĩri kũrĩ etĩkia ya mũno makĩria hĩndĩ ĩno ya mweri wa Ramadhan. Na polisi watupe nafasi tuweze kuabudu masaa 24 kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wasisumbue wazee, wasisumbue watu wetu kwa waumini. Siku za mbele zinazokuja watu waenda msikitini usiku kwenda kwa tahajjud. Tunaomba watu waende kwa amani, warudi kwa amani, na Mombasa ibaki na amani. Hatutaki kuona vurugu na hatutaki kuona fujo ndani ya mji wetu wa Mombasa. Hĩndĩ ya iftar ĩno mũingĩ nĩ ũgĩte na kanya ga kũrĩa irio cia ũthweri ta tende, mahamri na njui cia ukwaju. Ramadan is about sharing, it's about kindness, it's about showing up for the community, for your neighbors, and ensuring that we are all able to have a meal to break our fast. So with the same concept, Mombasa as a community is able to share different plates with your neighbors and share mahamri, viazi, mbaazi and all that. So we're embracing the same concept to do it at a large scale and have all the community members, from corporate partners to government officials to community partners to individuals to street families that have no place to break their fast, to be able to share this together. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Thaa igĩrĩ ĩrahĩtũkia ndagĩka 8 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega, rĩu nĩ tũkomana wona ciahanda thaa 3 rũcinĩ rũrũ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ kwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kanitha wa Kimuri tukahoya Mwathani twagũtĩa twagũtũgĩria twakwambararia tukagoca Ngai live. Andũ arĩa athingu na holeri
ngoro njega ciyũire tha. Tugathoma Siraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya, no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena. Mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua, no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega. Nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ. Ngerekano nayo. Na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus, na campus ĩno mamũhĩra makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita. Mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ, thikĩrĩria ngũhe ũhoro, tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ, thutha wa kahinda kanini nĩngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na mũturi wa mũirũ. Marubani wametambua skies za shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Victor Lumala na Kagashie. Nilikuwa nikicheza shabiki. Nilijaribu mara ya kwanza nikakulu, ya pili nikakulu, ya tatu pia mimi nikabahatika nikakula. Nilicheza na 1800 na nikakasha out 500k. Niko na mpo wangu na hii pesa lazima tutatumia, na naweza ambia wale wengine wanacheza msitumie do kama ya school fees ku gamble. Tafuta tu do yako kidogo utumie. Kitumia school fees mtoto atashinda kwa nyumba, na ukiweka rent utafungiwa nyumba baada. Changamka champe, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Mwikari wa Kiambu na matora maria marigicĩirie. Ceceni ya Inoro FM rutorio hau hanyuja. Twi Kiambu Town, Kiambu Post Office House, ground floor, kurigania na stage nene ya matatu ya Kiambu. Tuhurire thimu 0722222272 warie na Mary Jabi. Kiambu, karibu muciĩ ũyũ wotugi notana. Inoro ceceni hakuhĩ nawe, tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ, na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ, naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, na ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Inoro mũciĩ wa Tuginotana. Mwikari wa Murang'a na matora maria marigicĩirie. Ceceni ya Inoro FM ruturio hau hanyuja. Murang'a Town to Benson Mugo Building kurigania na United Sacco Hospital Road. Ukwaranĩria na Cecilia, namba yake ya thimũ nĩ 0724614507. Kana Martha, namba yake ya thimũ nĩ 0721601550. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ngata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Marũgo matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Irũngo rĩa kana rĩa kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ, ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe, kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa na gũtangĩre gũikĩre gũkwĩra na thengio nginya matwarithia ngari, atwarithia boda, thiothe arĩa mwĩ mĩtambo-inĩ, harĩa hothe ũrĩ, arĩa akũrũ, arĩa agima, arĩa ethĩ, arĩa anini, ona ciana cia ngenge, nyothe ndamũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani agocwo. Tumukumia Yesu Kristo, nene wa Yesu oroka kuri no haleluya, haleluya, haleluya. Ndegũkara tona gwete thayo na umithio wa wĩtĩkio no gwete tukĩingĩra irũngo rĩrĩ rĩa kana rĩa kanitha wa Kĩmũrĩ na kwĩhoka Mwathani. Mĩrũ wa ithe wa Mwangi kũrĩa team president Favor akina Njoki wa Ndung'u, asanti sana, nĩndĩramuona tũgĩtwarana wega na Wangecu wa Kavio, Kaugara ni Muthoni wa Macharia, asanti sana, ubarikiwe. Urajira huko mitamboni, ona togu Wambui wa Mkarimu nĩndamuona, na gakĩnjĩra mama wa Mboi na mama ya wengi Winnie John nawe
mugithie District Sunday ndikimwicire muthenya mwega muno makiria muthoni wa muno ni we kuria Gatundu rajira mitambo-ini na wi murathime okurathimo muno makiria ona jambo wa makutano ni ndakuona muno makiria Eni ona toguo ningi ona mukami no wasikiza ukore wa media mamwe tawo mama Esther Shosho Janet and Wangari no women wa Kamiri Thorbagon na muthe mwega wa kimafururi wa atumia thegio muno makiria. Asanti sana tugitwara na wega na tukihoka mwathani na tugitekia mwathani na tugitera jambo makutano ni ndakuona ona Elija Ngari wa kuria Kankimini ndakuona thegio muno ona mundu gwetwo gitawaro Ngai wera ni wera ugeithike muno no rathimo ni mwathani na gacoka kiongo ni matigitwo ni sister yake gwetwo Hana Mukami Githinji na kure kumana murimo wa cancer na makake muthika Tuesday mweri 10 uyu wetatu kuria Geteti Gicagi Githunguri poreni tena sana. Ona Njoroge wa Turukadero ni ndakuona thegio rathimo ni mwathani. Tugithie na mbere na kanitha uyu wa Kimurikia Inoro na family ya Francis Njenga wa Kamau ni ahuruketio ni mwathani na ni ati Francis Njenga wa Kamau muthe kwena memorial kanitha wa PCA unit umoja na toguo ningi Francis Njenga wa Kamau agithikwo kuria gwake Gorika Orkarau muthenya wa Wednesday ni mweri 11 mweri uyu wa itatu. Dano wa wadu ni ndageitheka muno jira ndageithio ni Nduru wa mweri na nyina wa mweri ciana ciake mweri na Buthia. Asante sana wabarikiwe zaidi na tena na sana na Miriam Mwanya Makemathegio ndona family okajira geithie chairman wanyu gwetwo John Kate na family ya Jora na family ya Jora Ngai amae hinya ni matigetwo ni muiretu wa gwetwo Arisi Muthoni na mathikire mwanake wao wiki thatu thiru. Pore sana tena sana ona ria giothe murage na mahinda marito. Fish fraternity yothe geithike mutongoretio ni patron wa Nyujo Ephraim Ngai ama B Joan wa Star Travel and Tours Akarira Crispa Murito Orion Paints wote Patricia Ngai wito amurathime Fish fraternity na mwike wega na family cianyu na maundu manyu mothe na mutorio ni mwathani maundu-ini mari mothe. Susan Jesse ndamuona na John Waka Headman na Florence Mukami. Reu hatiri undu turaingira ngerekano-ini tugerekania na ngerekano mutungatiriano wa Boy wa Kamau ni agukorwo agituhunjiria rucini ruru rwa umuthi no wa kanitha wa Family Hope kuria Kiambu town na mutungatiriano wa Kamau umuthi mena harambe ya kugura buroti ya kanitha maratha milioni 15 sadi umuthi hari hakuhi na Kiambu Mall thutha wa Sakina petrol station. Urathimwo na muonekanirwo na muhote gwakira Ngai nyumba ya ihoero ne ukorwo gituhunjiria rucini ruru rwa umuthi na riu hatiri undu ungi ni twethagathage tuingire moja kwa moja 1 to 1 ginya gerekano-ini ati gerekano nayo maundu magoka mari mega muno makiria getoine ruru rwa Frozi wa Ngui turathire moko maitu marathimwo na riu bure nathi na mbere na kura uga moko maku ni marathime makwa ni marathime turi arathime yes kiria ndire hutagia agikarathimo
gĩkagacĩra mena hinya wa gũthondeka ũtonga nyitĩtwo guoko nĩ Mwathani nĩkĩo ngumagara no camba ngũraga mĩrũthi na nduba o ta Daudi kũrĩa rũũru-inĩ nyitĩtwo guoko nĩ Mwathani nĩkĩo ngumagara no camba ngũraga mĩrũthi na nduba o ta Daudi kũrĩa rũũru-inĩ maya moko makwa maya nĩ marathimĩtwo nĩ Ngai kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema gĩkagacĩra mena hinya wa gũthondeka ũtonga maya moko makwa maya nĩ marathimĩtwo nĩ Ngai kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema gĩkagacĩra mena hinya wa gũthondeka ũtonga Ngata ya Ngai mũturi wa mwĩrĩ mũrikia Inooro nĩ kĩgoco Oh yes, nĩ manatitherũ moko maya nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩkagacĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ wega kwĩrathĩra maũndũ mega kana tiguo etagwo Frosi wa Ngũikũi wake mũrenda kuona na Rachel Njenga na mũndũ gwĩtwo Joseph Gathuĩ kũrĩa Gatitũ Nyĩrĩ na ũgeithanie Nyĩrĩ na matũũra marĩa marigicĩirie ona mũndũ gwĩtwo Rachel Njenga aranjĩra atĩ ndĩrathoma Kĩarabu tondũ moya nĩ maĩ na Kĩarabu thengio mũno asanti sana Rachel Njenga na ũrathimwo nĩ Mwathani tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani na gwĩtĩkia Mwathani na gweterera Mwathani na kũmwĩhokera maũndũ maitũ mothe na kũmwĩra tũririkane na tũrũmbũiye maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe ona ndamaina wake na Govu Central family ya Dawashira nĩ kwĩrwo nĩ Father Indo mathiko nĩ Wednesday mathanga uta Njoro thayũ wa Ngai ona Mĩrĩani Mbũrũ thengio mũno makĩria ona mamu wanyu mũkũrũ mamu wa Gacũhĩ thengio mũno ũrathimwo nĩ Mwathani tũgĩtwarana wega tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani na gwĩtĩkia Mwathani na ona Kang'ethe wa Mũkũi thengio mũno makĩria ngũithĩrio brother Kĩmarũ wa Mũkũi mũtumia wake Royce na Elizabeth Ngecũme PCA kũrĩa Gĩcungo mwena wa Olkarau na wakĩnjĩra uko mitamboni hata wewe pia na Ngai nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya tũthiĩ na mbere na kũmwĩtĩkia na kũmwĩhoka maũndũ-inĩ maitũ mothe na kũmwĩrekereria na no egũka na agĩtũrathime. Rĩu ũhoro wanakinya hau nĩ atĩ nĩ ũhoro wa mũthuri na mũthuri ũyũ etagwo Wagura na Wagura nĩ arĩ na mũgũnda wake ndwarĩ mũnene mũno no na kũrĩ ũguo mwaka ũcio wahĩtũkĩte nĩ kwarĩ na moritũ maingĩ mũno makĩria mũgũnda ndwaimirie kĩndũ ona toguo mathirĩ namo magĩkorwo me maingĩ mathirĩ magĩkorwo me mũgũkorwo makĩingĩha mũno makĩria
ona toguo ningi arata Wagura makimutara makimwira tigana na urimi nduragwitikira ona nduri kiara ki urimi makimwira uri ogwika ri we umagarai uthie tauni ugetha indo kuu Wagura kou nikuo guteithikira no ti kurima yo ni Shega Wawiri niguthie ni kwenda nimeenda kuendanga nikiendanga natachokia moja kwa moja Kimurikia Inoro FM ni Muhodiles, Gishujiles, Mategales, Nagiadiles. Niguthiethiete nginyukithitio ni roho nitaenda kuenda nikiendanga
yetagwo Cage Wawiri mitambo-ini ya Inooro FM. Uyu ni mucii wa tuginotana twatiganira Wagura riu ni arwo riu we tigana na urimi nduri kiara kia urimi we ona tiga uhoro wa kurima umagara thie tauni wethe wira ungi uri rutaga no ni ati ona Wagura ritwo guo akiaga kunoga akiaga guikia moko na hindi yo ona iguru ona ni kwarite riua inene muno makiria na Wagura akiambiriria kuhariria mugunda wake uria marigainie akiambia guthekaga Wagura muno na akamwira atiriri we nawe ri urahanda mwihoko rukungu-ini uracia he kindu kuona akakimuthekaga muno no Wagura akamwira atiriri nie ndirahanda ndina witikio kurikana Paulo akiandikira Korintho marua make ari murango wa 5 mweri wa 7 akimera uhoro wa guthiaga na witikio no ti maundu maria turona na ni ati Wagura ndonaga mbura no ni etikitie ati mbura no igukana ni kura na thutha hanini kwa ihinda ta rĩa ciumia 2 matu makiambia kururungana macuhanĩrĩire mbura nayo reke ringane thĩ reke mbegũ iria mũndũ gwĩtwo Wagura ahandire ena wĩtĩkio ciambie gũkũra na nĩ atĩrĩrĩ Wagura ndahandire ũguo arĩ na mũbango na kibanga muno makiria arenda ona uhoro wigie mibango yake na gokira gatene nake hariria wega na ndatengerire na aratake makamutetia muno makiria na aratake ingi maturaga matuka-ini maku kwa itura magithaka ndia ruru makinyua cai rucini thaa 4 7 thaa 10 angi makiugaga cina jesikini na maundu maria mangi no we Wagura agithii na mbere na kuhariria mugunda wake na mugunda wake reke mimera yambie gukura reke aratake nao migunda yao ikare iferi ikare ifega ikare tari indo ikare tari na kindu na ni ati Wagura ni kumenya menyete ati otoria thaburia na ite mweri wa 12 gwate mwathani ndeithia gutara matugo nigetha akiuhige ni kumenya menyete ati evanga narora maundu make wega ni ati muturire wake ni ukwagirira muno makiria na ni ati Wagura gwikiura na toguo ningi matuko mathiathianga Wagura akigetha magetha mari maingi muno makiria nginya akigegia andu itura nginya akigegia aratake magioka ku benchmark iguka kuhoya uteithio na kuhoya kirira na kumuria ni atia urahotire Wagura akimera atiri ndaumagarire na witikio kwina riuha na ni ati hindi ria andu matae na maundu maingi nie ngibanga na ndi no shamba ngihanda njitikitie ni gukura muru na mwaru wa ithe witu ndoka gukwira ugitura muturire uyu ni gukwirwo maundu maingi no wegia na witikio ndukorwo ni hinya rugama na witikio ndugakue ngoro muru na mwaru wa ithe witu menya ta makawe muyo hena gitumi ikondu tigirira muthenya ni wekondu tigirira muthenya ni wekondu ona ringi na ringi rugama no shamba kwarituha kwarura kweha ona ni ati mundu gwitwo Wagura na thekererwo ni aratake ndakuire ngoro we no kwiyumirie na kirugama wega na kihanda ona tugakena muno twamurere itware manja tugakena muno twamurere tware manja tugakena muno twamurera muru na mwari wa ithe witu hatiri undu ungi ni ati witikio ni ugutwara kuraihu hoya mwathani akuhe ugi wa gutura matuko maya turi na nigetha utobore na nigetha uture toria mbeu njithe yugaga unajinauo arafu unaomoka unamonchoka arafu unaomoka ona toguo ningi ni atiriri ndugakue ngoro gia no shamba wiyumie wihe hinya fio tunganiriria tuicinga ona okorwo ni wira na hindo gatirathie wega tunganiria tuicinga muthenya umwe mwathani no eguka to Wagura okeirwo muthenya umwe no kuriagira muthenya umwe no uritobora muthenya umwe maundu no mariagira muthenya umwe iguru ni ririaria muthenya umwe iguru ni ririkwerekera muthenya umwe ritho ria tha ni ririkumurika utorie utobore
moragie no aumbirwo nguo ya thina araumbwo toria ukurathimwo andu morie uyu niwe na nitake angatiwe tumurakanuo mere nie ndirarutirwo nguo ya thina ndiraumbwo toria thiini wa ritwa ria Ngai thena ria Mũriũ ona ria Roho Mũtheru. Amen. Tuguturio ni kwihumia Sir James na tha cia Ngai ndugakue ngoro. He mundu ngwenda kwariria o ucio muthinikanie o ucio thecetwo ngoro ni mĩario mĩũru ya andũ wĩre hinya wa gũtoria nĩ ũrĩa umaga na thĩiniĩ tiga gweterera opinioni ya arata kana andũ anyu tũtũragio nĩ kwĩyũmia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyũmia ona ningĩ kwĩhe hinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya orwo Jesũ ndeyũmirie amenya kũrĩa ciarĩtwo nĩ Maria na Juthufu na marĩa ciaria kawaida era ndowe nĩ ndungata magathĩ koro gũtheka makeranaga kagithĩti kahĩ karĩa kabundi wa mbaũ tũtũragio nĩ kwĩyũmia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyũmia ona ningĩ kwĩhe hinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. Sabenya tondo iraga na Ngai amwoire ũguo na kĩmũtua mũhonokia wa ciana cia Isiraeli etũrũ ndarĩ mũthomu Jesũ akĩmwĩtoro ũguo rĩu rekondi-inĩ ciothe ici nĩ njamba cia Ngai tũtũragio nĩ kwĩyũmia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyũmia ona ningĩ kwĩhe hinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ mũhingĩa wa ciĩranĩro ingiuga ndarĩ anjerera ona we no agũcerere no nĩ harabatarania wĩyũmie na mweterere Iburahĩmu na Sara nĩ aiga ũhoro ũyũ tũtũragio nĩ kwĩyũmia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyũmia ona ningĩ kwĩhe hinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya tũgũtũrio nĩ kwĩyũmia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. Thengio mũno Sir James Vokekai nĩ ndakuona ũranjĩra wĩ mĩtambo-inĩ na wanjĩra twĩ hamwe kũrĩa Nyĩrĩ Nyarifo nĩ nyina wa Kai. Thengio mũno makĩria naye na Mr Mũragũri nĩ matigĩtwo nĩ brother ũgwĩtwo Mĩano wa Ikua nĩ akũrĩa Ragati kumana na mũtino wa mwaki. Pore sana kũrĩ family yo kũrĩ mũtumia wa Mĩano ona ciana mũgĩe na thayũ na Ngai amũmĩrĩrie. Gĩthũko-inĩ wa Kamacharia nĩ ndakuona ona ndona Maina wa Gathara wa kũrĩa gũgwĩtwo Itiati nikĩnjĩra family ya Francis Jega wa Kamau. Pore sana
Francis yahurukie ohoro ruso wa kuboka nĩndakuona asanti sana ona mũndũ gwĩtwo Dora Kenyoro Msafiri wa Super Metro kajera wa mitambo-inĩ na wakarogo kajera nyũmĩrĩrie family ya Damaris Kĩng'atua wa Kenyogo remember PCM Mũrengetine gũtigwo nĩ brother Peter Good Rionge akiserian pore sana wairimũ wakago ũtũraga kũ kwerwo atĩa gũikaire atĩa kũrathi atĩa maroiga atĩa ni na maũndũ nĩ mega mũno makĩria na madamu gwĩtwo Damaris Gachagua nake nĩ atigĩtwo nĩ Father Indo Damaris Gachagua amũgĩe na thayũ na mũmĩrĩrio nĩ mwathani rĩu mũtigĩtwo nĩ Mr William Mugo Gachagua na mũkamuthika kũrĩa gũgwĩtwo Nyĩrĩ mweri 10 Machi nĩ Tuesday kũrĩa Kĩangoma barĩ ya Njora mũkĩgĩa na thayũ na mũmĩrĩrio nĩ mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe tene ona tene na gũkĩagĩre tene ona tene katwetherwe harwa Sami Irongo Sami Irongo ni nigetha tũrũringithie nigetha twĩthagathage ona gũkĩigua kĩhunjio rwĩtagwo ndũkanjethe harĩa ũrandigĩte ira usinitafute pahali ulikuwa umeniacha ndũkanjethe harĩa ũrandigĩte ira nĩ tondũ Ngai nĩ andirikanĩte na nĩ atĩ nĩ gũkwagĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe ambĩrĩria kũharĩria ũira ta ũyũ nĩ tondũ Ngai nĩ akũririkanĩte mwathani nĩarateririe erandwara thabarĩ ya irathimo o mũthenya kĩrathimo kĩerũ o mũthenya kĩrathimo kĩerũ kĩrathimo kĩratikio kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo-inĩ o mũthenya tondũ Ngai ndandũragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ thĩna wa ira nĩguo wĩira wa ũmũthĩ naguo wa ũmũthĩ nĩguo ngaganaga rũciũ ndigeraga njĩra ya mũthiũrũrũko ũmũthĩ nĩ ũũ na rũciũ gũgakĩũngĩ no ikinya na maũndũ merũ kĩrathimo kĩratikio kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo-inĩ o mũthenya tondũ Ngai ndandũragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ arĩa ndatũraga nĩ thabarĩ-inĩ nginyĩre arĩa marĩ mbere arĩa ndatigire marĩ thutha mokĩte tondũ nĩ thabarĩ mwathani atũtwaraga o mũthenya ikinyũkia rĩerũ kĩrathimo kĩratikio kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo-inĩ o mũthenya tondũ Ngai ndandũragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ iwe wonaga arĩa marĩ mbere yaku ũkaga kuona arĩa marĩ thutha waku Ngai ũcio wakũrutire kũu warĩ nowe ũgũkinyĩtie hau we ũrĩ ũmũthĩ
kĩgerio kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo nĩ mũthenya tondũ Ngai ndandoragia andũ hamwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ. Don't look at me where you left me yesterday. Ndukajathe haria ũrandigĩte ira. Thank you Samiro Gwana ndona nĩ Trump kĩarie koiga mũthenya ũyũ mwerũ wa magegania na wa mwanya na Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ arĩ tha na nĩ mũtugi na nĩ atĩ nĩ aririkanaga andũ ake na akamahotanĩra na nĩ arĩ hinya na nĩ atĩ no egũthiĩ na mbere na gwĩka. Rĩu nĩ atĩ tũtanaigua kĩhunjio na mũtungatĩri wa Kamau ithaa rĩkĩhanda. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Ng'ang'a wa Njoroge aka Baba Wayne Waza nĩ agũka na hamwe na marĩa aratũharĩria nĩ atĩ arĩmi gũtetia thirikari nĩ kwaga kũmakinyĩria bataraitha ya raithi rĩrĩ marikĩte mĩgũnda-inĩ kũhanda. Thirikari gũthingatwo ĩrĩhe ngarama ya hathara kũrĩ onjoria arĩa maramemendeirwo biacara ciao mwena wa Roysambu gũkũ Nairobi na Amerika na Israel kwĩhĩrĩria tharĩkĩra ciao ithima-inĩ cia maguta bũrũri-inĩ wa Iran. Macio na mangĩ maingĩ nĩ ithaa rĩhanda na James Ng'ang'a of Njoroge aka Baba Wayne Waza nĩguo igĩrĩru tũmwĩtage. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatari, ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe na nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM ũrathimwo nĩ Mwathani na Ngai agwĩke maũndũ mega na gũkinyagĩrie wega wake. Tũgĩthiĩ na mbere na kũmwĩhoka na kũmweterera na kũmwĩrĩgĩrĩra na ndũkanakue ngoro ona kwaritũha ona kwarũra. Ũthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani, ũthiĩ na mbere na gwĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna akuonagia maũndũ mega na ma magegania na mwa mwanya. Ngai ũyũ mwega na mũtugi na mũigua-tha. Hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu ndĩrenda ngũnyite ũgeni na nĩgetha tũkorwo tũkĩigua kĩhunjio mũtungatĩri wa Mbui wa Kamau wa Family Hope Church kũrĩa Kiambu Town mitambo-inĩ ke tũigue ũrĩa igũrũ rĩroiga. Nĩ ndakũgeithia mũno mũthikĩrĩria mwende wa Inoro FM. Sunday ĩno ya mweri 8 ĩrĩo Sunday ya kerĩ ya mweri wa 3 nĩ mweri 8 yugaga atĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ. Namba 8 nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ na kĩrĩ kĩambĩrĩria kĩerũ nĩ kwenda tũgane nawe kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũkwaranĩria muoroto wakĩo nĩ kwĩhoka Ngai na nĩ kũmwĩhoka biũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ mũtungatĩri Ani wa Mbui wa Kamau kuma kanitha wa Family Hope kũrĩa Kiambu na tarĩu ithuĩ ũmũthĩ na nĩngwenda wĩigue ũndũ ũyũ nĩ tũrehoka Ngai mũno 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 tondũ tũrĩ na ũndũ twĩnaguo ndauma gũkũ wa gũkorwo atĩrĩrĩ nĩ tũreharĩrĩria harĩa tũgaka nyũmba ya Jehova. Tũgũthoma nawe kiugo kĩa Ngai ũhoro wa kwĩhoka Ngai na kũmwĩrĩgĩrĩra rĩwe thĩinĩ wa Thaburi ya 115. Tũgũthoma mũhari wa 9 na wa 10 tũthiĩ ũguo na Ngai nĩ egũtũrathima. Reke tũthome. We Isiraeli rĩ, ĩhokage o Jehova, niwe ũteithio wao ona nowe ngo yao. Inyuĩ nyũmba ya Harũni rĩ, wĩhokagei o Jehova, niwe ũteithio wao ona nowe
ngo yao. Inyuĩ etigĩri Jehova rĩ, wĩhoka Ngai o Jehova nĩwe ũteithio wao, ona nowe ngo yao. Jehova nĩa tũririkanĩte, nĩarĩtũrathimaga. Nyũmba ya Isiraeli rĩ, nĩarĩmĩrathimaga. Nyũmba ya Harũni rĩ, nĩarĩmĩrathimaga. O acio etigĩri Jehova rĩ, no arĩmarathimaga arĩa matarĩ igweta ona gwata arĩa marĩ. Mwathani arogocwo. Tuthiĩ thĩinĩ wa Thaburi ĩngĩ 56 mweri wa 3. Mũthenya ũrĩa ngwĩtigĩra niĩ nowe ndĩrĩhokaga, tondũ wa hinya wa Ngai no ngocage uge wake. Ũrĩa ndĩhokete nĩ Ngai, gwĩtigĩra ndingĩtigĩra arĩa a mwĩrĩ wa nyama rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ mangĩnjĩka. Mũthikĩrĩria mwende wa Inooro FM, tũrerwo ũhoro wa kwĩhoka Jehova, na korwo nĩ twathoma thimo 3 mweri wa 5 ĩngĩatwĩra atĩrĩrĩ, wĩhoke Jehova na ngoro yaku yothe. Rĩu ũhoro wa kwĩhoka nĩ kuga atĩa? Ngũkũhe ngerekano atĩ kana karĩa karathiĩ na magũrũ, na ngoretwo ngĩra andũ a Ngai, tondũ ũndũ ũcio nĩguo Mwathani nĩanjarĩirie, na nĩ njũĩ ũhoro ũcio ndĩrawaria mũno harĩa TikTok, atĩ mahinda marĩa wetĩkĩra Ngai agũthiĩ mbere, na ndĩretĩkia tondũ twĩ mweri wa 3 atĩ no ũthiĩte wĩtĩkĩrĩte Ngai agũthiĩ mbere, tondũ mwaka wa 2026 wona Ngai agũthiĩ mbere nĩ ũkuona maũndũ ũtarĩ wona. Na rĩu niĩ ndĩramwĩtĩkia na ngamwĩhoka, tondũ kana rĩ, hĩndĩ ĩrĩa kangĩkorwo nĩ karakĩra bara ya rami na nĩ kanyite guoko nĩ ithe, kana kau no wĩigue karũmĩtie ithe mũno, no ithe nĩ amenyaga nĩ wo kanyitĩte. Kwĩhoka kana kau ndũngĩtonaga gĩkĩagaga, nĩ tondũ kwĩna kibikibi, nĩ kũrĩ na makari manene, no to nĩ kanyitĩtwo guoko nĩ ithe gatimakaga. Nawe ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũguo maandĩko matheru matũra thĩinĩ wa Thaburi ya 115 rĩ, atĩ we Isiraeli, ona ndũkauge Isiraeli, uga atĩrĩrĩ, wĩte rĩtwa rĩaku ta ũnjie njuge ani, wĩhoke Jehova. Nĩ tondũ haha harerwo na hakerwo wega mũno atĩrĩ, we Isiraeli, ĩhokage Jehova, nĩwe ũteithio wao. Nawe mũthikĩrĩria mwende wa Inooro FM, ndĩrakwĩra wĩhoke Jehova, tondũ nĩwe ũteithio kĩ, nĩwe ũteithio waku. Nyũmba ya Harũni, we nĩwe ũramenya nyũmba yanyu ũrĩa ĩtagwo. Ĩhoke Jehova nĩguo mũhari wa 10 ũrauga, wĩhoke Jehova, nĩwe ũteithio waku, na nowe ngo nĩ ya kũgitĩra, ngo nĩ ya kũgiria mĩguĩ ĩrĩa ĩngĩikio ĩgũkinyĩre, ngo nĩ ya gũtũma ũmenye atĩ na ngo itũ ĩkoragwo ĩthakame ya Jesu, ngo itũ ĩkoragwo ĩrĩtwa rĩnene rĩa Jesu Kristo, tondũ nĩrĩo twĩhokaga na nĩrĩo twĩgiritanagia narĩo. Twacoka tũrĩ mweri wa 11, inyuĩ etigĩri Jehova rĩ, wĩhokagei o Jehova. Mũrata wakwa thĩinĩ wa Mwathani, mũthikĩrĩria mwende wa Inooro FM, tũkire mũthenya wa ũmũthĩ na ndungata ya Ngai mũturi gũkwĩra wĩhoke Ngai, tiga kwĩhoka andũ. Nĩ tondũ rĩrĩ, no wĩhoke mũndũ wanyu agũtĩrie, no wĩhoke kĩndũ kĩna gĩgũtĩrie, no wĩhoka Ngai, o torĩa Ngai atũraga muoyo, na torĩa kĩũka Ngai gĩtũraga muoyo, gũtirĩ kĩndũ kĩega angĩkũima. Atĩ tondũ Jehova nĩwe ũteithio wao. Jehova nĩ atũririkanĩte, atĩ mwandĩki wa Thaburi ona ndaugire ũhoro wa kwĩhoka tu, akiuga atĩ nĩ tũririkanĩtwo nĩ Jehova. We ũrĩ mũririkane, ũngĩthoma ibuku rĩa Job nĩ 9 mweri wa 11 yugaga atĩrĩrĩ, atĩ Job agĩcũthĩria akĩona ndarona Ngai, ageria kũmũigua kĩbiringi kana kĩũndũ kĩu mũndũ aiguaga, akona ndaraigua Ngai na ndaramuona. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, gũthio mbere nĩ Ngai rĩ, na gũkorwo ho kwa Ngai rĩ, ti ũrĩa ũraigua, ndũkũmwona na maitho, no eho na nĩ agũthiĩte mbere. Koguo tiga gwĩtigĩra, tondũ twerwo Thaburi ya 53 mweri wa 3 atĩ wetigĩra ũkehoka Ngai. Ta rĩu ũndũ ũcio wĩ mbere itũ mũthenya wa ũmũthĩ ti ũndũ mũhũthũ, nĩ ũndũ mũritũ, no ithuĩ Jehova tondũ nĩwe ngo itũ, Jehova nĩwe twĩhokete, na nĩ egũtũtũrĩkanĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩonagĩra na maitho, tondũ Ngai hamwe na ithuĩ. Na ũguo nĩguo kũnaigua gũgũikara, na ndakũhoya waga gwĩka ũndũ ũngĩ, ndirikana na ũhoyere, nĩ ũndũ wa ũndũ wĩ mbere itũ, tondũ Ngai aratwĩrire nĩ egũtũtua mũnyamũ wa kũhũra irĩma, tũciũre ta mũngũ, nĩ tondũ Ngai agũthiĩ mbere, tũrabatara gwĩtigĩra. Reke tũhoye. Ngai tũrũtũraga muoyo, na tũrĩa kiuga gwĩtũra muoyo, ndaririkana mũthikĩrĩria mwende wa Inooro FM, angĩkorwo we ũndũ aretigĩra Ngai, ndagũthaitha atige gũtangĩka, tondũ nĩ akwĩhokete. Na rĩu Jehova,
guoko gwaku kuria kuri hinya kuria gwatongoragia ciana cia Isiraeli ukamatongoria na itu no kamatongoria na gituge kia mwaki kurotongoria muthikirio ru Jehova undu ucio muinainitio uguo ri ndamwariria ndamwira atiriri kugerera kuri we Roho Mutheru wa Ngai atige gwitigana na atige kumaka tondu wi hamwe nawe nake one tondu ni wehokete muturikanirie Ngai muonekanire Ngai thiini wa ritwa ria Jesu ndungikihota gukihoka Ngai mutakioyaine agikorwo ni ukwenda kumenyana na Jesu rucini ruru rwa umuthi ni ngwenda uhoye thutha wakwa baba thiini wa ritwa ria Jesu ndoka hariwe nie mundu mwihia njohera mehia makwa no tharie ritwa rakwa ibuku-ini ria gikuo urandika ibuku-ini ria muoyo na uhe Roho Mutheru nindakunengera na kwendungata Ngai muturi wa muiro na kanitha wi kuria Kiambu andu he gwitwo Sekino kiambata na Ndumberi hena Petrol Station hau thutha wayo ngioka mathaa macio mangi nituguthoma hamwe Ngai akurathime na gwike wega amen amen hallelujah amen amen uhoro wa kwihoka mwathani na gwitikia mwathani maundu-ini mari mothe thengio mutungatiri ni kiugo kiega na namba ya mutungatiri ya thimu ni 0722 848 771 Ruseve Vadinyaga asanti sana nitwaigwa kiugo na ni ati ni wega kwihoka mwathani na gwitikia mwathani maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe na kumweterera na mutungatiri maina wa PCA Webu ya Parish Beot Peter Mwangi wa Juakari Kitchen Moro James Washiro wa Mungethote moyo tamoro na mutungatiri Wilson Wangoba ya PCA Mungethote moyo tana udhu itherero wa Sasumwa kena gofu na rais wa irari wa Moro na shiriko the PCA kuria mirimani Moro mukigaitheke muno ni muthuri gwetwo irare wa mugo uradirikania ndeto eyo na ni atire uhatiri odonge roro tubeboro mutungatiri anu wa Kamau ona tari uguo burerari gana ona tari uguo uria guikaire ni wega kwiraga Ngai ni wega maundu-ini mari mothe aikoro maroka Ngai abarario areke moke ne manatithero Shesheni hakuhe nawe Jeraga Jehova ni wega maundu-ini makwa me mothe amina ona mirika wakira gwendona akiuga amina ona wa Google Bridget thengio muno makiria asante sana otugithie na mbere na mwarimu Kimitu wa Muriu ona Susan Mobi wa Gwandaru asante sana ayayaya guku ni kwega ni kwihoka mwathani na gwitikia mwathani na gweterera mwathani maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ni tondu Ngai ni arithana ni ari hinya turaigira irungo ria gatano na ria muthia
uria murio haha maundu ni maingi matari marikithie utaenda moja kwa moja na Ng'ang'a wa Njoroge ari guku. Karibu sana Baba Wayne. Asante sana Reverend. Neguo no tuthiete ogawega na githomo kia umuthi neguo na tukarathimwo muno amina no twarathimwo ni ciugo icio njega muno cia mutungatiri hau neguo no nake kirathimwo agithie gutungata kanitha-ini umuthi neguo niguonete ndagitari Kamau akuria raneti neguo akanjira kanitha-ini muno neguo ndagitari ti mundu mwega Kamau ri ndagitari ndarathie wega ndarathie wega Kamau kwenda mahoya kiama gia kanitha nigio guikara thi by the way tondu wa riri ndagitari Kamau ndio kana hii ni agagituika muteti ni mundu wa ciraniro itahingaga ndagitari Kamau ni tukwenda gukwariria tuikarire itura-ini cia utongoria wa kanitha uyu riu na tutikudiru nake ndikathia kanitha wa Furu ni mundu wa Furu twamutigira athuri aria angi matungataga na Furu na mutungatiri neana kuma kuri presbyter wao ni presbyter wao adiru nake amwaririe amwire kanitha wake muri ndukenetio ni migendere yake niguo wega ndagitari agiikare uria kwagiriire kuri aranetie ni kagicira ndo tutikwenda hane andu meho ma ayatora meho dikore I don't have you and I will not have you ati dikore na ndigakogia Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe Mogene motare Inoro FM haya weka kaende Inoro Oroshine. Arimi gutetia thirikari ni kwaga kumakinyeria bataraitha ya raithiriri marikitie kana marikite migunda-ini kuhanda. Thirikari guthingatwo irehe ngarama ya hathara kuri onjori iria maramemendeirwo biacara ciao mwena wa Resambu guku Nairobi na Amerika na Israeli kwihiriria tharikira ciayo ithima-ini cia maguta bururi-ini wa Iran. na mbura nä ĩratũcitũkĩire kura rĩu rĩraurĩre naguo ĩratũcikĩra rĩu kwagĩrĩire thirikari ĩgerie ũrĩa yahotaĩ bataraitha ĩkorwo ĩ nyingĩ tondũ rĩu gũtirĩ kĩndũ twetereire no kũhanda thaa ici no rĩu nĩ tũrona mbura nĩ ĩraura ũguo nĩ twanjĩtie gũcimba mĩgũnda itũ ũguo mwaka ũyũ nĩ tũrona twĩna mwĩhoko tondũ mbura yatwanjia handũ hega tũtathiĩte mũno tondũ he hĩndĩ tũthiaga tũkona mbura ĩkiura mweri wa ĩtano nĩ mũĩ mũtumia aihũragĩra ciana ciake irio cigathira akakoma atarĩ wacheni tujiamini na hata huku mashinani tutokeleze umetega turerie mundu maru na ni ndimwire hakinya hau niho ndaugire nguinukia mundu na Ngai atigwo ari o Ngai tondu niwe tuhoyaga thaa ithatu cia rucini mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro guku niguo ceceni hakuhi nawe Inoro FM na mea ni mutuko haririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Namba ya andu aria makuite kurumirira hathara ya mbura ya muiyuro guku mucii munene wa Nairobi riu ikinyite 28 ni thutha wa mĩeri ĩngĩ 5 kuhithũkio hwaĩ-inĩ wa ira hindi ya mĩhang'o ya gucarania na aria mathereririo ni maĩ ma kĩguo utuko wa gukia muthenya wa ira nakuo kaunti-inĩ cia Lamu na Kware kuria gĩcũa-inĩ. Andu erĩ ni marakuire mũthĩ wa ira thutha wa kũgũthwo nĩ ngwa meyũĩte mbura na mwandĩki mũnene wa gĩkundi kĩa mũtharaba mũtune gũkũ bũrũri-inĩ Ndagĩtarĩ Ahmed Idris akuruhanĩtie thĩna wa mũiyũro wa maĩ gũkũ Nairobi na wagi wa mĩbango mĩega ya ũkũria wa matũra. Mwandĩki witũ Sam Njuguna arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Ithabu rĩa andũ arĩa mathinĩkanĩtio nĩ mũiyũro wa maĩ no rĩthiĩte na mbere na kwambatĩra gũkũ Nairobi, namba ĩyo ĩkĩambatĩra kuma 23 nginyagia 28 thutha wa mĩeri ĩngĩ 5 kũhithũkio ituri-inĩ itiganĩte gũkũ Nairobi. George Zeda niwe kamanda wa borithi Nairobi. Ngine pia kuna mali ngine along the hiyo banks hatujafika yote mpaka
mwisho. Utakuta nyingine pia ilikuwa imetupwa maleo. But officers bado wako nje. Ruhonge rwa uhonokania rwa mutharaba mutune ni ruo Red Cross rukiuga ituri-ini ingi cia bururi kuri na ikuũ igĩrĩ ciandĩkithĩtio kaunti-inĩ ya Lamu na Kwale ĩndĩ cirĩ cia andũ kũgũthwo nĩ ngwa. The case in Lamu was specific. It is relates to the rain, but the death is not as a result of a flooding. As I said, it's a lightning strike. The same for one other death that was recorded in Kwale, which was a lightning strike. Red Cross kũhĩtũkĩra mwandĩki mũnene wayo nĩwe ndagĩtarĩ Ahmed Idris ĩkiuga thĩna mũnene wa mwaraho wa maĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ wagi wa mĩbango mĩega ya kunithĩria maĩ kũrũmĩrĩra gũthingĩkana kwa mĩtaro ĩrĩa ĩbatiĩ kunithĩria. It's the problem of urbanization. It is with the weather phenomena that has resulted in this mass flooding in the entire city. Ndagĩtarĩ Idris akĩaria na njĩra ya mwanya na ceceni ya Citizen TV augĩte harĩ bata wa watho na mĩtaratara gũthingatithio na nĩguo gwĩthema hathara ta ici. There's one thing for it to rain, there's another on where the water goes, and I think we need to work actively on that question of how do we have a better clearance for the water, better drainage system. Not from a construction perspective, I don't think we can construct drainage between now and the end of the rainfall season, but clearing the existing drainage system. Afitha huyo no atarĩirie namba ici cia kwambatĩra o ũrĩa mbura ĩno ĩraura na ũrĩa mathiĩte na mbere na kũnyitithia thing'a mĩhang'o ya ũhonokania. Ĩndĩ ihinda-inĩ rĩu onao a Kenya magĩthingatwo gũkorwo marĩ na ũmenyereri makĩria. Joyfrey Ruku nĩwe minister wa ũtungata wa mũingĩ. And Kenyans are advised to evacuate to high grounds immediately if waters rise. Also, we request Kenyans in affected areas to boil or treat drinking water and maintain hygiene. Then mvua ikianza kunyesha, people should just take precaution. We should avoid tempting dangerously, because you see even other vehicles, they were slowly being submerged. Na wenyewe they still continue to drive. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Jogona. Tuingire mĩgũnda-inĩ kũrĩa arĩmi moigĩte marĩ na mwĩhoko wa kwandĩkithia magetha mao mwaka-inĩ ũyũ thutha wa mbura ya kĩmera kũringa mweri ũmwe mbere ya harĩa yuragĩra gĩcigo-inĩ kĩa Moro kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Arĩmi marĩkĩte mĩgũnda-inĩ kũhanda waru, mbembe, minji hamwe na irio ingĩ iria ciĩkaga wega gĩcigo-inĩ kĩu, na ataaramu a ũrĩmi nĩ mathingatĩtie arĩmi metheme kũhũthĩra bataraitha nyingĩ na ndawa cia mĩmera, makiuga nĩ ĩrathũkia ũrũrũ wa tĩri na kũnyihia magetha. Mendekithĩtie ũhũthĩri wa thumu na ndawa cia kĩmerera iria cikũgitĩra na kuongerera ũnoru wa tĩri ta ũrĩa mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna aratũmenyithia. Mbura nene ya kĩmera kĩa mbere kĩa mwaka ũyũ nĩ ĩrĩkĩtie kũringa thĩ, arĩmi nao makĩrika mĩgũnda-inĩ nĩ ũndũ wa mĩhang'o ya kũrĩma na kũhanda. Kahinda gaka nĩ tũreharĩrĩria mũno nĩ ũndũ wa kũrĩma mwaka ũyũ. Nĩ tũronire kwĩna ukame mũingĩ na tũrendete gũkua ngoro, no rĩu nĩ tũrona mbura nĩ ĩraura, ũguo nĩ twanjĩtie gũcimba mĩgũnda itũ. Ũguo mwaka ũyũ nĩ tũrona twĩna mwĩhoko to mbura yatwanjia handũ hega, tũtathiĩte mũno tondũ he hĩndĩ tũthiaga tũkona mbura ĩkiura mweri wetano na wetandatũ hau, no nĩ tũrona kwĩna dalili njega mwaka ũyũ. Nĩ mĩhang'o ĩrĩa yũkĩte rĩrĩ arĩmi makoretwo magĩkaya kumana na hathara ĩrĩa makoretwo makĩona ũrĩmi-inĩ wao. Aingĩ makiuga hathara ĩno ĩkoretwo ĩgĩũka kumana na kũhĩnja gwa tĩri mĩgũnda-inĩ yao. Njĩtagwo John Mungai, ndĩ mũrĩmi wa waru kuma gũkũ Moro. Rĩu kĩrĩa kĩratũhĩngĩca mũno nĩ gũkorwo atĩ mĩgũnda itũ nĩ yahĩnjire mũno, na ona bataraitha ĩrĩa tũrageria kũhanda nayo ĩgakorwo ndĩrĩ na umithio mwega, nĩ tondũ nĩ twahinyĩrĩrĩkire mũno kĩmũhuko, rĩu nginya ũndũ tũtahotaga kũgũra bataraitha ĩrĩa njega, no rĩu tũgakĩbindĩka tũhũthĩre ona ĩno ĩroneka. Ataaramu a ũrĩmi maugĩte arĩmi nĩ macangĩire hanene harĩ gũthũkia tĩri mĩgũnda-inĩ kumana na ũhũthĩri wa ndawa na bataraitha citakinyanĩirie ikĩro. Mũtaaramu wa ũrĩmi kuma Moro Elijah wa Ng'ombe agĩtaara arĩmi njĩra iria mabatiĩ kũhũthĩra nĩguo gũcokia ũnoru wa tĩri. Gĩa na ihinda rĩa gũtũma mũgũnda waku ũkorwo na cover crops, ũguo nĩ kuuga akorwo nĩ mbembe itige kũhandwo tondũ mbembe itikunĩkaga tĩri wega, itige kũhandwo ciĩ ciki. Mũgũnda ũrĩa wekĩrwo mbembe, kũu rungu rwa mbembe nĩ gũkorwo kwĩna indo ta mboco, indo ta minji, ona kĩndũ ta rusani kũrĩa gũkũraga rusani,
nigetha tĩri ũtige gũkorwo wĩ njaga. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa bata mũno nĩ gũtigĩrĩra atĩ mahuti marĩa mothe maroimire thĩinĩ wa mĩmera ĩrĩa tũragethete nĩ magĩe na rita rĩa kũhumbĩra tĩri. Akorwo nĩ mabebe nĩ marekwo maikare mũgũnda mabuthĩre kuo, angĩkorwo nĩ mahuti mangĩ marĩa mangĩhota kuonekana nĩ magĩe na ihinda rĩa kwarwo thĩinĩ wa mũgũnda nigetha tĩri witũ ũtuĩke wa kũhumbĩrwo. O arĩmi nĩ matarĩtwo gwĩkĩrĩra kũhũthĩra bataraitha na thumu wa kĩmerera ithenya-inĩ rĩa kũgũraga bataraitha cia nduka na iria kaingĩ icangagĩra harĩ kuongerera ũrũrũ tĩri-inĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Tuikare oro mĩgũnda-inĩ kũrĩa mbura nene ĩgĩthiĩ na mbere na kũringana icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri, arĩmi kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ macakaĩtwo wagi wa bataraitha kana thumu wa kũhanda. Maraiga makoretwo magĩkinya makũmbĩ-inĩ ma thirikari ma irio nyũmũ NCPB, ĩndĩ no thumu mũnini ũronekana na gũcũngĩrĩria amwe yao kũhanda matarĩ. Ndeto ĩhanĩkĩtwo na thengia mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi Kiprono Rono kuga thirikari ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kũgũra mĩhuko mirioni 12 ya bataraitha ya thogora wa raithi thĩinĩ wa kĩmera gĩkĩ kĩa mahanda. Mwandĩki witũ Salome Murugi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Arĩmi aya arĩa marĩtie gũkũ Eldoret marauga atĩ ona gũtuĩka mbura nĩ ĩraurire tene kaunti-inĩ ĩno, marerĩgĩrĩire gũkora thumu wa kũhanda wa kũigana makũmbĩ-inĩ ma thirikari ma irio nyũmũ, no makauga atĩ kũrĩ na ũnyihu wa thumu wa kũhanda na magetigĩra mahota gũcererwo kũhanda, na ũguo makoria thirikari gũtangĩkĩra thĩna ũcio. Bataraitha ĩyo ĩroka thaa ici nĩ nyinyi mũno, tondũ ĩroka akũri mangĩ magathi matarĩ nayo, na mbura nĩ ĩratũcitũkĩire kura, ĩraurire na ruo ĩratũcitukĩra. Rĩu kwagĩrĩire thirikari ĩgerie ũrĩa bataraitha ĩkorwo ĩ nyingĩ, tondũ rĩu gũtirĩ kĩndũ twetereire no kũhanda thaa ici. Tondũ mweri wa kũhanda nĩ ũkinyire mweri wetatũ ũyũ. Ũngĩhotekana o mũkũrima athiĩ akona bataraitha nĩ wega, tondũ bataraitha gũtirĩ, ĩrathiĩ hĩngĩ ĩtarendekana mũno, no rĩu ĩrĩa ĩrendekana ndĩronekana, ĩrahurio ĩgacoka ĩgathiĩ. Mwezi wa tatu imeanza na mvua imeanza tena kwa vishindo. Hata kama imekuwa hivyo, natarajia serikali pia wajipange vizuri kwanza kuhusu mambo ya mbolea, kwa sababu wakati huu wengi hawajapata mbolea, na wale ambao wanatarajia wapate pia. NCPB ama serikali wahakikishe kwamba ile mbolea ambayo inatakikana na wakulima kwa wingi kama ya OCP, please ensure hiyo ndio inapatikana, kwa sababu huwezi amulia wakulima ni gani wanahitaji. Kĩanjĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩkĩ, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi Kiprono Rono arĩ icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ĩno nĩarutĩte kĩrĩko atĩ thirikari nĩ ĩbangĩte kũrehe makonia milioni 12 ma thumu wa kũhanda gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ arĩmi matikũgũmĩrwo nĩ ũnyihu wa thumu wa kuhada. Tuliwaahidi mbolea na tumepanga kulete mbolea milioni 12.5 ya kusaidia wakulima 950 kilogram bags, na hiyo mbolea niyo bei ya 2500. Kama kawaida hapa hii county hawangekuwa wameanza kupanda kama vile imekuja. Hii climate change imechange haraka sana. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Tũhũndũke gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi kũrĩa thirikari nĩ yũrĩtio ĩrehe ngarama ya hathara onjoria arĩa maramemendeirwo biacara ciao mwena wa Roysambu gũkũ Nairobi. Mũmbunge wa gĩcigo kĩu Kamande Mwafrika no aheanĩte ũhoro ũcio akiuga nĩ kĩeha kuona onjoria marahinga milioni 7 nĩo maratigirwo matarĩ wĩra. Ũmamũri ũcio watabanirio mũthenya wa Aramithi kiumia gĩkĩ nĩ maragita rũhonge rwa kũramata barabara iria nene gũkũ bũrũri-inĩ Kenya. Onjoria acio makĩrĩkana marakĩte ndere-inĩ cia barabara ĩyo. Jathani Kamau arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Makiri ma onjoria arĩa mahutirio nĩ ũmomori mwena wa Roysambu ũtukũ wa ũkĩa Aramithi rĩu marenda thirikari kũmarĩha hathara ya gũthũkĩrio kwa indo ciao cia wonjoria. O nĩ thutha wa indo ciao gũthũkangio nĩ maragita ma thirikari, ũndũ ũrĩa matigire magĩtara hathara ya mamilioni ma mbeca. Ciakwa rĩu ndĩna hathara nene mũno ndagĩka-inĩ ĩno ndĩratara, tondũ ona niĩ ndinahota gũsave oro nakĩ. Rĩu nĩyo ndĩrarigwo rĩu na nginya ingĩka atĩa, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngorwo ndĩhokete tiga kabiacara kau ndutaga. Rĩu nĩ gwakwa gwategemeirwo gwakwa ndi handũ hangĩ ingĩrora. Ngai nĩ gĩtũhĩtĩirie no ndĩmĩhoe tu ĩtũ compensate ona okorwo no handũ hangĩ gũtũtwara, tondũ gũtiga handũ hangĩ ha gũgĩthiĩ. Na wenye walikuwa wameanjiliwa hapa, kuko na mwingine alikuwa nakulia hapa, ataenda wapi? Na ana kwa kuenda. Tumeachwa open, ni kama kuambiwa tutoke Nairobi turudi nyumbani. Tunarudi nyumbani tuende tukafanya nini? Na sisi wote hatuwezi toshea ushago. Wenye wako ushago hawezi toshea Nairobi.
Lazima sisi tutafute unga pande hii na wale wengine watafute unga pande ile, tupatane katikati. Tafadhali mwananchi wa kawaida, ni ithuĩ tukorwo tunyitithanĩtie na tukanyitĩra bũrũri, tunyitithanagia ikonomi na itonga. Tafadhali tigai gũtũnina, tigai gũtũhihinya. Ithuĩ tũtirĩaga kĩndũ kĩene, tũkaga tũkona tũindo tũnini. Mwagĩtũhũra rĩ, tũgũthiĩ na kũrĩa tũtimĩte mũciĩ nĩ mwako, twaimĩte mũciĩ tũke twethe kanyamũ kanini tũngĩrĩa. Nĩ rĩtana rĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa Roysambu Kamande Mwafrika akiuga thirikari nĩ ĩbatiĩ kũmarĩha mbere ya ĩmathamĩtie. We had to say that we are also demanding the compensation of all hawkers whose businesses have been destroyed. They started with Githurai, over 4,000 hawkers. Their businesses were pulled down. They came at Roysambu roundabout, over 3,000 hawkers. Their business were pulled down. We are asking the government to use the Nyota Fund to compensate all these hawkers, because the government cannot purport to be supporting 20 people on one hand using Nyota Fund, and at the same time on the other hand they are destroying businesses of more than 4,000 Kenyans. It is not making sense. Hamwe na mbunge angĩ gũkũ Nairobi James Gakuya wa Embakasi North, Benjamin Gathiru Major Donk wa Embakasi Central, Amos Magwa Starehe na Mark Mwenje wa Embakasi West nĩmakomithĩtie thũkangia wa ũmũmũri ũrĩa thirikari ĩratabania gũkũ Nairobi. We know there are people who are trying to grab land and they're using some of these demolitions, and these people work in government and they're trying to acquire some of those parcels. That's an issue that I have in Molem and I cannot support. In 2024, you remember there was demolitions all over Nairobi. If you visit those areas that were demolished in the year 2024, nothing has been done on the ground. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Turike ũteti-inĩ kũrĩa nditimũrano ya gĩũteti no ĩthiĩte na mbere gwĩthegea gatagatĩ-inĩ ka atongoria mwaho wa thirikari na mũng'ethanĩro, na kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia atongoria thiriti ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ morotete Rigathĩ wa Gachagua makĩmũcukĩra mahĩtia ma ũcogeri na ũkabira. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Laikipia ya irathĩro Festus Mwangi wa Kĩonjũrĩ moigĩte Gachagua nĩ arahĩngĩca mũingĩ ũrĩa ũnyoteire tabarĩra cia ũkũria kuma kũrĩ thirikari. Gĩthui wa Wairimu arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Atongoria ya marĩtie mwena wa Soliu kaunti-inĩ ya Laikipia magĩtetera thirikari nĩ kĩrĩa ĩhingĩirie mũingĩ wa gũkũ gũkinyeria rĩu. Ũngĩkona kĩng'ang'i kiumĩte rũĩ gĩũke gĩkwĩre nguo nĩ ndwaru, ĩtĩkia nguru ĩyo nĩ ndwaru, tondũ nĩcio cikaranagia maĩ-inĩ. We nĩ ũgĩkoragwo ku bara ĩno yanyu thũku rĩ, ndokĩra rĩ, na mũthikĩrĩrie wega mbere ya mwaka ũyũ ũthirĩte rĩ, nĩ ngũmĩaka tondũ ndĩ na mbia cia kũmĩaka. Mũmbunge wa kaunti ĩno Jane Kagiri nĩ ateteire itua rĩake rĩa kũnyita mbaru kũhagũrwo gwa Gachagua. Ũmĩte ngaturĩrie mũndũ maru na ni ndĩmwĩre hakinya hau nĩho ndaugire ngũinũkia mũndũ na Ngai atigwo arĩ o Ngai tondũ nĩwe tũhoyaga. Ongereire atĩ athiriti a Gachagua marathingata mũingĩ gũtirika thirikari nĩ amu matũra mao marĩ na tabarĩra nyingĩ cia ũkũria. Andũ acio maroka gũtũruma ko nĩ nyũmba kenda harĩ 10 cikoragwo na thitima. Koguo na ithuĩ rĩ nĩ matwĩtĩkĩrie rĩrĩa mateithĩka nĩ thirikari gũtirĩ mũndũ amerire meherere. Koguo na ithuĩ nĩ kahinda ka Laikipia gũteithĩka na thirikari, koguo na ithuĩ matigatwĩre tweherere. Ona ithuĩ andũ aitũ nĩ mambe mateithĩke na rĩo hĩndĩ ĩyo nĩ tũgakinya handũ ha kwaria. Nake mũmbunge Mwangi Kĩonjũrĩ erekeire mũng'ethanĩro akiuga atongoria aguo marĩ thirikari-inĩ na onao no mekire maũndũ marĩ magigi o ta marĩa makoretwo magĩkĩka bũrũri-inĩ. Wale tunaletewa kama ni Kalonzo Musyoka. Sisi watu ya Mount Kenya region tukumbuke Kalonzo Musyoka alikuwa organizing secretary wa KANU, na akiwa KANU ndio Kibaki alikuwa anataka kuwa rais. Yeye alipigana na Kibaki, akapigana na Matiba, akaongea ubaya wake. Unatuambia tuchague Matiang'i, ukasema ni kwa sababu Matiang'i ni mzuri sana kuliko Ruto. Sijui Ruto aliua vijana ya Gen Z. Sasa wewe ndio ulituambia rafiki yangu Rigathi ati huyu Matiang'i ndiye alikuwa anaua vijana anapeleka Yala River. Sasa kama huyu alipeleka Yala River, uzuri wake ni gani kuliko hao wengine? Githui wa Wairimu, Laikipia. Inooro Rucini. Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro Shesheni hakuhĩ nawe. Muthia ũmũthĩ nĩ mũthĩ wa gũkũngũĩra na gũtambũra itemi rĩa atumia thĩ yothe handũ ya arũma. Nĩ mũthĩ ũrĩa waigirwo keheri-inĩ nĩguo gũtambũra na gũtũgĩria wĩigĩrĩrĩki mũnene ũrĩa ũkoragwo cianda-inĩ cia atumia. Na mũmbunge mũtumia kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua Faith Wairimu wa Gĩtaũ nĩ akomithĩtie ngero iria ikoretwo igĩtũngio airĩtu a ũkũrũ mũnini kaunti-inĩ ĩyo. O ningĩ nĩ orĩtie atumia matigetigĩre kũrika kũmatha iturwa cia ũtongoria rĩrĩ twerekeire ithurano nene mwaka ũkĩte. Simon Ngure atũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno.
Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kitogo mwena wa Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩkuo atumia maragomanĩte gũkũngũĩra mũthĩ wa atumia thĩ yothe na ũrĩa ũkũngũagĩrwo mwaka tarĩki 8 mweri wa gatatũ. Atumia makĩenda ũrũmbũiya wa mwana wa kairĩtu gwĩkĩrĩrwo mũno kuona ciana cia tũirĩtu nĩ cikoretwo cigĩtũngio ngero nyingĩ Nyandarua. Uguo nĩ tũrehoya mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo na ũgitĩri mwega ũhoro wa aciari nĩ ũndũ wa kũgitĩra ciana citũ. Make sure nĩ mwanyitana na neighbors. Teithanĩrĩriai kũgirĩrĩria waganu ũrĩa wĩkuo. Nĩ tondũ kũgirĩrĩria waganu ũrĩa tũronire kairĩtu karoragirwo o rĩrĩa kaingĩra na kwao. Mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Nyandarua Faith Wairimu wa Gĩtaũ augĩte nĩ ũndũ wĩ gĩconoko kuona kũrĩ ndũrĩrĩ citarĩ ciatiganĩria ũndũire mũhĩtũke nĩ mahinda na ũrĩa ũtũmĩte mwana wa kairĩtu kwagĩrwo kĩene mũtũrĩre-inĩ. Kwĩna atumia macokereire ndeto iria ciarĩ cia tene cia kũruithia twana, acio maugĩre ibu. Na ũngĩona mũciari ũrorete maũndũ-inĩ macio, tafadhali sema na tuombirwo na ciĩga citũ na tũgũikara nacio. Oho atumia nĩ mathingatĩtwo kwĩyumĩragia na kũhũranĩra iturwa ngũrani cia ũtongoria kuona marĩ na ũhoti wa gũtongoria bũrũri ikĩro-inĩ citiganĩte. Nĩ mũĩ mũtumia aihũragĩra ciana ciake irio cigathira akakoma atarĩ. Wacheni tujiamini na hata huku mashinani tutokeleze. Na wamama tushikiane, tushike wamama wengine. Mundu arugama gĩtĩ, rekei tuthure atumia onao nĩ mathurwo nĩo moĩ kũruta wĩra. Tuchague wamama kwani atumia meyumĩrie marugame ite matige guoya, matige gwĩtigĩra arũme. Gũtirĩ gĩtĩ kĩa mũndũ, gũtirĩ gĩtĩ mũndũ atangĩrũgama. Ndũgetigĩre kũrumwo kana kũnyũrũrio, umĩra onawe. Atumia wothe ũrĩa ũkũrũgama ithuĩ twĩ thutha wake tondũ ithuĩ tũrĩ atumia na tũtiombirwo tũrugage ithuĩ. Aca, tũtiombirwo no gũkumutha thaburia na waya. Aca, tuombirwo na ithuĩ no tũtongorie. Ithuĩ tũrĩ a gũtongoria. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Bushi watu binotana kanitha wa Kimuri tukahoya mwathani twagũtĩa twagũtũgĩria twakwambararia tukagoca Ngai live. Andũ arĩa thingu na holeri ngoro njega ciyũire tha tugathoma ciraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena. Mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega. Nĩ mũndũ ũngĩgwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩgwĩka naĩ. Ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus na campus ĩno mamwĩra makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita mũrata wa akũrĩ harĩ ũrĩ thikĩrĩria ngũĩhoro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ thutha wa kahinda kanini nĩngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kimuri kĩa Inoro na mũtũri wa Mũirũ. Mũikari wa Ngong'u na matũra marĩa marigicĩirie ceceni ya Inoro FM rĩu nĩ nginywo hau hanyuja. Ũngĩenda kwanĩrithia kĩmenyithia o gĩothe ũkawa wabici ya Inoro Ngong Town ĩrĩa ĩtagwo Winning Mass na ĩkoragwo Matapato Building first floor. Thimũ nĩ 0736278599 warie na Waikao. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ watu binotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iyo na ũndũire witũ, gĩkũyũ
ona biashara Rono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro muikari wa Karatina na matũra marĩa marigicĩirie we mũnyiti ũgeni mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM tũrehere imenyithia cia kũrĩu twĩ Karatina Town, wabici yĩtagwo Milima Online KCB Building, thimũ nĩ 06172418 kana 0722848110. warie na Wachira Day. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ngata ya Ngai mũturi wa mũiru. Marũgo matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, irũgo rĩa gatano na rĩa mũthia. Wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe, kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Ni nakutagĩrĩria gwĩkĩra gũkwĩra mwisho ni kufinish kumaro ni kutambariza hii kanisa ya Kĩmũrĩ. Eni na maundu ni mega na wamukira ngeithi cia wendo wa mwathani kwerwo ati njitagwo bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturi wa muiro ni honokete Jesu ni mwathani katwambe tuthunguthe no by the way bureno ona ni rokire na kahoke ho riu ndira twambe tugosho wa theru ndira twambararie wa theru wega ndakuona Joan Shiki wa mama yake Taraji na mundu gwetwo Benchei ona toguo niki ndirona mundu gwetwo Savasinume arajira onake ari mitambo-ini na nidakiona Savasinume akejira agikira family ya Veronica Njeri Kirago kana wa Gathuka pore uria hurukite ciana ciake ni Wangari Mwangi Gathuka Ng'ang'a Magdalene wa Boys Syria Nduko Bote Juliana wa Ngui kuoneka Mwangi Kombirire thayo kuri family yo poreni sana na mukigie na thayo wa Ngai. DJ Maki George Musapere ini the Inoro's finest DJ Maki George Musapere ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Maki George Musapere. DJ Maki George the mix. Emmanuel Ngai wa kuhena izwe mokweyo kindale ndiaria ono omokera nyemekuru ya malena okamu emudenya wa gokongoria na ibesiana sekuna tokweyokete na kuona netunetugetwe kawega wegotare mondo wenyaraleire wemura totale ndonoganga moheani motugani kumoya mawe kama kunero ekaine kumotene netuigwete onale unotigete gwekana wega niwe Ngai wa muthenya una utuko gurokia wange miliyo kagaro simbe mono idiari waria wega owaimbe urathimara muthenya una utuko mwene gutora gwethe kuria kwana toro nijui no turathime ngeci yothe tondo ndathimice twitikire mahinda hindi ciothe utugi waku ni uthereraga moheani motugani gumoya mawe kama kunero ekaine kumotene netuigwete onale unotigete gwikana wega. Inoro's finest DJ Maki George Musapere. Inoro's finest DJ Maki George Musapere.
George Msapiri. George in the mix. Finest DJ George Msapiri ni kuivyuria na mutukanio mwaki wa DJ George Msapiri. Inoro's Finest DJ George Msapiri. Yes, DJ George Msapiri in the mix. Igine noma, igine kari, igine mbaya. Mbona igate hiyo mix ni mwecheche. Ati mwecheche, tukaigate ni mwecheche.
Tugateri Rurezirura gaithania kuria Kaharati. Wewe maundu magoka mega muno makiria tugithi na mbere na kanitha muhothires gicunjires meyeres mategares ona meyeres na irathimo vu akimurikia Inoro agetwovu na wa Inoro na gakena muno niwe wothe wi mitambo-ini ya Inoro FM maundu magoka mari mega muno makiria na nigetha gukiagire o kwagira muno makiria areu ona ngamurana albati boro wake tutigana mwecheche we na we tiga gutindo hau ni ndenda gutware kuria ni kuria ru tondu ru albati boro wake ritu ithe toe rugaga ati mine ukaigua ati mtu wa mine rau agithi kwaria na shangithe ndugukiuga wangu waiga wangu andu ni mamenya rau twathi kuria kwa andu acembetengi ukaiga wambatangu ati nie no njuge athikiriria ati ni mine my listeners wa Kimuri then njuge wasikilizaji wangu hawa wasikilizaji wambatangu katuone gacubiri tuone Jesu na no atwetereire turikie rugendo naona kacumbiri haleluya getha coke na kiono komita usicheze fa aitudoga dukucheze bari kubarikiwa nayo Nyabote tekere makere na hinya na duda dono edengerete koigwata ikikade nie huroke no nige done konyita Nyabote tekere makere na hinya na duda dono edengerete koigwata ikikade nie huroke no nige done konyita no haya Eterona Jesu no ajeterere quiero na moko na jera Jesu akwano ajeterere ahuro kiemadena mode made na aje yawe motoya wehe hinya etomini enejowe Jesu akwano ajeterere na aje ewe moto Erona Jesu no aje tere namoko
Nipa moyo pale kilele. Sitakata tamaa. Sitakufa moyo. Nikumbatie kwa mikono yake. Naseme mimi mshindi. Nikumbatie kwa mikono yake. Naseme mimi mshindi. Safurani mana nikumbatie kwa mikono yake. Haye naseme wangapi watamaliza safari? Jipe moyo dada, jipe moyo. Pale kilele, namuona Yesu. Kwa mikono yake na aseme mimi mshindi. Inua sauti sana. Pale kilele namuona Yesu. Anafanya nini? Ananisubiri. Na mimi nifanye nini? Nimalize salama. Nikumbatie kwa mikono yake. Na aseme mimi mshindi. Pare kirere haria gashombere pare gashombere nidirona Jesu ahibirie na moko make. Oh, jerode muhotani werowe muhotani korwagira maundu-ini mari mothe ni kanitha turarikia wake murikia inoro na ni Dona Wachira wa Kanyi akijira ndimagwetere mena Harambee Kerure Shopping Center besha cia hospital bill ya John Keregwe Mohoro muru wa the Red Canon Samuel Mohoro Ngai akimaririkane na akimuonekanire maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe. Na toguo ni ati Mrs. Muhandi ni ndakuona na ngetheria Mr. Muhandi na kanitha wa otherwise St. Stephen na Reverend Harry Nairi Adeni Reverend Donu. Asante sana na Mr. Muhandi kwente akijira geithie the wandu so the mageithike. Asante sana nidirona mwathani na tondu muthio ni muthi wake mabũrũri wa atumia riu rwi haha rwimbo rwa Jane Rea arwetagwo atumia mwibere atumia muko front atumia mwigangari mwiconjo ni inyue thaa ici umuthi ni twamurute na ngobia Ngai amurathime na muonekanire na muturie mkombere twitane tuigaga andu atuge mbere ati tondu uria tuthiete na mbere tigate mukorembe mkombere mazi eni oh yes etha njuke nguhoere turiki githomo Well
Kubarikiwa nayo. Atumia mwe fronti mwagije kizi athakia muno tondu ajira ati mathe wa wetagwo Girande etagwo wa Girande ati amwira ati mama ati mathe wa Girande we mereta bomu atumia mukire mereta bomu no tiria cia kunina ni ukorwo mwe fronti maundu makagira kwagira muno makiria atukambararia watheru ona Njeri Muiruri ni ndakuona Njeri wa Muiruri nimekuona sana majira ngwithirie wanti etagwo Elizabeth Nduta Charity wa Ngari Javani Muiruri na Jason Ndungu ndimere ni umenda muno asante sana na we Njeri rathimo asante otugithie wega na mbere na kanitha uyu wake Murikia Inoro ni kurikiriria turarikiriria muthio wa kimabũrũri wa tumia Ngai amũrathime amwike maundu mega muturirie wega wake ona niki amuhotani na Admiral King'ori wa Magumu thengio muno makiria njitikiria riu nigetha nguhoere Ngai mwega na mutugi na muigwatha nitwagutia nitwakwambararia nitwakugoca nitwagukumia ni wega ni gukorwo na ithuĩ na gutwarana na ithuĩ gutwariria guturirikania ona gutwira tukwihoke muno makiri uguo niguo tugwika no tuteithie twathike mweri wetatu ni twina ngatho nyingi ni mawiko maku thengio na ni mbura ĩrĩa ĩroira mwathani na tuguthaitha turiria gutuigana na tia gutunina tia guthukia maundu mwathani Ngai ririkana maragera moritũ matiganite umarũmbũiye no monekanire mwathani Ngai gomana na mabataro ma ũmwe witũ wĩ mĩtambo-inĩ kuma arĩa akũrũ arĩa agima arĩa ethĩ arĩa anini ona ciana cia ngenge mwathani muigwatha na mutugi arĩa arwaru mahoni arĩa mena kĩana maithori ũmomĩrĩrie arĩa mahurũkĩte mahurũkie ũhoro mwathani Ngai mwega na muigwatha we nĩwe tũrehoka we nĩwe twetereire nĩwe twĩrĩgĩrĩire nĩwe tũcũthĩrĩirie nĩwe hinya witũ na nĩwe ũhoti witũ nĩwe thayũ witũ na nĩwe mũrĩithi mwega mwathani tũrĩ moko-inĩ maku rĩu
tukienda riu Ngai uthi na mbere na guikarania na ithuĩ na gũtwarana na ithuĩ na gũtũrania na ithuĩ ututhondekere njĩra kũrĩa gũtarĩ ũrũe mbara citũ Mwathani Ngai tukiumana tukiunduka twetha cia rũgendo ona nĩtũkũhera ũtũrekere mehia na mahĩtia maitũ na tũthambie na thakame ya gatũrũme Mwathani Ngai gũkorwo kwĩragĩra moritũ na nĩarigĩtwo na nĩacingimanĩrwo nĩ njĩra twĩka ũtheri wake tunyite na guoko gwaku gũkwĩ hinya Mwathani tũrũĩrĩre tũtongorie tũhotanĩre tũnyamarũre tũrĩithie tũgitĩre tutungatĩre Mwathani no tũrĩ rwaga mbara citũ ciothe niwe Mwathani tweteire na tũkehoka maũndũ-inĩ marĩ mothe na igũrũ rĩa bũrũri na mwathanĩre waguo na mũtongoreria waguo na mwĩkĩre wa maũndũ we niwe mwĩhoko na niwe hinya witũ Mwathani Ngai mũigwatha ĩtĩkĩra gũthaithĩka rũmbũiya maũndũ maitũ rũmbũiya mabataro maitũ tũrũmbũiye tũgitĩre tũmenyagĩrĩre tũtongoragie na ũikarage na ithuĩ Mwathani Ngai tũkĩre na njĩra ya mwanya Mwathani ririkana na mabũrũri-inĩ ma Arabu na kũrĩa kũngĩ kwĩna moritũ na mbara Mwathani ũmaririkane rĩu Ngai mwega na mũtugi twerekererie harĩwe tuongerere wĩtĩkio hinya thayũ ũtugi no tũkinyĩrie wega waku Mwathani Ngai no tũhotanĩre ũtũrũmbũiye ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ maitũ mothe we niwe tweterera we niwe twĩrĩgĩrĩire we niwe tũtanyĩte ona yothe Mwathani Ngai moima mĩtambo-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri maririkane ririkana Inoro rĩrathime no gĩka ũguo Mwathani ona ririkane athamakũra-inĩ na Inoro ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa no tũgũbataire tukĩrĩ moko-inĩ maku na kĩmera gĩa kerĩ kĩ mbere itũ kĩa mweri wa gatatũ ũkorwo na ithuĩ maũndũ maitũ mothe Mwathani Ngai twamaneana na kũrĩ we rwa mbara citũ Mwathani twanyiha wonekane tũrũmbũiye tũhotanĩre thiĩ na mbere na gũtwarana na ithuĩ twĩ moko-inĩ maku tũiguo twĩtĩkwo tũhingĩrio tũmenyererwo tuonekanĩrwo ona ningĩ tũhotanĩrwo nĩwe ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya ona ningĩ twacokia ngatho amen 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 na rĩu ndamũneana moko-inĩ ma Ngai Ngai ũcio mwega na mũtugi na mũigwatha aromũririkana aromuonekanĩra aromũrũmbũiya na mũnyamarũre na twarane na inyuĩ na agĩe na inyuĩ ona thiĩ na mbere na gũturĩria mbura ya kĩrathimo ya gũtũigana ona ningĩ athiĩ na mbere na gũtũrangĩra na gũtũmenyerera na rĩu arĩ na ariĩ ithe witũ thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu na kuo nĩgetha mũmenye Mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikaranie na inyuĩ kĩgĩe na inyuĩ kĩgĩe nawe kĩgĩe na niĩ kĩgĩe na matũũra maitũ na bũrũri witũ kĩgĩe na thĩ yothe kĩgĩe na Inoro rĩu o nginya tene na tene amen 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 amina na Ngai akĩmũrathime na nĩ ndakena nĩ gũikarania nawe harĩa hothe uma ũtũũrio nĩ Mwathani kawaya ũrathimwo mũno na arĩa angĩ moima mĩtambo-inĩ na wone wega na kĩrĩa gĩothe ũrĩhutagia gĩgatuĩka thahabu ĩgĩkũguna in Jesus name amen shalom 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 na rĩu ũrathimwo nĩ Mwathani na rĩu ũhoro wa nakinya hau nĩ atĩ Ng'ang'a wa Njoroge nĩ aroka thaa 4 nĩgetha tũthomere mohoro ma Inoro rũcinĩ ma thaa 4 na njĩra nguhĩ na ya Warũĩnũ Cerebu ũmũthĩ na igongona kũrĩa Blue Springs Warũĩnũ Cerebu nĩ mũndũ wa bata mũno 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 mtu wa kujituma Warũĩnũ Cerebu nĩ na rwĩmbo rũrĩa kũrĩa rwĩtagwo Ngai wa Kĩrĩko ũmũthĩ kũrĩa Blue Springs Hotel Thika Road thaa 8 all the best Warũĩnũ no rathimwo asante sana rĩu ngũgũtiga na rũrũ rwatwarana na Jesũ maũndũ-inĩ maku rwa Joan Wairimo
Barikiwa nayo. mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mũrokairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Ushine. Dainya cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Akenya nĩ matarĩirie bata wa thirikari wa gũthugunda mĩtaratara ya kũgetha maĩ marĩa mangĩhũthĩka mĩhang'o-inĩ ya ũrĩmi hĩndĩ ya riũa kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Aikari mendekithĩtie kwenjwo ndemu nyingĩ cia kũiga mũthithũ wa maĩ na oho ningĩ mũingĩ ũthomithio njĩra cia kĩrĩu cia kũiga maĩ. Moigĩte nĩkĩo kuona rĩrĩ kwĩna mbura nene maĩ maingĩ maratherera merekeire iria-inĩ rĩa Indian na marĩa mangĩ makanyuo nĩ thĩ nyũmũ. Johnson Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Metagirira obingoro ko kakathina nigetha gutuike ati riu wina ukame tendi ya gukorwo mebangite na mai riu Nairobi ona ndirigwo kuretwa Singapore ranyuma kutuci ndeigwa matata mamberia gutata ndatwara bikibiki ebenya ngeboyaga ngai ngemuraga mwathani nyitira mbure o ndigutiga ndakinya nyomba nindi iraribwite piu mai matirakinyaga kuria ndindiruku andu ne gukwa marakuaga ne kwaga mai nyamo igakua no riu mai ni mingi andu matiramenda tondu ruwi ruyurite ni gutwara ruratwarana ni mwingi kaunti ya Kirinyaga gwitarĩria uria mbura nene ma
iringite ndi mwana ule kurari baukabirira kurari na riwa rinene obamwe na gukorwo kuna nginyagia wagi wa mai na kwivinda riri kwina mayaya maya mari ikuruka matari na mundu wa kumatega magathie nginyagia irini ria Indian Ocean yagiriwe ni gututhondekera ndemu nene ya kunyita mayaya nigetha rira riwa ria katiri arai tukona mai makurima namo tene turariraga mai riu mai mekuo no mothe mathiete o iriani riria nene ria Indian Ocean tutimenya Kenya kuthiaga atia tariu ni kurarite muno wathi kundu ta Mwea urakora ndu bakuwe ni mai na ni kurira marariraga ni riua kindu kia mbere ria kurari kwa rutongirari tuyakite mbeseni ni gutubote guketha mayasu ni gubende ria gukara mayasu mabote kubuthika andu matekariwe ni ngaragu mwingi ni ugite kwina bata thirikari ne bamwe na thirikari cia matura gukora gwikivariria uri gukorwo igitega mai nigetha maya magacoka gukorwo makivuthika thutha-ine kitukoro twina water storage mai amwe makuma na guku nimo mathiana ku tondu timo ma sewage na sewage ni ithia ikamburoko kogikari ni agiro gukorwo ina wigiririku munene wa kumenyera mai aria maruma bingo ya mbura mbere ya mbura ino nerathi na mbere na gukorwo igithukia ndarasa gukorwo iringite ndi kundu kuria kurari kugumire makirire gicigo kia umbunge kia Mwea na kuria kwivinda riri kwina mai maingi na maria maruma thiine wa kirima gia Kirinyaga mai marauma mutitu mekurukite bwa makathio Indian Ocean ugacoka kwigua ati kundu ta Kirinyaga mwena wa Mwea na ndija ya kianda ati kuna ngaragu tugakirigwa tiriri national government na county government ni mibango eri kumarire ni kumaya suma tikorire ndi mambura bandu barire kwagia kiangasi andu magatura mariraga mathondekere andu water pan damu tariwa ngoro ni ta Mwea mongerere ndemu nginya mindi na kule kuothe kwenja kumaramu tunyamu tutu simbo wega tutuike water service iria kwagia thina makabinguragira arimi matia kugia na thina wa mai thirikari ni agirwo kuya njukondo uria atwirire ni gatwakira dam cia kupreserve mai koguo ni tungiuria thirikari tari kurura yake sub dams tari yuke Ndomba yake yuke prison yake yuke mwena wa Nderwa yake na Sombere na kuria Ndindiruku itwakire dam bandu ba maya mothe mathie more tugacoka tugiuka kurima mweri wa kanana wa kenda kwage mai thirikari agirwo kwibariria yake sub dams Girifotri Noro FM kuma gicigo-ini kia umbunge gia Gicuku kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi tukiuma Kirinyaga tuingire Nyandarua kuria gikundi kimwe kia mbeũ njithi kuma kuria wa Njohi Kibeberi kaunti-ini ya Nyandarua ni kianjiriirie tabarĩra ya mwanya gukuria mboga na mĩngũrwa ya mĩtĩ mbeũ njithi acio mahũthagĩra mĩhuko ĩrĩa ĩteagwo thutha wa kũhũthĩka kũhandĩra mĩngũrwa ĩyo ĩrĩ ta njĩra ya gũthingĩcĩra marĩa matũrigicĩirie moigĩte matacũkĩte mwerekera ũcio thutha wa gũikara matukũ maingĩ matarĩ na mĩeke ya mawĩra. Simon Ngure nĩagomanĩte nao na akahũndũka na riboti ĩno. Mwena wa Njohi Kibeberi kaunti-ini ya Nyandarua hakuhĩ na rũĩ rwa Njohi niho mbeũ njithi acio marokaga o muthenya na gũtungata mĩũngũrwa ya mĩtĩ mĩthemba ĩtiganĩte o hamwe na mboga. Rĩciria rĩa kũhandĩra mboga mĩhuko-inĩ ĩrĩa mĩhũthĩku rĩkiumana na gũkorwo mĩgũnda nĩ yakunderire na gũkinyĩria rĩu nĩ marerahĩra gũkorwo meyandĩkĩte wĩra. Ithuĩ twĩ mbeũ njithi twecirie skimu ĩno to ni handu hanini no ni hota kuhunda andu igana ona mundu akona mutu wake no riu ithu twembe nje tweciria atiri rothi kuiya kana gwika ki na ki ithu tuke turime na twarima kanya mugaka manager itu nene ya kindu kinini na ni kuma ha dauma hatha inyanya gode makanikana thia wira ni wakwa aria maguraga mĩũngũrwa ĩyo nĩ andũ kĩũmbe na ikundi cia gũthĩngĩcĩra marĩa matũrigicĩirie wagi wa njĩra cia kwenderia thirikari mĩũngũrwa na ngarama nene ya kũmĩkũria arĩ ĩmwe ya mĩhĩnga ĩrĩa ĩmagũmĩire. Nĩ tũkoretwo na challenge ĩmwe ta rĩu mĩtĩ itũ nĩ mĩnene na nĩ twagĩte thoko. Tũraigua thirikari nĩ ĩrekereirie mbeca nyingĩ cia kũhandithia mĩtĩ kaigua anga nĩ kwarutwo billion 16 na tũtikinyagĩrwo mũtĩ ta ũyũ ũgathukĩra natharĩ nĩ twagĩte market mũtĩ ta ũyũ ũkanenehera natharĩ twagĩte maratathi na nĩ tũiguaga nĩ thirikari nĩ heanaga maratathi ma not for sale ma gwĩkĩrithia mĩtĩ koguo tũkoria ko tuona support ya thirikari nĩgetha tũhote gũkũria wĩra ũyũ no tũkene mũno. Mendekithĩtie thirikari ĩhotithie rũhonge rwa kũramata mĩtitũ bũrũri-inĩ KFS kũgũraga mĩũngũrwa ya mĩtĩ kuma kũrĩ ikundi cia mũingĩ hatarĩ mũtaratara mũritũ nĩguo itanya rĩa kuhanda mĩtĩ bilioni 15 rĩkinyanĩre. Ngĩcokeria ikaria Nyandarua ngatho na ikaria waya na ikaria Kibeberi nĩ ũrĩa mathĩte na mbere na mũno na kũhanda mĩtĩ. Koguo mũthĩ na mbere na kũhanda mĩtĩ challenges tũkoretwo twĩnayo mahinda maya ũguo nĩ ũndũ wa nĩ thirikari
tondu mauga nä mekåhanda mä tä mä tä ndähandagwo kå ringana å rä a batiä gå korwo ä kä handwo na mä tä mä ingä taru må rona mä tä ä no ihaha å guo natharä ithukagä ra haha natharä atokaga make rä strategy cia twä na mahinda maya å guo nä strategy cia thoko na ko thirikari atwethera thoko no tå thiä na mbere na kå handä ria mä tä na njä ra nene tondå å ndå å cio wä thä iniä ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua ritwa riakwa ni Simon Ngure thainya iraitukia ndagika mugwanja ni guhunduka na matuma mangi wona ciahanda thaa ithano njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200